tukinyitana 2002 tukinyitana 2007 tukinyitana 2013 tukinyitana 2017 turanyitana 2022 no muthi ugitarwo kuria gutari bara tukoragwo ho ugitarwo kuria gutari mai tukoragwo ho tutiembe tutae taciare ni gututiri hena uhe muthenyoke tutinaigua ta gucire ciura ndakuhete ona tutino na riri to ogiriri kanari utike nyumba itu nto yanekire ri kuri muthuri wa nyumba itu ri gotine bija umuthi wetagwo Mwaura urari wa Kiyari ndo magana matatu athitangirwo ni andu ihoto cia umundu ati ni andika gikuyu na andika kareji ni nyingi kwandikitwe badala ale cira turathira ni muthamaki uramutharia no Mwaura ri akuire ki Mwaura akuire kwandika cohorts cia KRA ciana cia mundu wa nyumba itu 372 no nginya mundu ciandikitwo andu angiri okodi guti mundu ungiaragia no nginya umuthi ri guti mundu wagura gicoko guthii kuya Mwaura pole kana tunyitane andu eri atatu tumutware igotini akehugura akone na andu me thutha wake hitia muthamaki aruri yake ni kurahitana ri yake aramuthara aramutwara handu hangi no Mwaura akuire ki kuoya hari ite nuthuri nyumba akiuga tukunegera andu a nyumba itu no gucire mundu waragia icio ndeto iri ingi ciothe ikiario no ucio niguo hinya wa thirikari niguo tutiriere uhoro igi manyumba rikainini na nyonire nyumba icio teko ci mbeca nyingi muno ta revolving fund no kiuria kinene ni ati tukihura manyumba tutiretia taito cia icagi citu kuma hindi ya muthungu yes na ne ngukwiraga no nyende murekeria na mundu wa migunda na ari icagi iria ndoito matai na taito yes makiheo na taito yes arikafa igi convert utore ko kihore magakiheo manyumba in fact ndikwenda gukiaria muno ari angi nao matigagetie okay Alice ni ara delegate ire wira ucio muthuri wa nyumba itu okay ndikwenda kumugweta ritwa tuga tureciraga na mihehu no undu ria tukwenda kuhingana gwo nderitu ni umwe tugitiri ha twerirwo shati njaga ndirateithia andu a nyumba itu twerirwo nyumba ti njaga wewe muira haya andu twarekanire turicamanagia tugacira ta nyumba na bathe nderitu nwega wiri andu aitu ni turambirie gucira na tutiranirira wendi wihe mundu turagurire kanyumba kau kamwe kanini mutumia wako utari no hoti wa mukuru kuhota guthii kugura nyumba icio na tucokerie mutumia ngatha itu ngatho muno ni uri areka nyumba itu na nyumba icio nderitu ri ona twaga gucioya ri twaya gukorwo ni tugacoka ine icio ciratigwo ici cia ngorofa na cia mahigari cingire andu ari angi na no wega nderitu tukiuga undu nduraruta wira ri tukiuragia nduraruta wira mwena uriku ni gikuyu-ini kana bururi wothe tondu wina sha wi thiini urware ri kaborwara sha kwirage ndireka atia ndiraria no andu a nyumba itu aria marehirwo ni sha ri mekuona ni mwene raruta wira andu aria mararuta mbeca cia nyumba ri andu aria maraingirire nyumba makuingira nyumba ici njeru ri mekuona ni mwene irakwo citeithia andu aitu no kiuria ni giki niki tukona kiega mucere he kaundu kamwe tukwenda kwira andu na kaundu gaka tutwire na kimani muno no ni ngoretwo ngiurura na kuona ndikora he kayitu getagwo charity gato Gordon ndari amenya ndeto icio kuria TV ri ni wamba kuhitukira kundu gachuhio yes utanagethie kuria gicicio gitigage chambe kile getagwo charity akijira ati unajua ihora kwetu pale Nyathuna lami ilipokuja ploti yetu ilifika 20 million uga hii reke ngone uthiwe na muthuri ucio congratulations na ndani na ndocio gikoto ndake thia girogo oguo of course taithu tukoro TV ni ohana kahuru ohana kagogo andu ni makumenyaga makune manjeria atiriri turikane na kimani o maundu meri twamuheire wira guku
urare hura siasa cia bururi ri ucio ni thina wake yes kuona wega atongoria ni uriete o mwana uri ri kibere kiruta wira ri we ni uruta ucio kithitwa kuri ndindi icio ni ramie nacio ucio kithitwa kuri mururiti wa kone gavana wa nyuri muthome na irongo wa kangata tagirwa kunyana gwa kiara muone maundu macio uria marathie na mbere ndacokia katho muno hikirite muico mururiti ngotho wa mbere no waheriria muno gigakuona ni wega ngikwira guo niguo ukimenya no waheriria muno gigakuona ndacokia ngatho wa mbere tondu wa gwitikira gutucerera tugakinyia wai niguo tutinanyihia maundu maria mothe tukwenda kunyihia ungigithie kuri muthuri ucio etagwo umweithie muno uria maundu maricokanirira ri na gacuri na aria ngena wambu maneithie muno twacokia ngatho tumana Ngotho Maina, Director Special Programs, Office of the Deputy President, tukuragia maundu megiĩ State of the Nation oroige development na uthi na mbere wacoka Nyerere no agithi muno no irimu waititu na andu aingi muno me haha Jaribeba ni umwe andu ni andu makugeithia muno haha donata twarekanira kaundu kamwe ugoro igi githomo uthiure kimwe matindika muno ugoro igi pathways na ugoro igi track niguo andu tumamenye pathway ni uri mwana wa science kana art kana sports no track ni kuga no athi thi no STEM ihoro igi sciences urenda watwika engineer urenda watwika sa computer science niki icho nicho ireto track na shahituka wari kirio haha ni haku ni mundu akoma ndoga mano athi kuri county director of education na mahinda no maragethi na ndu no maru hindi no ri ni kweheria uri wa sports uri wake ugethina otau wako taruta mathaburi bado mara kuri andu aria mareka STEM ni maritu tondu weru ure hariri uhoro igi gwika engineering na maundu maria mange angir maraheo ma gutara mbeca tondu ngi wahanyuka waheo kana wathi wathe kiandu kana we waicikici waheo kanyamu ukaheo kindu koguo nitwacokia ngatho muno Ngotho no yurari ukirikia nigetha twinuke ngurire gite gia president ke hinya muno by the way president no president ni bururi president ni bururi wa ihura na president umuthiri ugikara haha umwire munene ngwendaga undeithia haha maundu makwa marikeri maica maku mangicenjia muthenya ucio ndugo guo niki wabici ire hinya muingi muno na niwe bangaga bururi deputy president ri nake ni mundu uri hinya wake na wira wake adelegitagirwo ni president so the principal assistant na no wabici ire hinya muingi taru thirikari no tuokari wabici ni agire hinya muno tondu na hau mbere ndiari hinya wabici deputy president Genzi matano kari deputy ayagwo milioni 25 ekagira muhuko okiumia 25 million bese shikio kai ikihutio ni Genzi borithi andikagirwo igana 158 mundu umwe no coke ucoke ngari ciaku cia guthie nacio ni ngari mugwanja kibikibinya raida coke wandikerwo andu 400 ngombo agutungatagira ucoke okono fizikaneri ungithikana wega ri ni fizikanana ni kwagire bara ya Kome IG wa borithi na deputy mundu wa ndege ucio wari ni undu wa ndege tunyetwo borithi igathondekerwo deputy athiage nayo borithi gitigana na ndege no ari mucio mothe ri tutietireini muthenya no mwa professor na ni uri ho thaici ri era borithi cigana ni cianyihanyire tondu ndari budget uno agena 30 agithio gurite rimwe no athire mugwanja ni mbeca icio nyingi ni cianyihanyihire koguo ri hari kaundu kamwe wa ihura tutige kunoha empowerment ya andu aitu ni tutige kunoha ciana citu ciathie gucerera deputy uria wa meta na ndari na mbeca ta iria ciari hau mbere une muthuri urebanga na kanyamu karia kanini enako ageta andu aitu tucokaniririe hakiri tungikuria bururi wa nyumba itu atia asante thank you muno nitu twike agikuyu nitu tige kunyarira tondu we riria wari hori ndwacokaniririe etagwo Ngotho Maina, Director Special Programs in Office ya Deputy President Professor Kithure Kindiki
muthenya wa rucio twaikorwo haha kitabarira ya ndagitari rucio ningi kuma twatigana ngaroka munene kuma wira tunginya thaitha twakona ndagitari jeni waka tukari oroigie mirimo ĩrĩa ĩgũmagĩra atumia wona mũthenya ũngĩ atongoria acio mere atĩrĩrĩ andũ marenda kũigua andũ arĩa mararia rũthiomi rwitũ ngatara handũ na twĩna PSK ndo 16 ndona twĩna PS East Africa community ndagĩtarĩ Caroline Karugu na mwĩre nĩ atũteire twakena na by the way waihũra rĩ mutumia wa Murang'a Betty Esawa he na ruta wĩra Betty Esawa rĩ ona andũ a Murang'a mangĩkamũrega rĩ matike na wamenya kagĩna karĩa nako kagafu ũrĩa kaigana rĩ kagafu wĩra ũrĩa mutumia ũcio araruta wa gũtahĩra andũ aitũ rĩ wĩra ũrĩa araruta ndĩritũ nĩtwambe tũtahe na iyo mwĩte haha akwĩre maũndũ marĩa areka tondũ ũcio nĩ mutumia ũmwe wa arĩa marangenia mũno asante nĩ wĩra ũrĩa ndĩrona akĩruta ndĩna list ya principal secretaries thĩinĩ wa thirikari there are 16 Brew Economy and Fisheries, Energy, Irrigation, Wildlife, Forestry, Cooperative, Technical and Vocational Training, Public Health and Professional Standards, Correctional Services, Housing and Urban Planning, Development, Diaspora Affairs, Defense, Roads, Gender and Affirmative Action, Sport and East Africa Community. Ani andu anyo balukiure ni ate na inyo muhetu igirereki reke tuone bweteiria kuria mumete tugaterere yajagaira na ihenyene yajaga mai na ihenyene mugena utuko mwega hotogo goikwete tumana Ngothomaina niwe the director special program kuria wafia DP ona wona muthuriti mwawa ure muthungu wa Ruiru mwiroke tunyihia hwai handu acio tukure twaikaraga tukeragia na andu aitu mukigena ihinda rĩega ngutige moko-inĩ ma Cogotho cio ipore umuthi ni ndakeia mathaa maku nguciari ngakũrĩha rũciũ koguo ugoka thaa ithano na nuthu tũgũtigĩrĩte barĩra twakũrĩha ndagĩka 30 mũthenya wa rũciũ mũndũ witũ ĩcokia mĩtambo rĩu gũkũ tũthomaga maũndũ mothe Karibu ngarutania nyamũ ici karibu sana asante sana mufira ni wathirire ni wathira riu nonyora ngiuga mbuko ria ndeika mbere ndikurigwa atiriri haha ndauma anga gutua matai ndaigua rumwe makuga na niki mutangiona kamufira mukirite asa tutingigeri mundu mwatu megendera muno asa nona ruto uri ukenagio ni siasa thitu hau mudo wega yes asante sana mukigena ihinda rĩega pore twonya mathaa maku ningĩona ukiona muruto ndu no tugukena uteithia andu aitu niguo gutiga tu na gikuna kigoro kimwe riu ihinda rĩa ndiro nĩ rĩrathirire nĩ ũhoro wa kwaragia maũndũ marĩa turuire maũndũ marĩa mega tugeke tukamenya ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere na njoke ndĩmaririkanie ona kwagĩa na inegene gĩkũyũ-inĩ tũinyu mũgathurwo na mũrĩ inyuĩki kwanĩrĩrwo nĩ mũthuri ũrahirwo gĩtĩ-inĩ gĩthurano gĩgekwo Kenya yothe tũkwanyu kũndũ kwanyu ona andũ arĩa no maracira ũrĩa tugo tũracira no maracira makĩrĩte mũthuri wĩtagwo Nyachae oigaga atĩ ũngĩkona Agĩkũyũ mahutanĩire nĩ hĩndĩ maracira wagũkorwo na ithuĩ tũhanange maikĩenjana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ gĩthomo twarie ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ twarie maũndũ mothe na andũ othe reke ndĩmwĩre inyuĩ mũrathikĩrĩria arĩa mararia rũthiomi rũrũ tigai kũheo ndiro mũndũ nĩonania wĩra ũrĩa araruta andũ nĩ matige gũitwo nĩ nyama iria cirĩ itarũrũ mũndũ aretia gĩkĩ na gĩkĩ ndahinyĩtie mũndũ aretia gĩkĩ na gĩkĩ ndahinyĩtie mũndũ agatuĩrwo kana agakĩrwo nĩ ĩrĩa atuĩte mũgena mũthenya mwega atongoria nĩ inyuĩ tũgũrũ mbũrũ haha na pole sana gucia nĩ ngũriganĩirwo kuga atĩ mũthuri ti Professor Ngugi wa Thiong'o nĩ ahurũkĩte nĩ njũĩ ici nĩ ndeto tũgakĩhe andũ mũthenya wa rũciũ makĩria nĩ arĩkĩtie kũhurũka nyonire ndũmĩrĩri ono nĩ njũĩ nĩ ngakĩhe andũ makĩria ingĩgakĩona Njathi wa Kabuĩ nĩ tũgagĩkorwo tũkĩheana ndeto cia mũthuri ũyũ ti Professor Ngugi wa Thiong'o nĩ arĩkĩtie gũkĩhurũka is arbitrary era giant nĩ arĩkĩtie kũhurũka pole sana kũrĩ family
ndana mo host na gucia kana itutero muno tuna professor ko thoro na no dirikana kigoro kimwa gwetire kemuria professor ngo wathio ngotono woka niki wona kinotigano ajerire ni tondu ni uraria utekwihura tondu hindi ya wathani wa Nyayo andu maragia makiroraga no uramathikiriria hakende augire ndirona riu turaria tutekwihura uguo niguo tungikuririkana mugeno tukumwega Bora Joseph Kamatho atongoria ni tuge mwingine gwo Joho niguo twa Kenya Good night karingi na ndo corona de humbete na ngobia hau gukorwo na ni mwaiguitha oriane nyituge na gwa mwinge ni Joho twa Kenya mwamena na mwamenithania mwinge na mwendana ni mwaiguithania mwinge twake Kenya ciana icitura ciaracio ni mutu inie nguganie ni gutema muthungu thekaga cong'eke ngwire igagwitwa kimenyi kuria riangi muthungu ni athire na ndagacoka endore ongi barengiuka Kenya twarua ithuothe Gaya kiumba bururi uyu ombeire muthuri na mutumia ithuothe turi ciana cia nyina umwe riria guthie no tukuwihugure wone Ngai ucio akworotete na karaka muira uthamaki wa gukuthi ndimwirite kaingi ti wa gutura na nduoyagirwa njugu makengwire umaga kuri Ngai ucio ri muoyo menyerera ukirwara mangunduka na ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tigai gukiria thome mutiga tuiguitherie murimo ria tondu nacio ciathura gutenderio na ciamenywo ni aya matung'etheire ni twacamba riria nguina ni njui ati kuri maroiga ni ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda ni ciana cio nĩ ũboco kahinda karia maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhethire ndukamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magetho thamaki atongoria nĩ inĩtuge naguo mũingĩ nĩ Njoho twake nyũmba mwamenana mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana ici tũra ciaracio nĩ mũtu
irite inoro noyo era sinamo Nakai moge nemutare Inoro FM Nikiheo kia muthenya ungi mweru Haleluya ndikoina kigoso tugikura mugithi uyu wa racuria tukoria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *411 hash Kanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *411 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Ceceni hakuhĩ nawe. Ajira
Sasa tumotera modogo to Martin Janet HSC rebo rwakero tagororerwo yazro tukinyiria rutha icida thita ndagika ni 37. Good morning kwa watu wewe uko na mnagani? Mimi niko sawa kabisa, gacokeria Ngai ngatho tondu wa gutuika wega. Thank you muno nigo athie na mbere na gututwarithia wega tucokerie mundu gwitwo Nderitu Waihura ngatho mena mutongoria ucio na tigirira maundu magikara wega. Riu gatirie ti ndungi ni ithaa ringi riega ria gukorwo tuthiĩte ro wega pamoja na tuko pamoja ndani yake. Kwaje ndi mukeni muno ni tondu Chelsea ni twahota gikombe gĩa Conference Cup, UEFA Conference Cup. Reke ngore gutire kindu kiangenia ta kiu ngenete ona referee njira ati yo mitambura ti gikombe ri. I have no worries ona andu aria othe mekunjukagirira mundu ta etagwatia mundu ta Mary Michael ekunjirite turaringwo nginya ngakirigwo ati turaringwo namna gani. Riu hatiri uhoro maundu ni mega na ni mega view hatiri undu tangaja guku ti kugere kwa Inooro FM muci wa utugina watana jitagwo General Shohu wa Ithofedi. Thengi muno ni gwitikira gukorwo cagurite Inooro. Thengi ni tondu wa gwitikira ukiingira muthenya wa umuthi tukorwo tugitwarithania nawe wega. Asante sana kuria kwa 22989 tuko na wewe kabisa, tunawe view na tukagicokia ngatho ni tondu wa wendo munene. Tuko na wewe ndani kabisa, tuko na wewe ndani kabisa na tukagicokia ngatho muno ugitikira wingire kuria kwa 22989 22989 ugitikira wingire kou ujaririe maundu megwikorwo me mega muno na nigucokia ngatho ni tondu waku gwitikira gukorwo ukiingira mitamboni. Jitagwo General Shohu wa Ithofedi. Umuthi ni aramithi na ni aramithi ya tariki 29 ni kuga ni kuthira iragithira 29 ni kuga mweri uyu ni gukiinikirira werekeire gukorwo ukiinikirira kiria ni ngikena muno ni witikire gukorwo ugituthikiriria, witikire gukorwo ugitutwarithia wega, ujire watuthikiriria we mwana gani na maundu magikomea sawa. Karibu sana. Ni jitagwo General Shohu wa Ithofedi. Wewe uratuthikiriria uratwamukira we mwana gani 22989 karibu sana. Gacokia ngatho guku tikugi ni kwa Inooro ni muci wa utugina watana na ni ndakunyita ugeni. Yes, hatiri uritangaja kuria kwa 22989 ni ndona muingirite kuo kuingira na horo ucio ni mwega. Welcome Generali Rashuria TBT summer phone kuzimwa tene alipa mdogo ndukirihe mani atiri ti ndungi Jorage mauga tondu wisawera na Ivasha. Thengi muno ndakuona Geithiria Mwangi Njogo Karafu Macharia ucio ni mundu gwitwo waru ari kuria Nyeri. Nicheze wimbo ile ya negera mbeca ciakwa. Thengio Jorage mtetezi ndakuona, nimekuona vizuri zaidi. Ni ndona nginya mundu gwitwo Saimo wa Kiroini. Thengio muno na gacokia ngatho mundu gwitwo Saimo wa Kiroini ndakuona na gagicokia ngatho ni tondu waku we turatwarithania nawe na njira njega kabisa na maundu ni mega view na gutiri undu no muguthuka mothe megukome maundu mega. Koguo itikira tukorwo tugitwarithania twi hamwe na nigetha ndeto ikorwo i sawa. Unginyandikira SMS hari ha 22989 nigukena na niguigua wega na nigucokia ngatho. Riu kiria ni ndenda wike thaa iciri ndenda unyandikire message ujire uratuthikiriria we mwana gani unyandikire message ujire uratuthikiriria ukiwa pande gani nigetha maundu mothe makorwo me sawa na maundu mothe makorwo me fiti kabisa. Ni uho mwega ucio. Yes, nigetha maundu makorwo me mega na maundu makorwo magitwarithania na njira iria yagiriire. Karibu sana. Ngagucokeria ngatho. Jitagwo General Shohu wa Ithofedi guku tikugi ni muci wa utugi na watana. Ndona twambiririe na rwimbo rwi haha uguo muthuri tumwitaga Maina Kangoma niwe winite rwimbo ruria witagwo wa Mona Mere kana wa Kinya Mere. Rwimbo ruru na ni thaa thita na dakika 42. Ririkana umuthi tuna ndagitari kwambiriria thaa 8 koguo ukae pale Waki
kioro itamoeire maitho na iguru nioere itamoeire maitho na iguru nioere ahora pisa thakame ya mũrũ wa nyũkwa ĩkĩrĩra nyũndũ wa ciana ciake irima ĩruona thĩna mwana mahĩtũkĩria kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩre nĩ kĩiyũkũrogi kĩrumia andũ aitũ ndĩmwĩre nĩ kĩiyũkũrogi ĩrĩona ruoro ndũkũragĩciĩkie kuona ciana cia ndigwa igĩbarũkirĩka maikĩtio bara mũkamatua maciotarĩ nacio indo cia ithe mwetahĩra mũtirĩ thoni nacio indo cia ithe mwetahĩra mũtirĩ thoni nakinya nĩmerende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega merage acio mekire ũcio kĩũhoro nĩndamoheire maitho na igũrũ nĩohere nĩndamoheire maitho na igũrũ nĩohere forgiven nginya matino mwariganĩro nĩtugia mũtugaga naguo mwahora kuo ngingo yake karĩratuĩka mwathĩnjĩra cibũ moya ndegwa mũtĩkĩrie na ũrekĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie na ũrekĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie rĩrĩa rĩ muoyo ndonaga mũkĩrĩanĩra na kũnyuanĩra tondũ mũcio mũtiũhoro ũrĩa nĩkomorĩtwo amũnyitire akwai kĩrumia andũ aitũ ndĩmũrekĩrwo kwĩũrogi kĩrumia andũ aitũ ndĩmũrekĩrwo kwĩũrogi akinya nĩmerende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega merage macio mekire ũcio kĩũhoro nĩndamoheire maitho na igũrũ nĩohere nĩndamoheire maitho na igũrũ nĩohere ndakira ona ndĩmũhorithie nakĩũrie roho wakandĩarĩ ũrĩmũhorere mwana ũrĩa mũkũrũ na ithe nĩ ũndũ mwana aitũ nanjũrie maitũ narĩenda ndiothe makuohere nanjũrie maitũ narĩenda ndiothe makuohere Dadi mũnyinyi witũ Kamau na ikuru na mama witũ Gathogo gĩkĩra kĩambu ithe wa Mũkai na kĩrago ithe wa Chege Temu na Mwanĩki Makuti-inĩ igũtũma Temu na Mwanĩki Makuti-inĩ igũtũma na mwakinya ererio kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai na menyereire wega merage acio mekire ũcio kĩũhoro nĩndamoheire maitho na igũrũ nĩohere nĩndamoheire maitho na igũrũ nĩohere obio kwaro kirosa wanakahĩarĩruo na indo cia ithei kwero kwanyu nĩ ngoro citũ gũtĩkĩra twamenya ũrĩa ithuona tũrĩ anyuya tũmatianaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũmatianaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũhoyaga Jehova ekoguo karũurĩ mũndainaĩ kinyĩria andũ othe agĩciki ndũmĩrĩri njega mwatira tũkonania andũ aitũ rĩtũrĩ nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero na mwakinya erende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega merage acio mekire ũcio kĩũhoro nĩndamoheire maitho na igũrũ nĩohere nĩndamoheire maitho na igũrũ nĩohere mainate hĩtana maitũ wa njikũ igatirika mũrũ kana mwarĩ wa maitũ na inyuĩ aciari kuona nĩ wega kwĩhagai mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ
wakinya nyumere ndokuona kio sawa ire na oruga inomenye yomega erage acio mekire ocio kiuhoroi nĩndamoheire mainondo na igũrũ nĩohere nĩndamoheire mainondo na igũrũ nĩohere obio Setago maina kagoma ito rwimbo rwitagwo wakinya mere ruru nirwo rwari original version rwikuririkana ni rwokireirwo muno waja ni acokete agathia kaina rwimbo ruu ni ukuririkana ndikana uririkane witagwo wamona mere ako ndirahitia Ndigana uririkana rwimbo ruu na ndwarehete haro ciari nyingi muno kondu rwatumite angaki rwari urainagwo ndikana uririkana rwimbo ta ruu rainagwo kindu ta kiu ako ndirahite yes Nenda kwa mana nayo, ya jera pura kwa mudhurio na itari
iguru niohere nende maira wanjathe na iguru niohere irongo wanyari computer tuthika place karatina atesa mboro witume nende maira wanjathe na iguru niohere Emma MC Nyere nende maira wanjathe na iguru niohere Emma Commissioner Nyandarua nende maira wanjathe na iguru niohere HPR oh yes rũnĩrwa mũndũ wĩtwo etagwo Wanjarutagwo wa Mona Mere no ngwĩciria nĩ agĩcokire akĩrũruta na rũmbo rũu nĩruo rwarehete warĩ mwarĩ rũkarehe kizungu mkuti hapa kule rũgakorwo nĩ rũokeria ngatũ nyingĩ mũno ngũririkana nginya andũ magĩtaka ngoma harĩa na maũndũ macio mothe thengi mũno tũratwarithania nawe wega 22989 ndona mũthuri ũgwĩtwo Peter Gacao nĩ arĩkĩtie kũingĩra matũra Vita Gacao nĩ ndamkuona thengi mũno karibu sana nimekuona na mũndũ ũgwĩtwo Safida nĩ ndamuona mũndũ ũgwĩtwo Jenga wa Kenya Power nawe ndakuona thengi mũno asante sana Mwangi karama thenge wa Jimari kũrĩa Moi Summit mitambo-inĩ mũno ndamuona na mũndũ ũgwĩtwo Mary Michael auma andũ arĩa maugaga nĩ tũkũhotwo atĩ Chelsea tutapigwa no rĩu thaa ici rĩrĩa oni nĩ twambĩrĩria gũthaka wega second half akoma ndangĩenda gũkorwo akĩingĩrĩra maũndũ makĩrĩa maũndũ Arsenal toĩ Michael Berry ndangĩenda kũingĩrĩra anyway andũ arĩa othe matendete Chelsea at least you know the mwamenye Chelsea is the team and football is the game agũrĩguo tuinaga koguo mũndũ wothe raigua ũruta rĩu ndona refaria nyandĩkĩra haha naringa na kakikombe kadogo kau nĩko tuinako Uri Manchester United no mwarise ithinga view na Kamiu no mwarise ithinga view mukimenya wona gathumu mutiri nĩkĩinde mwĩre ma mũthĩ ngenete mũthĩ ndaigua wega view ndaigua very nice nĩkĩo ndecirie gũthaka Mũndũ angĩthũra ũrĩa ũngĩ amũrutaga makĩria-inĩ ũrũ ona gũtuĩka kũmenwo nĩ andũ ikũrĩrĩrwo nĩ hiti hĩndĩ ĩrĩa ũranyendera ũru mami ndakomaga nĩ mahoya akĩrĩra mwana wake na harĩa kagĩa na mũciĩ mwega Kurinyanĩrĩra ta Mario ndemenyetere ndamuka imangĩũka maiyũre gwitũ mamĩandĩke mathai arĩithagie Ũranjĩrire ndingĩona mwene tondũ niĩ ndĩnyitĩta ndigũtwaraga utingi kana kũrĩa nĩ nyinaga kaĩ ũriganĩirwo twarĩ nawe patĩa wanyu nĩ kũrĩa Junja ndageithio nĩ macambĩki makwa tumia wa maitĩrĩire njohi Kurinyanĩrĩra ta Mario ndemenyetere ndamuka imangĩũka maiyũre gwitũ mamĩandĩke mathai arĩithagie Wanjikũ ũcio wonaga hau andĩke rĩrũ
uria turutaga wira nake tiga kuganya kuma rumande ucio ni undu kompasari uini wakwa nyinagira ndothe notia rume nginya tumia ngurinyane tamariro nemenye ndenda muka imangiuka mayore gwitu mamiandike mathaya rithagie Ondo onaga misiritoga yothe tũragio nĩ kũyokana ngoro ya mũndũ nĩyo hekaru ũiya wenda mũrũmu ũiũ ũcio waku nĩguoga kũrĩa tondũ ngoro nĩwe ũragia thĩ gũtingĩciara atumia angĩ we nĩwe ũngĩrĩ wa mũico ngũrinyane tamariro nemenye ndĩrenda mũka hihi mangĩũka maiyũre gwitũ mamiandĩke mathaya rithagie kũndiganio kũndigoceti ũndũ tondũ wĩra ũyũ wakwa nĩtiga gĩtũmi macambĩki makwa ĩo maheaga gĩa kũrĩa maĩ makũnyua nginya kwĩumba na nĩo mandĩagĩra nyũmba na kĩrĩa gĩothe ũrona ndĩnakĩo tondũ nĩmendete nyĩmbo ciakwa ngũrinyane tamariro nemenye ndĩrenda mũka hihi mangĩũka maiyũre gwitũ mamiandĩke mathaya rithagie Oh yes, Katibiti karoka wega vio. Katibiti iko namna gani by the way? Na umuthi ndĩrauga ngane biribiri. Mwenda kurehe thĩna nĩrehe. Iguai. ndĩrenda kwanja kũruta wagũtumĩra maitho mbathia nĩguo ndoreka na ikenge cia thitima nĩkwĩricagwo igũtindaga cikĩrumio nĩarũme ngoro mũthenya ũyũ mwĩũroro narĩo thire mahiĩra rakare tũgũrũ rora mũkinyĩre wake
ora mari fukuye Mugeguna Kenya muno oyo mwegoro na rethire Ohiera rakare togoroi Para mukinyere wako Fire Ona kutumia mia Wadesema yokea Ucio niguo mwago itagwa TBT no mothe ndakwira yoka wega vio very nice etagwa John D na maundu ni mega vio maundu ni mathaka tondu turagithia wega thengie muno thamu kwa jari na ndagika 8 good morning yes good irikania mothe tuna ndagitari with Dr. Betty Wakure kwa Demaplane Health and Nutrition tunapelekana na yeye kabisa ndio kudirikana nto Betty cigie mahindi na tukiria wega muno cigie mahindi hindi
koguo muthenya wa umothe tutakuwa tunaongea nitugukorwo tugithii ona mbere wega koguo ndenda wikare oro hau nigetha tuthii oro wega ndugakorwo na ihenya ndenda wikare oro hau nigetha tupelekane vizuri. Asante sana. 22989 maundu makorwo mechonjo na maundu makorwo me fit. Oh yes, okay, karo kanya dikira kuria gwa 22989 nicio ndirathoma haha ngatheka riu hebu ndajira rashuri hapo sasa ndehugura na guku Kagumo Teachers College no rwimbo tu na comrades Skyway Security Group shirikada itagwo Faulu Irora wa Muthoni rajira TBT kondani kabisa. Jana nilikuwa nataka wimbo ya Hekawa Mwanya. Hiyo sijui. Kanyuru waku makuria Kiruma Thioya niko ndani geithiria muchojo alikuria Garissa bura ero ona ni ndirio ho sawa tuthakire rwimbo rwa kuria aciari aitu matakinyire riu titu wa TBT tafadhali riu njitikiria njaga guthaka tirwa TBT mundu ajira sorry please ambia watu wa useless wasijaribu kuongea sisi wa Chelsea ndio tunaongea etago Mose wake ya Mwangi enda rumoro wa Kariuki wake arutare tumana kirereke marimo ketuma thakire nitu gucaria ke marimo ro hau Karaoki waku makijafi ndathikiriria inoro ndikuo thiini shohi tuko ndani pamoja jitagwo Joel wa Tegea kiharo athivukia kienda sana rauga ni pole pole maundu ti ateme ihenya ni pole pole shohi vipi de mitabaini muno tajirira KWS maturehere nyamu ici maturehererie nyamu ici iraturira gukorwo athia kangima aya tirite andu aigana ona haya ni uhoro ucio pole sana niko on sana gari nimepark sasa ni ule dera wa Kinatwa kama umepark sasa kaa chonjo wewe kaa chonjo ni tupelekane vizuri kabisa waikarathi ugetia rumwe ngakunegereria aigua riu Mona moire tuakavete nikuende tijoke na njokire irerio ni warakaire monae ondeka muthenya ungi nikoka ingageria muno na ndigatira ingoka injekerekanira ingoka injekerekanira mutumia negumagara eusaigotinaga kegana njikae ondaiganyumbiakare sano ondaiganyumengerwo tambabuke ugetuka matata igele ciothe ugetuka matata igele ciothe Uroigando kumioya nikufurika Nagira korone ongegia tae Mutumia ingete nyumba nagiti Nagekero kabyo niko isenja Nangero noimako undigasoke Nangero noimako undigasoke Mono moire tuakangemie Iwanda komire muthenya ucio Ona tawa waku waraia giakanae Ujetereire ui noguka Ongaria ruru mokarugiriria Na matumbe warumite maingi Na nyumba yothe ukagemia na itambaya Na
nyumba yothe ũkagemia na itambaya naendetie ndĩwone ndigatĩra mũtumia ngamuoenia ndatĩrĩ tũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgerie na mũthenya ũcio cabangarĩa gwaku na mũthenya ũcio cabangarĩa gwaku naendetie ndĩwone ndigatĩra mũtumia ngamuoenia ndatĩrĩ tũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgerie na mũthenya ũcio cabangarĩa gwaku na mũthenya ũcio cabangarĩa gwaku mũtumia ngamuoenia ndatĩrĩ tũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgerie na mũthenya ũcio cabangarĩa gwaku na mũthenya ũcio cabangarĩa gwaku kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩenyũ ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto Shesheni hakuhĩ nawe. Mwanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ ae mũkwĩcurie ũtũmaga mũndũ anyue marathoni erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrarĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie mahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ rĩngĩ maikaga megathirange na mĩciĩ yawe tũragomuhĩrĩria Tucio tirero ni akwendete Nale mwanake onaga hana tawe Ego kuona hanaga tatuka kiongo Tiga kũmũrega mwanake muoe Ona ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga Aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũikie mũikaranie Mahota kwĩrehere mũnyaka
ura ng'ombe na wende kamukwa onarararira aigua ni uramutiga aigua ramute tondu ari na mwana tiga kumute muikie muikaranie mahota kwirehere munyaka mucii ringi maikaga megathirange uina mĩciĩ yawe tũrakomugĩrĩrio wendo wake wothe niwe anete tarigwo niwe gũtekana nĩ mwana raimagini ũkĩmũtĩ ũhiki ũngĩ raimagini akendana na mwanake ũngĩ onararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie mahota kwĩrehere munyaka mũciĩ rĩngĩ maikara megathirange ũina mĩciĩ yawe tũrakomugĩrĩrio Gorida ni Bilibili unapata yako maono mako mesawa zene JB Maina ribari ritago tiga kumute muikia muikarania na turadhi wega mono tunaenda vizuri aigua nĩ ũramũtiga aigua ũramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũikie mũikaranie mahota kwĩrehere munyaka mũciĩ rĩngĩ maikaga megathirange ũina mĩciĩ yawe tũrakomugĩrĩrio ndakwĩra wega ndakwĩra atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata makĩria ũmũthĩ no gĩthiaga na mbere na gũtũthikĩrĩria ũmũthĩ nĩ twendaga onawe ũgakorwo nĩ wathoma kaũndũ nĩ nyendaga onawe ũgakorwo nĩ wathoma kaũndũ nĩgetha kũrĩa ũngĩkorwo atĩ to gũikara oro ũguo by the way nĩ ũgakorwo nĩ ũrathiĩ haha ũkona maũndũ ũrĩa maikaire ũgathiĩ harĩa ũkona ũrĩa gũikaire ũgathiĩ ũguo ũkerorera ũkona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na ũkĩririkane kuingira kuria kwa 22989 wona wathiĩ kũu nĩ ũkũnjĩra ũnjĩre watũthikĩrĩria ukiwa pande gani ũngĩnyandĩkĩra ũnjĩre watũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ na wamenya nĩ ngũkena nitasikia mzuri kabisa na ũkĩririkane by the way request yaku no ndĩrathiĩ ngĩmĩroraga o ũrĩa ũramĩtia ngamenyetia tarĩu he mũndũ ũgwĩtwo mũciri nĩwe ũgwĩtĩtie icio cia mũndũ ũgwĩtwo JB Maina tia rũrũ na ugatũdedicatera Manchester United watu wa Manchester United kiniye ndauga Amuri mundu akiobana ni urembo no Niguo nyingi ciathekete ithano ubani Mwana uri ngatũkwaria na wĩra ngoro Onyende gũtũra thĩno ĩndĩ na magego Onyende gũtũra thĩno ĩndĩ na magego Ndĩreroneire rũkũngũ tũthiĩte rũirũ Kĩmũthĩri twakuĩte gĩtũtone mũka Kana no matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ Makĩreana na mũjeci reke tũrĩmwo Makĩreana na mũjeci reke tũrĩmwo
Muthuri akirwo gwake kwĩna gĩtharia, okire arorete ta ithi reke tũrĩmwo, okire arorete ta ithi reke tũrĩmwo. Ireteia mũkawe ndarĩ no kũgitimwo, kĩrakia gũkua maitho mariganĩrwo, makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo, makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo. Ũkĩgethwo nĩ mũhiki ndũkahanyũke, niĩ ndaneterwo magambo ĩkũithio Ngai, njĩtĩirwo gũtirĩ nĩ njoki no icerota, kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo, kĩigua moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo. Satagwo mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Kĩaruta rwĩmbo rũu nĩ gwĩtio gwĩtĩtio na ruma na ndimandi mũno. Yes, rwĩtagwo reke twĩke atĩa, wacha tufanywe nini, wacha tũrĩmwo. Mũndũ ũkũnjĩrĩte hihi rũnengereria andũ a Manchester United niĩ ndauga ũguo nĩo mauga. Oh, very nice. Gũkũ tikũgĩ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana. Thank you. Na nĩ ngwĩrie ndakwĩra wega ũririkane thaa 8 ĩkĩhanda twĩna ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Dema Prime Health and Nutrition, na ũmũthĩ tũtangaza tũrarĩrĩria ũhoro wa maruo ma mũgongo wa rũgongo na wa gatagatĩ. Maruo ma mũgongo wa rũgongo, maruo ma mũgongo wa na gũkũ igũrũ, na maruo ma mũgongo wa gatagatĩ. Ndukana wanyita ũhoro ũcio, ndukatwĩ hamwe na wakamata ndeto ĩyo. Kwa hivyo ukae pale wikare oro hau nĩgetha ndeto ĩyo ĩgĩgũkinyĩre. Ngwĩraga kĩũria o gĩaku kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo ũtigĩrĩre nĩgĩka atĩa
nigiatukinyira maundu makorwo me chonjo na maundu makorwo me fiti. Ungitwandikira SMS 22989 gwirire ni biribiri. Wawa reke ngwire njohi njega aria tutoĩ lyrics aria tutangĩhota kũmenya ũrĩa rũinagwo no nĩtũĩ njohi njega na hiki itithiraga. We menyerera gũgagĩkua hiki na njohi. Isi
tonga igekati andũ a Ngai ikaina mbũri ndĩnyuagwo oro ũguo ũrĩa ũreciria njohi na hikiti thiraga chunga sana wahota kũninwo nĩ njohi na hiki ũkauma wikarĩte ũru biũ very nice gũkũ tikũngĩrĩ kwa inoro nĩ mũciĩ wa Tiginotana nĩ kũracũria tũraracũria TBT ĩtagwo General Shohi wa Ithobeli atirĩ ũndũ tanganja mambo iko city yes rĩathiĩ ngĩroraga kĩndũ gĩgwĩtwo request tarĩu he ĩmwe yauma kũrĩa kũndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa yauma kũrĩa request ĩrĩa ndĩnayo ndagĩka ĩno yauma o kũrĩa kũndũ gĩgwĩtwo Florida Cocoa Beach yetie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Step arenda kĩrĩrĩmbĩ kĩa mapenzi kĩrĩrĩmbĩ kĩa wendo na mũndũ ũgwĩtwo Efa Maina na ndakũra nĩ Bilibili rĩu ũngĩ nĩ tũgũcaria rĩu ũngĩ nĩ tũracaria oro rĩu no mbere ĩno ndio hiyo kĩrĩrĩmbĩ gĩake kĩrĩrĩmbĩ kĩa mapenzi 22989 Thank you.
Budokana diganilirwa shiru andi mwene ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Kwa mukero budokana diganilirwa shiru andi mwene ya kutasikiza tune. Hora star 860 star 411 hash. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ninababura arakerirwo kamweretho gutikiri muthuri wa ndwati. Kwandika mwenda renge uinyandie na irerie gutulira ngena nginyare uitane onesia unoteire koma gwakwa mwendo wakwa muke muheria gitonya kori kiaga mweretho ingenda kuigua kamweretho etene ngweretherecia kamweretho ingenda kuigua kamweretho teke ngweretherecia kamweretho Ingolisia kamweretho sitiumbaga seria muthuri ngari cia guthii kamweretho cithukaga igicoka tondu dictionary ya kamweretho ikoragwo ritwa muthuri Nijuikuine mwaniriri epamaina mukwatu kumatiru nginya miru etonwa thuri negeko teketeke uri wakwa ndangegiria nie ndicanure ndimutaima ngoi mangoi male ngisinge gurukia
mwere tukikora muri twa mururi atumia muri tukikora mwere yes rero akamwera rwa Eva Maina gwirire ne biri na riu gwiciria riu ni urakiona oh yes atiri ndutagaje itigetie ndagika 10 nigetha ihande tha inyanya nirio tukunyitania na ndagitari egwitwo Dr. Betty Kariuki wa kuria kwa Doma Prime Health and Nutrition na muthenya wa muthi tugukorwo tukiaria horo wa kindu gigwitwo maruo ma mugongo mugongo wa rugongo kuri mugongo wa rugongo na wa gatagati ni kuririkana turakoretwo tukiaria horo wa maruo maria kaingi na kaingi makoragwo magicungirira ruo rwa kuria maguru ona kuganda riu muthenya wa umuthi tugukorwo tugitigirira ni twakirora maruo ma rugongo ma haria ngingo nigetha maundu makorwo me sawa riu hatiri ati undu ungi riu ni wivange maundu magikorwo me sawa sawa ndenda tuingire thiini wa ndagika 10 igoka request yaku ikaingera izandika iwere pole ithege kuogetio mwana mwene zendikei igwa ndari muoyo mumando motana zendikei wendo neire na ireri zendikei wendo neire na ireri zendikei pole asha riu ni ndarega riu ni ndamba gukomia riu titie ni Tony KE no riu ni ndarega riu ndiguthaka riu ri hapana hiyo nimekataa hiyo hapana hiyo no riu ni ndarega kafaruru aitoa karotume one thenema getunywo mutumia ni kwaga mburi na ni motare borio na mukanduri etari hinyanyu agari ayanywa etari hinyanyu agari ayanywa wenda mundu ni kwendorikano tari iga mbeca cia twikire ngai yathi athoni akwa ni marega thoni wakwa nĩũndũ wa wagi wakwa na ti mũrimũ nĩũndũ wa wagi wakwa na ti mũrimũ athoni akwa maraiga ndĩhe ngarama ya gĩthomo gĩothe kĩa mwana ũyũ wao ngiri mĩrongo ĩtatũ kũruta nakũ na nginya ndutu ndigũrĩire maguta na nginya ndutu ndigũrĩire maguta baba mũnjiari ũrĩa ngĩkũranĩra akuire ndĩ cukuru ona itarĩkĩtie kĩrĩa tigire tũrĩte gĩgathira otigano kagũnda ĩgaĩritũ otigano kagũnda ĩgaĩritũ gũtunywo ndĩroreire ngĩitaga mata tondũ mũthĩni ndarĩ mũcirĩrĩri kuona ta ngagĩa mũka ndendia thakame kana hihi nduĩke ngombo ta Jakubu kana hihi nduĩke ngombo ta Jakubu rĩu wahĩtarwo mĩrĩra ciari aku igũkararia Ngai yaku
we wakeri umere nitanondo munene muno Ngai wakeri akitiria wa mbere Ngai wakeri akitiria wa mbere nawe Ngai wa mbere oe Jehova nĩtũĩ nĩũgũtua cira na kĩhoto gĩtũmi kũhikania thiku na watho ũcio nĩ ũmbi waku no tana waku ũcio nĩ ũmbi waku no tana waku nawe Ngai wa mbere owe Jehova nĩtũĩ nĩũgũtua cira na kĩhoto gĩtũmi kũhikania thiku na watho ũcio nĩ ũmbi waku no tana waku ũcio nĩ ũmbi waku no tana waku Adhonia kwa maroiga ndĩhe ngarama ya gĩthomo gĩothe kĩa mwana ũyũ wao ngiri mĩrongo ĩtatũ kũruta nakũ na nginya ndũtu ndigũrĩire maguta na nginya ndũtu ndigũrĩire maguta baba mũciari ũrĩa ngĩkũranĩra akuire ndĩ cukuru ona itarĩkĩtie kĩrĩa tigire tũrĩte gĩgathira otigano kagũnda ĩgaĩrĩtũ otigano kagũnda ĩgaĩrĩtũ nawe Ngai wa mbere oe Jehova nĩtũĩ nĩũgũtua cira na kĩhoto gĩtũmi kũhikania thiku na watho ũcio nĩ ũmbi waku no tana waku ũcio nĩ ũmbi waku no tana waku kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjĩrũ wa Fausto Shesheni hakuhe nawe Iporia wikaga rĩrĩa warakara ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanĩire Iporia wikaga rĩrĩa warakara ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanĩire ũkonjĩrĩte ngũroragĩre ayũto ya rũme
Nitunga uro matio nagandirorie Okonjerete kuroragire Ayutoye arume Nitunga uro matio nagandirorie Yuri wana ngari kineo Urie karithie kana yumagarie na ndikunye Yuri wana ngari kineo Urie karithie kana yumagarie na ndikunye Oenderea umutiganirie Ogwa nyendire Anie ndamwenda ugukiugatea Oenderea umutiganirie Ogwa nyendire Anie ndamwenda ugukiugatea Kayotoe arumeni hungu Ire turaga saragia gasui utukuna mumenya Kayotoe arumeni hungu Ire turaga saragia gasui utukuna mumenya Inagotunya nikwionera Kindu gya kuona Githuirwo nuru reke twendane Inagotunya nikwionera Kindu gya kuona Githuirwo nuru reke twendane Imuthakirie na kiathekia Oro ciendana Wahimbanĩria kwa mumunyana Imuthakirie na kiathekia Oro ciendana Wahimbanĩria kwa mumunyana Korwo niwe ndĩrongĩkatea Ĩno nĩ mũrimũ Ingĩ nĩ tumumu na ndũrĩ mwarimu Korwo niwe ndĩrongĩkatea Awendo nĩ ũrimũ Ingĩ nĩ tumumu na ndũrĩ mwarimu Ikoria wikaga rĩrĩa arakara Mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanĩire Ikoria wikaga rĩrĩa arakara Mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanĩire Ũkonjĩrĩte ngũroragĩre Ayutoye arume Nitunga uro matio nagandirorie Ũkonjĩrĩte ngũroragĩre Ayutoye arume Nitunga uro matio nagandirorie Ndukana ndiganĩrĩrwo Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Kana ndiganĩrie Rũciakwa itiko nĩ mĩtheko Ndũkana irio ngonanie Tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe Ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra Kana ndĩmũrutĩre magongona Ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa Andagĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkana ndiganĩrĩrwo Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjĩrũ wa Fausto. Shesheni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi John Walker, rwĩmbo rwĩtagwo Nyau ĩrĩaga mbĩa, na nĩ ngũgũthakĩra wona twamba kũrĩkania na mũndũ gwĩtwo Dr. Betty tondũ haha twĩnake haha nĩgetha tũkĩarĩrĩrie maũndũ 1 2 3. Daktari, good morning. Good morning, good morning. Wewe iko namna gani? Mimi niko mzima nashukuru. Ni ũhoro mwega. Wiki yaku nĩ ĩkoretwo ĩ njega hihi? Wiki yakwa nĩ thaka, wiki yakwa nĩ theru. I can't complain, I thank God. Hata sisi yetu iko sawa kabisa. Tugaicokeria Ngai ngatho. Thengiũ mũno. Amina. Nĩ tũkenaga rĩrĩa by the way twagwĩtana tũkaigua nĩ wetĩka. Ngatho. Tũtigũcokagĩria ngatho. Nĩ ũndũ ũguo rĩu reka tũgũcokagĩrie rĩrĩa wĩkuo. Thank you so much. Niwetha ũkamenya nĩ tũkena. Wĩ karibu sana. Na rĩu rĩ andũ aya nĩ magwetereire mũno. Ngũmataririe ndamera atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũkoretwo thikũ ici cia nahau gabere tũkĩaria ta last time twaririe ũhoro wa ruo rwa magũrũ. Na tũgĩcoka tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũganda. Rĩu ndamera ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa ruo rwa mũgongo wa rũgongo na wa gatagatĩ. Rĩu ti ta ngingo na kĩ. No maũndũ macio mothe tondũ we nĩwe kĩongoci rĩ. We ũngiuga aca ti ũguo rĩu noguo ngwĩtĩkĩra. No ũngĩkiuga nĩguo rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndĩrenda wambe ũmageithie makũmenya mũndũ ũrĩa wagũthikĩrĩria rita rĩake rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ amenye wĩtagwo atĩa na acoke amenye no ũkoragwo kũ. Asante sana. Na ũngĩhota ona no mahe namba mbere nĩgetha ũrĩa ũngĩhota gũcũnga rĩu ndĩmokaga kũnjĩra haha hihi anga ndĩracũngire anga kũrathiĩ kũraikarire ora ndinakorwo ndoya namba ndĩrahurio nĩ gatoro rĩu macokaga kũngia baadaye no ningĩ rĩ mathondekeo tene nĩgetha maũndũ makorwo me sawa. Nĩ ngatho cohi, nĩ ngatho mũno na mbere ndani gũcokeria ngatho. Makĩria na njokere mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM ũrĩa okire thĩinĩ wa racũria tabarĩra mũthĩ ya ũrigitani. Nĩguo. Na nĩguo tũkorwo tũkĩarĩrĩria maingĩ makonainie na ũgima wa mwĩrĩ. Hihi gũkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere kũnyitanĩra na ithuĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki na ngoragwo ngĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa Jivanji Garden nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion ghorofa ya kerĩ room 48. Kũu nĩkuo tuonekaga kuma mũthenya wa Jumatatu o nginya mũthenya wa Jumamothi. Namba citũ wĩongera ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana ũkorwo wĩna kĩũria gĩkonainie na mathĩna maya tũrarĩrĩria ma mũgongo kana o kĩũria gĩothe beside topic itũ ya ũmũthĩ na no wende kũũria kĩũria na kana wende gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Namba citũ cia thimũ nĩ 0mũgwanja 2 4
magana bere magana mugwanja namba mugwanja igere inya magana meri magana mugwanja kana niyo tugaga ni 07 niguo 24 200 700 na namba arandiria na ithuĩ na nĩ njũĩ nĩ ũcika wa gũteithĩka cohi tũkorethio mũndũ thĩna wa mũgongo wa rũgongo na mũgongo wa gatagatĩ tũte andũ ũrĩte umarĩte ũrĩa kũrĩ ndĩmatarĩirie ũguo wega ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma kabisa no tũrathiĩ wega ndagĩtarĩ na kĩrĩa kĩratũmire twarĩrĩrie mũgongo ũcio cohi tondũ rĩrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno kĩndũ gĩtagwo mũgongo wa kĩanda kana nĩyo tũmĩtaga low back kana niyo tumitaga lumbar spine mathina mamwe nĩ makoragwo nĩ tugire mũgongo wa kĩanda nĩ wĩra mũnene mũno kana ũkoragwo ũgĩteithia number 1 tugire nĩ ũteithagia kĩndũ gĩtagwo mobility ithuĩ kũhota gũtembea kĩrĩa gĩtũteithagia nĩ mũgongo ũcio wa kĩanda na thiri irauma hau number 2 tukiuga nĩguo ithuĩ tũhota gũthiĩ kahinda kanini kana kahinda kanene kira kana irio citũ ngina digestion wĩra na thire ciko cimĩte hau nĩ cithiaga gũteithia those organs koguo he andũ magĩa thĩna wa urine incontinence ndahutirie kana mathumo kwĩruta kana mathumo kũhingara kĩoro kũma kana kĩoro kuma gĩkĩhũthũ kana gĩkagĩa na thĩna ona wa kwaga gũthiĩ kĩoro kĩnene mũndũ ũcio ndahotaga gũthiĩ kĩoro tondũ nĩ arombĩrwo the urge ĩrĩ ho kĩrĩa kĩngĩcũngĩrĩria nĩ mũgongo wa kĩanda na tũkiuga beside maũndũ macio nĩmo mũgongo ũcio nĩguo ũtũmaga tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo sexual desire either wĩ mũtumia kana wĩ mũndũrũme na mũno mũndũ wa mũndũrũme gĩkĩ kĩndũ kĩonekaga for man to have that good direction na thire ciumĩte spine-inĩ cikoragwo separated through the penis mũndũrũme ndangĩhota kwarahũka atarĩ na kĩndũ gĩtagwo nerve na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ manona mĩtino mũndũ ũrĩa ahota gwĩtwa kwa mũndũ ũcio nĩ atuĩka wa wheelchair aingĩ ao kana mũndũ ũcio nĩ paralyze kuma waist line gũikũrũka mũndũ agĩte kana kamwe kana twana tũrĩ ndaciaraga rĩngĩ tondũ kũrĩa kĩrĩa kĩra facilitate that sexual activeness na mũndũ ya mũthuri ũyũ nĩ atuĩka affected nĩ agĩa na kĩndũ kĩretwo dysfunction koguo no wega twĩrage athuri ndĩrona mũndũ nĩ agĩa na ka disability nĩ kuga mũndũ ũyũ nĩwona agĩire mwana ũmwe andũ nĩ ndiga athuri agĩ kana me mĩtwe mwega angĩciarithia atĩ mũtumia mwana ũmwe you never know mũndũ ũcio arĩ mũgima tarĩ na ngũrehe maũgũ na tũkoraga ona rĩrĩa tũrĩ agima coĩ mũndũ atekwenda mũrimũ ũgakora ũguo nĩwona mũtino kana mũrimũ nĩwoka nĩwatũma kĩga gĩaku kĩthiĩ kana hinya ũcio ũgakorwo ndũrĩ ho ũgakora okorwo nĩ kũgũrũ nĩ kwarengũra we ũkũrĩte wĩna magũrũ merĩ we nĩ he cionje no we ndwĩkũrĩte wĩ kĩonje ũgĩkũra but in the process ya life maũndũ nĩ macenjagia no gakora kũhuta kũu nĩ warengwo nĩguo mũndũ ta ũcio nĩ aretwaraga nĩgetha mũtino nĩ atuĩka wa kwaga gwĩtwara o rĩngĩ we are supposed to give them kĩndũ gĩtagwo moral support tũtĩirwo gũkorwo twĩ kĩndũ gĩtagwo andũ a kũhũra andũ na kũmathekerera njĩra mũndũ atĩrĩrĩ mũgĩkũugire atĩrĩrĩ nĩ gwĩthekagĩra rĩrĩ ĩngĩ ĩna gũkũ thutha nyani hao nĩ kundule ithekagĩrĩra nĩ ũndũ ĩrona ĩrĩ ĩngĩ nĩ ndune na gũkũ ndiramenya yo ona ĩro ndune ũguo nĩguo ndenda kuga atĩrĩrĩ wahota kuga na nĩwona ng'ania ndĩraigua nĩonire mũtino ndaumaga hau wake nĩwona ng'ania nĩ arwarire andũ aya tondũ mũrauga nĩwona andũ aya ndũkana gwete mũndũ tondũ kĩndũ gĩtagwo mũrimũ na kĩndũ gĩtagwo accident ndĩkoragwo yarĩtwo ĩgathiĩ kwa cohi kana yarĩtwo ĩgakorwo kwa beti aca tamenya ona mũthuri ugaga atĩrĩrĩ ona nĩ mũgĩkũyuga mwĩhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ ama mcheka kirema bado chake chaja ona njiguaga atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa macokire thutha ũcio kũgĩa ciana ciĩna ũremaĩ
ni hari kirema kiari thiini wa itura riao andu moka makona taini uri uritaga ruta ma ukambiriria guthekerera mwana wene ukamuthekerera angi makimetaga igege agaki roya hana kigege na yakai ameka gicua kigege no agia kutia kuona agia kure ukioragira hau hakunja nigetha riu ugie giaku giikaragero hau point ino roka na riri yes mathina mamwe no mo matura turugire onio mugongo ni urakinya ukonji andu mundu cia akoro joy aretwaraga ni ari mwe gwitwara ri niguo no ndirenda kuria kiuria iki rikio ndirenda turore mugongo wa rugongo ngingo muno ngingo mundu ne utie ngingo yake igwe kanire ho ona witoro ni wega kumoyaga ngingo make sure that you handle no handuraga wega every organ tondu igwe moko wa ngai maitho makwa maitho mama ndio tirinyita ukuru ni roka coyi niguo korera maitho maku mikacio ni raro maitho maku meza maitho maku ni maje kugia kaya mukarakura oro take care of your body yes do take care kana no guthie ne guthie okibe kwishira yoro wa besh choju kana we uri wokira ogwo rimwe ukagwa ndenda kwirora gicicio-ini uria hana no gacokeria mubi uthaka na kiga kiria kohete umutumira roko ati ngai giki no giako aya umutumia othi gutia gwiciria ati marugo wina nda nene ta abothi wau gicicio-ini wirora ugati ati ino no yakwa kira kuroraga opoti ati urathi kurora poti ati nigetha ambiririe gu complain ega thutha karari hoi na undu karaihurite thiini wa social media ona TV ni citu mutumia arathite gwetha thaka the process ya gwetha thaka agiturwo mara nari muthaka muno mutumia ucio niguo muno uguo ni nyarari kiuria kinene ona andu moragiru wathiite gwetha ki no wambia kuhurwo tondu turona kindu kiega no wero no gukona ndui muthaka riu maundu macio ni mundenda gukwira dwigo on the mila ukarogera ngai ati tamiona tamedi ndirora wega iromo ici ciakwa na ndirora wega magego makwa ona ndirora wega njuri ino yakwa itha ni munyukite gukumbirokera ngai ni wega nditinukite yothe ni njega methimo yaku by the way the Bible says in the book of Psalms ndirikana hari wega ati ngai niakenaga ati maguta marama mariteka kuma nderi-ini cia Haroni makanyururukira maguta maitiririo ikoragwo ikirwo hindi ria andu maikaranitie wega yes that's the meaning at the end of the day ona nitwiraga mutumia nitwiraga ngino thaka wa mutumia you see the beauty of a woman do you appreciate what you have we are supposed to be thankful yes ndio nikigwenda kuga no mundu nikendenda tuyurie kiuria munyiginyigi wa ngingo ri no cungire mundu kuonja what is the connection ya munyiginyigi wa ngingo na maguru odo no akiona munyiginyigi wa ngingo na maguru kuri uri tuka munyiginyigi wa kianda yes no to understand mundu aroni accent ya munyiginyigi rekine do accent ira mumiria munyiginyigi wa kianda aroja ndio ndio tiriri munyiginyigi wa ngingo turamita the cervical spine no icungiririe mundu gukorwo na oje one question yes number 2 no icungiririe mundu kugia na mathina ma maguru uyu korwo turetha mugoko wa kianda mbice goka nomo na we urathita mundu anyuite njohi twagucoke thiini wa Bibilia mutumia hana oririo ni uria ikayo mutumia ugo nywe njohi kiroko atia kimati kunywa nyuite ni ngoro yakwa ndure ndugukite kumeiturura mundu ucio ona agitega wakwa ni ndinyuite njohi ni mwiri wakwa ndigo ti mwega na nikirona ni ndirate balance niguo choya ndugiri meuragia niki gituma mundu akinya miaka fulani ukona mundu ucio ni anjia cross kindu gitago number 1 memory kagera thina twitaga dementia number 2 akora ni agena kindu gitagwo ni loss balance loss of balance ato guthio kwa mundu hana taregeka gucio wanona murefi one of your life niguo
mundu cio thi atua gutarare ukinyete ukona ti wakinya mundu cio kenda ukona ni arenda gukinya no urona ni arate balance mundu cio aretua gwitoro kona ni aremwo ni gwitwara na twetha munyiginyigi wa kenda kuri tungiciririe ni ku thina tungiona tugakora ti ho thina uri ukakora mundu cio rero no nginya thinjwo ngingo reason why ngwira connect atia na munyiginyigi na mwiri wa kenda number 3 tuye tugira mathina ma moko guturwo kuganda mundu cio kwira guku kuma guoko gwakwa gigokora guka ngina guku ruhi-ini aba macio maratura muno guoko kundingiota gwikomera ngingo ni ndirahota gukoma ndirecira ni piro njuru ngamekia piro ni ndamenyuguta ona ni ndingikwira piro iria ngurite ni cigana cigwakwa nyumba ona irabindire njenje ngina mattress ndero njenda mattress itago orthopedic bed ona yo njethete ngingo yakwa no ndiraigua ndiri sawa ni ndiraigua ngina ndina stiffness ni mundu atua kwigarwa akaigua ngingo ni irarega kumove na kindu kia mucio tukorwo tukira ngina kurio ni mutwe mathina ma maitho mathina ingi twitaga bere past ni hero kora mundu andu ni kora hana takara futika kana takare gucia mwena mo mundu cio wonaga ni tabigitia rari akigeri gwe is therapy akigeria guteithire what is a cause igitumira mathina ma mothe na ni kindu ni wega muno toto ukora ngiwere wote we ni arthritis but let us look the core kana the primary iria gicungiriria andu ingi kugia na mathina ma turahutiriria na muje ndakora thina ni ucungagiria mundu gwikora ethini wa kiru gitagwo gwirisia kana thini wa wonje na tugaga atiriri johi wonje wa murimu ni muru muno ukira wonje wake tondu tugaga mutino nduri njamba gikuyu akiuga no murimu ni kindu rona mashire maku marakwa ni ngwagira mundu murwaru wothe watuthikiria kiroko kio muthi akoragwo na kindu gitagwo one hope nego hona ni wathi kuona aria makomete thibitari ithu ni tukorwo tukirema ni ukuma akwiraga aca nie ni ndeuma guku na none ni karia muno akanja gukora ndegwo mundu te ndiraikara thibitari ri ndikwenda guikara guku ringi niki mundu ucio na kindu gitagwo hope ni ugu ndiraikara gitagwo hope no unfortunately in the process ya hope ino ni hokoragwo arorigire maruzaga hope na nikio muroru etirwo patient it is good to be patient ukorwo ni ugweterera kana wiri yeretwo patient ndiri mani jate nijuga ati ni murwaru ndire ndecirio mbere ya hau ayo tumaguthekere muthikiririo nawe ni ndenda gukuria kiuria onake ndigwiciria recirĩtie igũrũ ndenda gũnjĩra atĩrĩ nĩ kĩmeragwo can the patient queue there arwaru acio nĩ marera-ini harĩa but what was the primary meaning of the word patient nĩ wetereri arwaru matirĩ kĩndũ gĩtagwo patient matirĩ ona gwakwo kũigwo nĩ manegenire mũno ndagĩtarĩ nĩ ikara na ũcio mũno ona gwicira wana thibitari ukaigua atiri hi guku na andu ni mararuga andu kaguku gutari mubango ati arwara saiwa si ndigwa mundu akirwa atirira na atumia niyo mugutwerugwa gikuyu giki nyumui mutumia murituri eragwo ati tiga kuhiuhia ruo tanyagaki no yetege kukiu na ndirĩ ndamenya yamanicaga atĩ nyagaki nĩ kuga atĩa nĩ ambulance by the way kuga atiriri mutumia etagwo nyagaki if that's the right thing na mimi ndeta gutumira kiugo kiu muno na nyagaki aigua ari muritu na ngiaturiwa hanini wa ni guciara arenda gwika atia guciara agiteng'era kuri atumia aria makirete midwife akimehinda ni riri ona ndireire ni guturwo akirwo coka ndatire kinyu agaikara iki agateng'era riu one of the midwife akimera weri ina guteng'eria ruo tanyagaki agiokonge muwaru ahanaga nyagaki nake agioka akigua gicire ruo ruru ruko ni rwa mwana no mwana ndakinyie nikio na andu mathia thibitari aigua ruo akerwo atiri hapana rudi bado uko bali sana
kuja hapa baada ya wiki moja. Ndio unaona ndo baadhi ya daktari akamera mainuke. Kaba huruka. Kana wako regewa igwa wodi wako we wiki nyima na ndo rahe mwana. No ni honyaga akiokire ati. Yana ati nietigirite muno rugo ciara. So aigwa gakaruo gothe ageka atia. Agatengera. Riu namo mathina mamwe mara tukona mo ri arwaru ri magia na kwa ukiririria na kwenda muno kuona ni ahona in fact ona andu ara tuthondekaga okanga murathe no tutira guthondeka nywe rucio ndawa hone asa no ni mieri iri tatu so you must be patient on treatment. Yes, let me ask you to show it nduri mugeni na maundu ta mundu na thina wa pressure mundu cia koragwo ndawa ine ti tondu ni araturwo no ni tondu agirwo gukorwo akimanage na gucontrol kindu gitagwo pressure yake na most of them because the BP is not painful kana ina ende symptom no iko ikionania andu gi makinywa ndawa and the majority ara maguthagwo ni kindu gitagwo stroke ni andu ara makoretwo makite kunywa ndawa consistently andu acuka andu a pressure riu ni njiraga andu a pressure tamenya inyue niyo mundu wa pressure ni wehetwo murimu uri utari ruo na murimu ngitwika control utari painful all of your life so ria de maroka na mathina sama turari maminyiginyigira mathina maingi mundu ucio koragira ndahota gutembea arakure na ruo runene muno but that patient no ndawa tu ithiraga akamenya ndawa ino niyo nderirwo thie ruage ya tuguthira akamigura ya kindu kana akaheo review riria withi ndagitari akione pressure ciake uri ikihana but you to kindu twetaga ignorant augaga ndawa inywete miaka iri ndigucinywa ringi ndikwenda ringi niki ndakura kindu gitagwo patience ya arwaru matiri nikio ngukuraga na wakora mundu ucio ni akunywa ndawa akora ati na nitigwaga pressure goka kwai na kujire nyu murathikiriria iko niguo meragia gatawa kau ga pressure ni menyaga nitigwaga dalili ni moe dalili cia mundu pressure ya bata iko niguo akwiraga niho ndiranyura ki yes aibi gwire ndawa uranywa pressure ndunywa ni tondu wa kaundu kau wigua kurio ni mutwe kuigua thiurura kana huiteva iguaga wiguaga nigo igi protect from those risk factors ile shogagiririo ni kindu twitaga uncontrolled hypertension kana uncontrolled blood pressure number 1 ni tio dagweta stroke wato kwa uko nyunywete tutatu tona niho njira mundu ni vekiona arwaru ara moka stroke gwako ndimuraga ati nyurire na pressure yithite before guthe ni stroke ino ni wakoragwo kinywa ndawa consistent ini ndanyuaga no ri nyua merimu ni ithiraga wakorwo nduri nacio nyumba muthenya ucio wakorwo ndunanyua ndawa njiraga murwaru wothe wa pressure na cukari akoragwo ahana ta mutumia uria mui mutumia uria mugi ni ekuigira muthitho wake either kwi riua kana kwi mbura kana kware ni ekuigira muthitho wa family yake akamenya no guthie gucenjie no nyumba yakwa ndikahuta tuni kwenda kuathi ni gwako na ndawa priora itathirite wakora wina ndawa ingi cia wiki back to the not rabbit as a psycho problem kana cervical disorder choi andu ingi ni marwara kindu gitagwo ngingo kana munyiginyigi wa ngingo no gacungiriria mathina maingi mana muno mara tuko tukigweta kirungo kio muthe no njitikiria mbere ndaya tuko tukira muthikiriri itu ria turamita munyiginyigi wa ngingo the moment turamita cervical atumia maikurukire kuria kianda ni morire ngingo tondu ikoragwo na kindu almost the same terminal okay ta what kugweta kugweta kwaritwa riri uhanaine na cervical eno ikihitu yana guku kurungu the moment they were ndagitari ati ndagutuma cervical kaide na thina wa cancer aza utiraguthima cervical turarora turarora cervical ya ngingo ni cervical icio cieri though they have different what maritwa matihanaine but kumitamuka mutamukire ni ukoragwo hanaine ni tofauti spelling is different yes but ugora igwo ngimita igitamuka ritwa shohi
ungiagwite chohi maritwa macio ni marahanana na ugo no gwe no cervical ikoragwo ihana no turaria cervical spine kuga ni munyiginyigi wa ngingo yes na munyiginyigi wa ngingo ni tobe torore wira waguo wira uruta wira uriko izi no kinya mundu agie munyiginyigi kana no weherio wikari osari no afata muno cohi very important kira giothe kiria Ngai agwikirire thiini wa mwiri waku ni gia bata muno na ni kuonaga ona atumia riria wona njuiri citu ni iratugia ni ukoraga ni turenda wiki ti tondu wigi ni tuciendete muno ni tuheragiriria thoni ya njuiri itu na kuu thiini ko tutimithondekete wega kana wakora ni wohete turaini na ni wete mucemani rucio wikuri noro adetia darana wigi heja narua gioka wewe na wada mwe ni thaka muno Naigeruta. Ngiona tuya mutole tweko thiini rungu wa nyamu yo. Ungithie giraudi. Onge ngara maundu ni tamau. Geta kuonde kuga atia. Maundu mamwe tena turamita cervical wira wayo mostly kona three function kana mawira mapata. Number 1 ni ikoragwo igiteithĩrĩria kindu gitagwo support ya mutwe. Na nikionire Ngai ni munene muna Ngai ni wa magere augira ati mutumia atuike ta ndete irorekie mutumia atuike ta ngingo nake muthuri atuike takio ta mutwe ene togeria ngingo mutikiroga ngingo mutogikara tondu Ngai augira atumia matuike ngingo mundu tungicemora ngingo yo ri urumi ucio mukona guo muingire gigo mutonge ikarira ki hatiri yani hatingikorwo na undu ni nyote na kuga allow me to say this muona marriages athuri no ega guhega atumia ao gitio tondu kairi mundu witu cio ni tukinyaga at the end of ourselves kwa mundu ucio maundu maria aragwikira it is beyond ona matharao ona kuhurwo kana we horetwo yani mundu ucio wakororwo akona ana gibuyu kana ndarama akora magaro tie no wendaga guthita kamya no kuihuria to himu ihuragia tuti atiri undu tuko tuhana sohi ke ngwire unless wingate mutumia na kindu gitagwo kihoto number 1 toria biblia yuite unginyita mutumia kuna umaraya ona mbere ya Ngai ni rihia no uruwe ni ureka o maraya uria na mutumia kwariria ndurenda kuigwa we ni urenda kumune ni we gusema ni we mutu uria tuga uraikarira ngingo mutumia ucio ni umaga gwaku na maithori na uru ingi muno ngo na ni hokoraga atiri he family wonaga atiri ina mariega muno matari na defense na mutumia na murumeri biashara ciao na maundu mao ni mathiaga wega but the moment ngui yaikirie nyumba iyo ni mundu uria akiambiriria kuria thina mundu ucio biashara yake yathiite wega muno gakora ni yacoka thi na nikiigua maithori ma mutumia ni thumu na ni hokoraga atiriri coy and allow me to say this mukitiga mutumia na matharau Ngai na mumagia na haja na akamunyitirira muno coy ogra biashara ireka wega muno ni cia atumia ogra ndera marathi na ngari thaka muno uraga kuwa ni atumia ni kia ndenda urikie ta wina wiru na ithui ndahota gutunywo kandi ya rume ndeterera mbe wiyugire nigetha riri ndikwenda gutunywo kandi ya rume that's the truth coy ni atumia wakora mutumia jara kwa jikira gwa ngirithate na rikia kwa muthuri wake ekiraga mutumba tondu ni agete kuheo nafathi yake no engigwa koni ara express ngugaga atiriri tuma munyiginyigi na ndie ndirauma munyiginya ndie ndiraguthomithia ngai icio tate tutumirite ngingo ni ya bata coy niguo na niyo turahanani na ngingo ira turaria tukauga ngingo ni supportaga mutwe ngingo ikwaga coy mutu ugiikarira ki
kwekehera ona hatiri ugorana ngingo ya kwikihugura ikainama ukihugura kona he mundu oka na hau gwa uria makiingira ngania ni moka kile gitumaga that turning ya mutwe waku kile giteithiririe mutwe ucio ni kirutagwo ngingo namba 2 ino turamita ngingo ni kona wira mwega muno kindu gia kire ni igi protect kindu gitagwo the spinal cord na nikyo igwa ngiuga ati hete no riuma munyiginyigi ure wa ngingo uricungiriria guku thi tondu spinal cord itu cio yambitie yambitie na ngingo na thutha wa mutwe waku igaikuruka nginya o kuria kianda o kuria gatiru-ini kana tugetaga coccyx so kiti ria tirire ngingo ni kwaga the cervical spine ni kwaga go protect ngingo mundu cio ndarwara kana nasi ciagia na thina niguo ni ana thina the right thing ngingo hemetia igereire ngingo-ini cohi enyiro warora mundu atwa kuhora hemo he handu hutagio hemo kio hutagio hangu ngingo kuigwa kana urahura kana no na hebo na ndagitari hetwara twirwonaga hinya uguo kona muthikagiriria pulses Nuna pate uma era kuma mutwe igaikuruka but live along the path what final cervical spine ni kuri na tumikia kuri tutwaragira brain thakame ndika nwanyita hau ndanyita so that brain go very healthy ni kuri na tumikia turamitwarira thakame at the moment tumikia tutungigia thina brain yaku ni gukwigukua tondu ni raga riera na ni raga thakame koguo ni kiwonaga mundu angikugutha ngingo ni gukuraga arenda gukuraga mundu angikugutha ngingo cio itirana na mutwe mundu angikugutha na athikiririo thutha iri ukurina arakunina koguo ni tuona ati ngingo ina mawira matatu ma bata muno number 1 agahe mikio iragerera hau irahota gusupply the brain kindu gitagwo thakame kumaanisha tumikia tule tugegia kuhinywo kana kure cervical spine kugie na thina tumikia tutoje kugia na thina no tulera mundu okurio ni mutwe ni kuigwa ngira mundu andu ingi magia thina tutaga migraine irekore ikiorigine from the cervical spine there is a compression ire racungiriria mutu ucio karehe thina ugakora urathi ugekwo mbica ciothe cia mutu ugekwo CT head ugekwo MRI head they are normal they are no problem the problem is not about the head the problem is the cervical spine either tumekia tugire na irritation kana twahinywo kana tu ni hagire na nerve compression niguo na buri rasa fry kuria mutwe number 2 tuga ni apata muno ni titagiria kirituga protection of the spinal cord because spinal cord ya drina gikwa wigo igaikuruka ngina munyiginyigi wa kianda na ni wega tuyoria tiriri ni mathina mariku mokaga riu makahutia ngingo ino cohi ukona mundu arakoretwo with a good lifestyle muturire wake ukona ni wacenjia na ngwire kindu kinene almost 90% ya idui kama tukwara ngingo tukugia na thina wa ngingo ni tondu tuikaraga thi oro uguo ona tiguikara thi ndu wino kiukoreka itugaga gaku ati tukurenda gukahoreria wakare thimo mwana cio aga ndathi cukuru aka utunyete thimo ona ni kuyuiagwo ona ne kuyi ona makoragwo na niyoge magina makomo ngina password choice ne cio ndorore position ya mwana riria na thimu ngingo ikarite ate ni kuinamia arorete thimu haya poke hariwe na nie na muthikiriria witu the moment we TikTok the moment ngerage magethiaga ige tondu social media ni nyingi Facebook getaga YouTube na tukirathi kitu ni tuonekaga kuguo niguo wenda gutwetha na wende one program ingi tuko tukira ndwathi kuya Dr. Betty Kariuki TikTok Facebook YouTube ni gutuona the same inoro no ukoro kimona kuria niguo same thing ukora maita maingi tu he bicha nguonaga in fact no ndramionire through inoro ya Facebook
ya muthuri arahurire mundu ikovi kamuria muri yake mwana akua muthuri ucio na very sad no show yake gikuire sometimes ona ndora moka ngwitu ndikinyira go mundu ukaruga maithenya ria Ngai no kugo ni nguteithia ona ukimuingataga ndukiambe na wike ndigwa ni mukomo ni ohana ni ungimuteithia before mureu haha ari ni ndingihota gukiro ni ngugutuma ati ndipu no ru kwirorera mundu no igire kigo kimwe andu ara marari ni tondu bisaiderie mugomo andu ara marari on duty that day na muoyo ucio wira bito mundu nere wira wake na Ngai na agaturia choi Ngai na akajira beti ni ndarahiria rwaru gwaku ukimona toni agite ngiri ya consultation ukimuhundura tu na mundu kwaja hende yo ga video gakionania ni ukonio akwireire na hau mbere we ga video tukonio wiro akwireire haha na ndakinyire akwireire haha ni kigure andu are marari hau na mamarona ati mwana ucio ati mamwikire oxygen na maramutikania hau na mani wari na kaundu kangi ga gwika beside kurwa kindu gitagwo mbeca ni tutiretwo mishadi kuruta wira horo ucio nini wa ndakariri na riko tu ni raogete muoyo ucio na niengira ari hau gagi atirina na no turoga tutiretwo na tutikuruta wira mukanage na mukirutaga how by the way tondu riu ndagitari ona ntukiugia atiriri tariu mothe county government ni irafutire marigitari acio marari kou ni njui no gucoka wigua ateti ni marambiriirie guthie but ni maundu mariku tugwika maria makariukia muoyo wa kana kau hena ona umwe na tungikimwe billion na billion hatiri andu acio moyo tugacoka na sagwire ni maundu mangiratuikire prevented yes no ni tondu no goyo ngigo maundu maya sometimes tugia na kaundu getagwo ignorance na kwaga pain so kodi na pain ya thikiriri tu muthi ngire toro kana no nyende gukoma niguo nyama aba ora de vake de tigeti kende radio okay ha tokiali niguo dagitari ni gana ndo ikure ngio njire ni ukora ra inyanya cio tukwa kiaria atire ino commitment and devotion and I love what I do yes na ndo mbana tushira itu ni moi beti ni beti urekaga niguo na beti na keri heka udo jigwa keri tofauti na tukose kero betagwo passionate nikire tofauti muno ni passion ni ndu endete na ngoro ya anaje je ndogeda wera wa muthenya asa kwa wewe kunyumba asa it is called passion you love to wera ori oraru niguo ukikinya tando gakinya kule kweja kama ni wera ndie ndogo kinogia tondu no nginya ndute na nduma no urehe thina no urie ciuria ukaweka no kaigwa kina hiko mundu akinya akiwate kana ndike guthie wira mwina gonire agwenda gutukarari but ni wethaso ni wega kurora undu wothe uroreka niguo rari horo turavita ati ni mathina mariko macungagiriria ngingo no kurwara kana munyiginyigi wa ngingo kurwara niguo munyiginyigi ucio itagwa kindu kia mbere no ucokeo ni kindu witagwo lifestyle na muno lifestyle itwiroka ni kindu witagwo poor posture niguo na dako turingi muno 100% ona ti 90 tuturago tutigauge maundu mothe hadi tugae 99 tondu gutire kindu 100% but ni nguga 100% ego no turware ni tondu tutinda tuinametie kiko ndimo nye hakuo ona nduthie bathi no ona andu meterie ngari ikure kana yakura thimo-ini ona rĩngĩ wĩkĩrĩte earphone na rĩrĩa tũtarĩ thimũ ĩno coci tondũ kĩninĩte mĩaka 20 kuma yathi baitũ ĩka nĩ ninĩte indo kuma asa ndĩninĩte ona ndĩninĩte mĩaka 30 so yetũ ngĩmatĩra na thĩna wa ngingo andũ arĩa marĩ na thĩna wa ngingo ndĩcekĩre tari nĩguo magĩtaipu na cafuraita nĩguo no cio tũraria ithuĩ nginya ciana iria tũciarĩte tũcigũrĩire thimũ na matinda nĩ njĩra mũndũ nĩ kũrĩ na mwana mwĩ handũ ha gũikara no ko nĩ enda ko thimũ-inĩ yake tiga tu kuona tarĩ fan atĩra kũgia tondũ thimũ-inĩ akiona indo ciake cartoon and the rest
rora posture ona wewe mundu rora posture support your back wewe sipo yako hage thuri ni giaku niguo gikano na position ni ndeikara short dia bright na nipete dimona iha haku nyondo-ini ciakwa so I can do anything the moment they go no koraga muno ri ni kuina matureka atia muraina kiatu kingicungireria ngingo kurani kindu itagwo poor posture niguo number 2 mawira maria maingirike marutithagio ni ndu wa ngingo tari tungiuka mwana wa rume indo baicigagirwo ku migo kirini kiande na niguo kiande kiu gikuo ritu ucio kirateithiririo niki ni ngingo that is it atumia na ithuĩ inyuĩ nĩ mũtwe mũcuragia na nĩ gũkora nĩ mũracuria mũtwe kana mũgongo tiga rĩu tũrokire atĩ twatindĩka ciana ũguo na kanyamũ karokire mĩaka ĩngĩ mĩnini rĩ ciana iratũraga ku iratũraga mĩgongo iratũraga ngingo nĩ ngingo tondũ rĩu mũndũ agĩcuria oro hau ĩticuka nĩguo rĩu ngwendaga gũkuonia atĩrĩrĩ maũndũ mamwe mokĩte nĩ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka ndĩirĩ asimu mũndũ atindaga mũgũnda asimu nĩ kũndũ gwetagwo macani mona ndwarũngie no kũinama kahũa tondũ he kũndũ bado kahũa no gatuagwo no kũinama ni andũ ataga kũrĩa gwitũ na ikuru nĩ kũrĩma thaici iko bevera mararenderea kũrĩmĩra mbembe no kĩrĩa you can understand whether that ukonia posture yes na nikuona mundu inama muno ni amba kuruga ni amba kuruga serikali maundu mara toko tugiko muthenya ida we office ukoragwo wira waku ni wako anyura inama we wandu nyu wikaragira bucket kana kireti no uri inama mwirisho waku ndwatuika supported upright niguo cungagire riu mathina mandenda kuhutia number 1 kindu gitagwo mahinde maku kana munyigithigi waku karika munyigithigi wa ngingo urikaga niki munyigithigi wa ngingo urikaga kana kaiga thina ukero ndagitari akwa atiri ndero gutuma x-ray nyokaga kura ati ndona wina thina turawita cervical spondylosis the word spondylosis means degeneration mugongo waku ni tuna ngingo yaku ni ndiku ona nuthio wakora ngire magite na thina twitaga ku ihinde ngina rigacomoka iko mahali yagiri yako ate parutete wira na atia tondu dipeti no gutona mbica no yaku irikite we ni utete mawira muno we ne manini dutete wira so igino irakinya kurika ni tondu number 1 utugire ni ira support mutwe to ni mutwe uri murito ni ma bisari ko murito na mawira mara magirogera iguru wamo so ekare mo ne ko support that pressure ya weight ana we ro rarutia niguo ekajia kurika tahora andu ngiri magia thina turawita cervical spondylosis no toga tuutie makiria tu hede magia kindu gitagwo disc bulge na ndo tumeonaga through MRI kana makagia kindu tutaga disc herniation haha rĩu tũmome tuga spondylosis ni hilirikite tuwadi turari uhoro wa disc tuwadi ni wa spine ya ngingo iko na mahinde mugwanja C1 up to C7 tondu kama nyingi wa hari akenda turahutĩtie wiki ta igĩrĩ hetũku niguo ikoragwo na tũhĩndĩ tũtano L1 L5 the moment turakũra mundu cenje kũrora waruo wapige kũrora mbica nĩ hĩndĩ ĩrĩ kũrĩkĩte nĩ C5 nĩ C6 kana nĩ C7 ndio nĩ ramya if the nerve compression happenete nĩ ĩracũngĩrĩria moko gũtura kana moko kũganda so ngo ndagĩtarĩ kwa atĩ ndona mbica yaku ngingo nĩ ndĩku mũno iyo nĩ mahĩndĩ wayo munyigi ni tukora ido yere diski na kiwetagwo vertebral bones diski tugane shoka toba yes noro igo muto wake we murito asa ni ndie ndaigua ndurije kaona kanto kota ukwande ika muto ndo haya by the way ndie ndeciria uhoro ucio twaga kuigua koguo ni absorbaga shock yothe those are the disc shaitano karona andu ara matunguaga tondu tugitungua muno mwiri wa rugongo ukira kuria maguru ni wako ati mwiri ucio rigo wi muritu ndigwa akandira na ngina kaigua mutu wakwa ndi uritu hire twata ukuo ni ngingo sa but the moment
munyiginyi mahindi macio manjia kugia thina kana ici disk cianjia kugia na thina au ni wigwa company ya ngingo ya mbiriria ndio yakwa ndregwa mutu ngingo yakwa ni radura ndio mutu ndio ni company ya bagiriria because kira support ni kiage na thi na thina cio niguo ewa kindu kingi kingicungiriria munyiginyi kugia na thina ni kindu tweta disk disorder ile number 1 roka either ni tondu hena herniation ni comokete kana nigire na kiro bulge ni ibire number 3 kingi gicungagiriria ino ngingo gutura kana kurehe thina ni thina tuwitaga kindu gitawa cervical stenosis the word stenosis means narrowing Ora mai turakora mama miaka yaku ikinyetie tiga kitoki kira mugunda Tune kile kasi tani alitaire turi no adikito ne dirikari ona kuria gicagi abawire wabire wekaire tukamya kai komi kuruta wira to fodana tikopia ukoreto kiruta wira no ko wa ni digotinda ngiandikana wira wako thambia nguo cito na muthe na kuruga ne wira afu aidio tidokera muthuri amegera karuma ngigona ni ratura mu ndio tu wewe gotangicocora era muongo ucio uratura gutura agakedi ngihota gukoma ona ngibokerie ni ruwa ara marathuthikiririo muri Nota gukoma kona ahura mwono ndurenda ehura mwono ungi ndurenda reason thank you tureto ni kenge kureco ya ndausteria ndauga haha mwakenge 10 nidi agoge ala magoka ndora meda gwaka tumathondeke ni mogera ici teni azinga kongirita yali ndagitari tuna karaja betitiga itheru atiki ona ndo wako urute miaka 50 ya mode ya 50 yake asa diveterera to dikenda kuita na ndawa nduragie bag urenda gwikenera kuria muturire na drapo mekne drama yaga no rumande dama mark date yo muri miakegi ai komyo na rege ditika ne gobira ni dira utawira ni ndainuka aje urera ucoka na ikuru kamura ko yako konge coka tigana ona ko gothie na ikuru dirathi kuruta wira asa I need to relax. Ndathi kuikarira ndikenere. Let me tell you sorry. Let me tell you sorry. Namuthikiriria ro ratuthikiriria. Magutire mwire tu wa miaka 20 ranyo dawa cia press. Asa. Gutire mwire tu miaka 25 ranyo dawa cia press. Mamu anyisho agimurera gutire dawa na akenywa. Niguo. Aciarira marathikire kiroko giki kana ciana iria irathikiriria ciana aciari kiroko kio mundu. Ni marole aciayo marathire kunywa dawa asimamia onekire na pressure era miaka igana mamia onekire na stroke sorry na shukari miaka igana shohira kile marekire guturera tobi ndio kwanza you know shoya aciari monaga ona idu tiranora ndure aciana ona ndie na ciana niguo turia magathoma matweherereri ndakwa tikoya meheraga asa Mehiko thino kwa we munene magicoka nyumba ithio kuigwa ati ngane ni anyitwo na akaire tuko gako wera kana 10,000 akagothire uikara gogo hando koro weteria ngune jo igwa ni bad news ciana ingĩ mari tire mama au he manyina mao rĩrĩ aciari maka gutucerera tiga kurera mundu mugima ati kimwoneke kirorete ikonore riorenda ati I'll say this for sure Naguga from my family. One of my brothers. Yes. Na shiwishi dura gina ona gakwa no gaku. Itatia kudua dakwa. Igwa COVID. Ino kamushi do tutikehigere yo muru tutikire Nairobi. Ando matirauma Nairobi. Tire kuma Nairobi na kana mami na nyomo tikaume motie toto ona ke urathi na ikuru town. COVID yeko. Baba kinuka. Akeje kuhitania na mami akahora girathi makanjira atiri inu uri arajariria hana no ndiramura turaruga mundu mugima niki nayo ayakiri we na thina ndio muigate erire atiri mami na baba ni nduragia mugaku ari
Ngai. Ashida na ndirauga ndiraria ndi show. Ndio nia. Na nĩcio nĩ cirekondaga na nĩ njikagĩria nyamũ ici. Nĩguo. That's what he said to my mother when we were alive. Ati njũragia mũgakua rĩ. Mũndũ ainaga nĩ rĩu. My brother, in fact, today ndagĩtarĩ mũciĩ. My brother nĩ ndagĩtarĩ yue. Kĩrĩa my brother. Gimwe mami mũndũ akwĩre ati ũragia wakue. Ũngĩ ona ndũmũmenyagĩre mũno angĩũka ngina gwĩkĩra thumu irio icio ciĩ riko. Ndũmũmenyerere. Ona kuma ũmũthĩ ndũtige kũrugagĩra gĩcagi nyũmba igĩrĩ. Ĩrĩa twĩtaga riko. Na nyũmba nene. Nĩ mami ndũrĩ na ngasi. Tũtia kũgũrĩire. Ũkĩtũmagĩra na ngũ ciake ndũrugagĩre kũrĩa nyũmba. Irio ciaku na mũndũ ndũreke ũkaingĩra riko wĩrugĩre irio ciaku. Those ones nĩ nduraga ngina ũmũthĩ ũyũ. Let me tell you, because you know I lost the parent. Maybe people makomete ICU. You remember because of COVID. Au giria terere. Atiri mwetere mama goko. Kai. Ekai kuya mama ati. Amatigiuma and I tell you matiumire. Ndamuoigire ndakugũnĩra magũrĩra mocarĩ nũkũmagũrĩra mokĩra mathandũkũ to nĩwe ndũ nĩũkĩrigĩire inde inene. Na kai kũrĩ andũ mahana atĩ how? Wendaga gũkwĩra cio ici ndĩrarĩria mũciari arathikĩrĩria arangio nĩ mwana wake. Ambeco tũtigũka tũthondeke tu mĩgongo. Ũkai rũciũ tũmuone no when the psychology the mental. Aciari cia mena mental threat. Mena mental issues. Irehetwo nĩ tondũ aciari tũrarera cio igaigana. Yes. Mwana ũcio arakuaga kũruma na akwarĩrio rĩo kamũiga hau ũcio wangu kwaca kũmũtwa ndĩrata nini kĩngĩ kwetiga nĩ covid ĩno matũhingĩrĩirio ngĩre na ikũrũ ũcio angĩrĩ hau andiũ angĩrĩ mairo 10 we nĩ ũcio ikũ harĩa ndahona angĩrĩ hau na kĩndũ kĩa mbere nĩ virus in case of anything nĩ very responsible gatũkĩreha na igũrũ mũno through phone ndũkarĩ Ndiete God muhoreri muno. Ona no ukihorere no ningĩ he maũndũ-inĩ mangĩ ũtangĩhorera wĩ hau. Ndio ũguo nĩ kĩco. Tuga aciari ngĩ marora mĩaka rĩrora na tumire. Mĩciĩ ĩno nĩguo marage. Nĩ pressure ũrĩa irio ciana tũramahe. Ona maregeire hau. Mũtumia ũcio ndaugaga ndaigaga ciringi ũguo. Ndangĩhukia atindaga ukarigwa atĩrĩ coĩ-inĩ nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩteithia mũciari kana nĩ mwana agĩrĩirwo gũkorwo mwana nĩwe gũkorwo agĩteithia mũciari kana nĩ mũciari gũkorwo agĩteithia mwana. I think it is opposite. I think nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩteithia mami na baba. No ti baba na mami mandeithie. Rĩu ciana ikoragwo ũguo niĩ mami niĩ nĩngũũraga agagwo direct atĩ nĩ akwĩra rĩu ũgakora agũrĩte ciringi ciake 2,000 nĩ amũikĩria ndakeyũrani. Tuheka my brother nako kani. Ainũkire. Mũgũnda witũ wa Naikuru nĩ mĩnene. Ya tũrĩ mami na mũthee. Niĩ ndenda mũnyonie harĩa niĩ ndenda mũngaĩre mũrĩe muoyo. Ndenda ũnyonie harĩa niĩ ndenda ũnyonie mũgũnda wakwa na mũgũnda ũcio niĩ ndenda mũnyonie na tondũ kĩndũ kĩrĩa mwahe ta kĩheo ndikori ũrĩa ngwĩka na mũgũnda ũcio. Mũreke njĩke ũrĩa ngwenda. No ũrĩa ngwenda nĩ atĩ ndĩrenda ndĩwendie baba mwĩre atĩ ũcio ũgũre waku no ti wakwa. Ũkĩendie ũcio kũgũra wendie. Na hingo tondũ araria na kamũhĩndo guoko. Arenda kwĩyũraga. Akĩmani mwaga kũhe kwĩyũraga. Ngai. Iwe my sister akĩrĩ mũrango na kũngira. Mũthenya akĩmũhũrĩra. Na niĩ auga agaĩrwo mũgũnda. Unokite na muhindo ayo gagũthi gwĩcuria na ngurumo gwitũ andũ mũgũnda ũyũ wĩikũrũkĩte agũgĩtũngĩga nĩguo twandĩte maĩ tondũ wa tĩri twandĩte mĩtĩ maĩ tamwĩria atĩrĩ tekĩra thimũ ũrĩa ndũcika atĩrĩrĩ ng'ania wakua rĩ mathiko nĩ marĩ na ngĩkĩte mwĩre nĩ ũru mũno baba mũgacinda mũkĩhothithia ithandũkũ itora nĩ nĩngagũra nderutĩra mũtigetĩkĩra atĩ mathiko mũtindĩte mũkĩgia andũ itora nĩ tũrenda ithandũ andũ
na ni mwambie koja ni go nyambie gokongi banga mbeca icio right nigetha amenye arathi kuri ona mũndũ ndĩigua gũkua gwake ũndũ wamwe nĩ magũtica andũ na mũkakumagia. Why am I bringing these stories? Yes. Kwenda gũkuonia kĩndũ gĩtagwo retirement. Yes. Retirement ya mawĩra marĩa twĩkaga rĩ. If you can do it early. Yete asa niĩ ndĩikara wĩra wa andũ mĩaka 20 ndutĩte. Niĩ ndikũruta ĩngĩ. Aca. Nĩkĩo nĩ mĩega wagu ona Ngai nĩ you have worked. Wewe mũtumia tu wa kũrĩa kahũa. Uga ndũkũingĩra mũgũnda rĩngĩ andĩkana. Nĩguo. Koro kuna mũtu wa macani andĩkana. Kũrĩha mũndũ ũcio magana merĩ magana matatũ rĩ maragũcĩnjĩra mbia nyingĩ gũkorwo ũgĩ thibitarĩ warĩte raini. Mbica icio gũtũma to no rĩrĩha. No rĩrĩha ndawa na ihinda rĩa gũthondekwo ũgakora atĩ wahũthĩra mũza 50,000 iria ũtangĩatũmĩra thĩinĩ wa rĩmbere ũngĩahe andũ aku. Yes. Na no ndĩrakwĩra coĩ he handũ gũka arĩa marĩũkaga mĩaka ĩngĩ haha mbere magoka makoya Dr. Beth kera ndarĩkuo nĩ ithuĩ twĩkuo. Tondũ rĩu maũndũ ona nĩ gũgĩthiĩ ũtiganĩire tondũ ũndũ nĩ gũtiganĩra. Ĩni. Nĩ andũ rĩu ngina metũ wĩra maigire atĩ matikonie ngina ciana ciao wĩra. Ndĩkũnyitwo gwasa. Nĩ niĩ na nani ũtarĩ kuo wĩra ũcio ndũngĩthiĩ na mbere. Wĩra ũcio nĩ wahingwo. Ũkoraga nduka ya ng'ania korwo tiwe arendia. Magarire nĩ hinge rĩu mũkorwo mũkiuga atĩ rĩu tũrĩgũra kĩna oka. Ũtathiaga icagi ũkona atĩ nduka no ĩhingirwo ciana nĩ ikũiya ona mũtumia ndaraturacwo no ĩhingirwo. Aca ũcio tũrakita. Nĩguo. Ũyũ no nginya tũcenje coĩ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte rĩ. Nĩguo. Na reke ngwete mathĩna maya nĩguo twacoka tũke tũmahutie. Uga kĩndũ kĩa mbere mũnyiginyigi no ũcũngĩrĩrio kĩndũ gĩtagwo mũnyiginyigi kũrĩka. Na mũno matwarĩria mahĩndĩ. Namba 2 tuga disc iria twaciĩta shock absorber. Onacio nĩ cikinyaga ikarwara. Namba 1 tuga nĩ thiaga ĩgacomoka. Kana ĩkaimba baruni. Namba 3 andũ aingĩ magĩa kĩndũ gĩtagwo cervical fracture. Mũnyiginyigi ũrĩa ũgathiĩ ũkagĩa na otorwo na mũndũ agĩa na hĩndĩ rĩgatũka. Ona mũnyiginyigi nĩ ũgĩa na mathĩna ma marital fracture. Most rĩrĩa atumia marakinya kĩrũ menopause kana nĩ akinyĩtie. Due to hormonal changes, mahĩndĩ maku makaenda thĩna twĩtaga osteoporosis, makajĩa gũtuĩka very weak. So kaũndũ kanini warutie mũnyiginyigi ũcio ũgeka atĩa ũkagĩa na fracture. Na nĩkĩo thibitarĩ ũkaigua ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩ ushapata accident? Ati hapana. Kwa nini? Naona hii spine yako imevunjika. Hapa kuna fracture naona ukarigwa atĩrĩ ndio itakigwĩte. So vita kitu gani kile cha stenosis. Sababu gani mũnyiginyigi wako kaja kunaruka na kaja gukundera. Na ndio mawĩra marĩa ũtũrĩte ũrutithĩtio. Ona mũico ndĩona akahiũka akandora batũrengagĩra mũtura na arĩa makĩkĩra nyeni. Ũgũtũraga kanoragwo mũthenya. Ũcio ona akana atĩa. Gathiaga gathirĩte biũ. Oguo noguo mũnyiginyigi ũhanaga ũkanjia gũkundera. Na moment wa kundera nathi iria ciao cianjia kũhinywo mũndũ ũcio akwĩra mathĩna maingĩ mũno. Nĩguo. Ũtera cinka no ndũngĩcũngĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo tumor. Thikũ ici moment mũndũ agoka akaigua mũgongo wakwa ndũrĩ na thĩna thikũ ici tũtiraigi no cohi. Immediately mbica. Nĩguo. Tondũ ndĩngĩ wakwa mena kĩndũ tweta tumor. Most patient arĩa maroga gũtuĩka diagnosed with cancer. Ndagĩtarĩ ndokaga tu gũthondeka ũtwamwe wĩna prostate cancer. Aca. Niĩ ndakũrora kana nĩ spreadete kaumĩra mũnyiginyi. Kaumĩra mũnyiginyi-inĩ. Either wata ũkũndũ na cancer ĩrĩa tũrona. No kumbe tumor ĩthiĩte mũnyiginyigi. Au nĩwe ĩrenda kũribũkĩra. Tũkorwo ũkorwo kwĩna wũimbo. Thĩinĩ wa mũnyiginyigi waku ũrĩa ũracompress nerves iria ciĩ harĩa. Mũndũ rĩrĩa njĩraga atĩ ndagĩtarĩ niĩ ndĩraturwo mũno nĩ mũnyiginyigi. Ndĩmũragia nĩ ũhũrĩtwo mbica. Nĩ ũrathiĩ ũkahũrwo mbica woneke nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Exactly. Nĩguo kuma ũtũmenye atĩrĩ nĩ diagnosis. Coĩ tũgũkinya tũguo twacoka ĩ. Yes. Tũkorwo tũkĩrora mathĩna macio mana na thĩiniĩ mũno na nĩguo mũndũ wendĩkire akauga atĩ nĩ ndĩrabatara gũthiĩ kuonekana. Koguo twacoka tũgũkorwo tũkĩrora. Ndagĩtarĩ hena andũ maroria namba ngwĩciria nĩ ũkũmacokerera nĩgetha mũndũ akĩandĩke. He mũndũ wagurumũka, he mũndũ ũrarigwo nĩ atĩa no ũkĩmũtarĩrie namba nĩgetha akonie kwandĩka andĩke oro rĩu. Asante sana. Ni ngatho mũno mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM
wiratuthikiria thiini wa radio ciaku wiratuthikiria hari uri namba citu cia thimo we ungera ukorokiraniria na idwe kana na makiria no enda kundumira ndumiriri yaku nguhi namba ni 07 24 200 700 namba ni 07 24 200 700 kana ni otugaga ni 07 24 200 700 reke micokere ringi namba ne ndagunyire cia mbere ici ingi ni huthu muno ni 07 24 200 700 na namba kurokeraniria na ithui na ni tugutigirira ni twaguteithia uria we ungenda gukorwo ukenda guteithika cohi ndagitari twambe tuikirie ro hanini tugucokereria yes ni ona ciuria na ndurona haha koguo ni tugukorwo tugicokereria na tugikioe ciuria 2 kana 3. Asante sana. Good. Ucio tu manake na twinake ni Dr. Betty Kariuki wa kuma kule kwa Duma Prime Health and Nutrition. Na no tugukorwo tugithie na mbere na nigetha onawe mwenyewe ukihote gukorwo ugicokerio kiuria kiria ugukorwo ukienda nigetha maundu mothe magikorwo me sawa sawa. Thaa ici ni thaa 9:05. Good morning. Njitagwo General Shohi wa the Fedhi agikoni uratuthikiriria njira uratuthikiriria wi mwena gani 22989 SMS ugikimenya ndikira hau ni ngukuona na nditoe gukorwo indito njega kwamukira rwimbo ndukana ndiganĩrĩrwo Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 411 hash kwamukira rwimbo ndukana ndiganĩrĩrwo Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 411 hash Rucinĩ gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega kwa mwenda bũrũri wagire no nginya mumiorire no nginya andu matige kugutara tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere kora bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital uteti utonga wa bũrũri agirathi icio ciongereirwo 200 per kilo kumaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ cinde gũkorwo tũraria rĩngĩ nĩkĩĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite njikare thĩ ndute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatario ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto rĩmwe mũtũrĩre nĩ ũthiaga mũgarũ na matanya maitũ na ti mahĩtia gũkorwo ũtekũigua wega rĩmwe nĩ wega kũmenya dalili ciothe cia mũrimũ wa meciria nĩguo kahota gwetha ũteithio rĩrĩa thĩna ũcio wa kũgũmĩra ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia
ceceni hakuhĩ nao. Yes, rĩu kĩũria gĩaku oro gĩothe kĩgiĩ maruo ma mũgongo wa rũgongo na wa gatagatĩ korwo ũkĩhũra thimũ na 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720 nĩgetha ũkorwo ũkĩũria ndagĩtarĩ oro rĩu na nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me sawa. Kĩũria oro gĩothe wĩna kĩrũ ndagĩkena 0722 200 720. Anyonire ndiweruire kirira itari muneithia kikiria maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria. Anyonire ndiweruire kirira itari muneithia kikiria maithori makwa agicoka kĩhĩmbĩria. Aya, reke twambe tuoe thimũ ĩmwe kana igĩrĩ 0722 200 720. Yes, kĩũria oro gĩothe wĩna kĩo kĩrĩa ũrenda gũkorwo hiĩ ũkĩũria ndagĩtarĩ, kĩrĩa rĩothe ũrenda gũkorwo ũgĩcokeria oro rĩu, maũndũ megũkorwo me sawa sawa. 0722 200 720. Hello. Yes, kwero atia? Ina orutoi. Utawa mwiro kuma tirati nae. Gwetha kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Nĩndĩrona nĩ mũgongo mũno o mũthenya. Thĩna ndiĩ ngĩkorwo ũrĩkũ. Atĩ? Ndingĩmenya thĩna ũkoragwo ũrĩkũ tondũ ũngĩinamĩrĩra kana ngĩũkĩra no ndĩnyitĩrĩre handũ alafu nyuma na kĩũria personal ndingĩ nyandĩke message kana kwĩ ndagĩtarĩ kana aya ĩndũoya namba yake aya mwandĩkĩre message nĩ egũgũcokia personal nĩ egũgũcokeria no rĩu kĩu kĩngĩ woria rĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ akũrora nĩ sawa. Aya ikara oro hau nĩ ũgũcokerio. 0722 200 720 0722 200 720. Gĩaku nĩ kĩrĩko kĩũria kamũira tũcokete kwĩ ndagĩtarĩ. Hello. Aya 0722 200 720 0722 200 720. Gĩaku nĩ kĩrĩko kĩũria. Hello. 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 Yes, wĩ mwega. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩko na wĩtagwo atĩa? Nyina wa Mbũi. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩko nyina wa Mbũi? Nĩndiragwo nĩ mũgongo mũno na gũturwo nĩ magũrũ. Rĩu ngoria ndagĩtarĩ nĩkĩ? Okay, nĩ sawa sawa. Na nĩ ihinda ta rĩigana atĩa? Ũturĩtwo ta ihinda rĩigana atĩa? Nĩ ihinda inene tondũ ndĩmũhũre mbica ngatuĩka atĩ nĩ acarĩitĩci. Okay. Haya, gĩikare o hau nĩ egũcokia ndũkamake. Thank you. Haya 0722 200 720. Tuoe ciũria ingĩ ta igĩrĩ ũguo 0722 200 720.
0722 200 720. Hello. Hey. Dan kuma gavana. Dan kiuria gyaku ni kiriko? Kiuria gyaku ni jori ndagitari atiri. Mundu akikara tondu nikaigua ni kuri mugoko wake atai. Uikare utare service ino ingi ya nadada muno. No hakorwo na thina. Aya, ikare hau no gigucokio. Thank you. Asante sana Dan. Thank you. Hello. Hello. 0722 200 720. 0722 200 720. Hello, Noro. Hello. Hello. Yes, Ubwaga. Hello. Riu ni kia mwisho tweterere ni kiuria kia mwisho. Hello, Noro. Yes, kwori watua? Ndi maguru mako ndi kuganda kuria thi na moko makaganda rĩrĩa kwagĩeho na mũkongo ũkoragwo wĩmũhiũ to ngĩ experience ta maĩ maiyũ mĩitĩrĩirio rĩu thĩna ũcio ũkangia mũno tondũ rĩngĩ gũikara thĩ ũkandehere thĩna mũno ndakwaya ũkarehe thĩna ngana ta sawa sawa. Thank you muno. Asante. Haya, riu gucia tukwamba tucokererie kwi ndagitari. Twambe tucokererie kwi ndagitari, wana twacokererie kwi ndagitari nigetha tukorwo tugithie na mbere na nigetha ona kiuria giaku gikorwo gichonjo na gikorwo gikiega o biũ. Ndenda twambe tucokererie kwi ndagitari nigetha kiuria giaku gikorwo gi sawa na gikorwo gichonjo kabisa. Sisi tumota Jeff Monga wa Waithera rwitagwo ni ngomo imera hareke rwambere rugamire ugo twambe tucokererie kwi ndagitari nigetha tukorwo tugithie na mbere. Ndagitari ntwacokererie ringi. Good morning o ringi. Yes sir. Yes, riu ri ndikana waigua ciuria ciuria ndacigua wega na nitũgũcokia ciuria icio. Ũngĩcokia o irio kũhota harĩ icio na rua rĩ. Yes. Nigetha tukirore ningĩ mathaa tũtigagĩkorwo ningĩ tũgĩcererwo itu mathaa mene hatigũkorwo he hega. Yes, thank you so much. Mũtumia ori ũhoro wa gũturwo nĩ mũgongo na magũrũ. Nĩguo. Na akiuga nĩ makĩmũgiĩte na akiona mbica nĩ mũhũre. Na thĩna ũngĩkorwo wĩha gũturwo nĩ mũgongo nĩ tugaga nĩ harĩ there is a connection between the mũgongo na magũrũ. Ũngĩkorwo mũgongo ndanagĩtũra nĩ mbica yakiugirie atĩa tondũ mbica korwo twĩnayo nĩ tũngĩhota ku understand wega kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũgongo na magũrũ mature. Mũgongo ũngĩkorwo wĩna thĩna na tugaga mũgongo the only problem iria cinyitaga mũnyiginyigi wa kĩanda na wa igũrũ number one nĩ tuga mũgongo kũrĩka. When there is a degeneration kana kurika mũgongo ũcio no ũrĩtura because hakũrĩa kĩwĩtagwo inflammation
na inflammation yo rehaga pain niguo number 2 ko maguru gutura dana ko so specific ngo tumenye kani maru maratura you know the moment rari maguru makiabetie kuma joro ikuruka ina miaka ne maru makirwarite specifically but if me thina uroma munyiginyigi o connect maguru adege magia thina twitaga radiating pain yes nikuwa mugongo kore nerves ni ikomeirwo na ni ciracungiria guikurukia kuria maguru kogo no wega akorwo giuka onekane na kuwe bijira muthikiriria witu the moment woka thibitari na ni uthite thibitari ingi na wina mbica ukanayo ni tuteithagiria muno gututeithia mbica iyo ni wikitwo ko tugenda gwika githimi kingi tugakorwo giki ni tuonete ni wikitwo eke twethe thina na kindu kingi toro ni muhore mbica na nena na kuwe na niguo tuke tuone na wahota gukoni kikiracungiriria number 2 ni mwanake ucio auri uhoro wa kwaga sex arakwari ugo niki yage ati undu uriku etagwo Dani wa Gavana ndungi wate kore mone ko kana ria dasho ni rehaga thina Redaso gwiciria yake kugweta ni problem kuria akiri ngereya johi uraga niki Dani gucia uria ndimu ni gutigwo atigirwo kuma agia na wathe wa kuona akondirahitia ndari agia mundu ni ari nake riria uyu ageire wathe ri na ndu let tell you akenye mutura wathe ti kwiremwo na nima na koroke gakira nike faction akuga maithoi atakio magito maye mimi seri goto na ngina midi ni zake tukana heto deni wa uga ubina if you want ndonire ayo tukogwa kena disability but kena mudure na endo igoro muno na ndatigire ria kiura ma ukiharirio wikiro ikiro mobala ni ido goko ne mwetio tuyurete na gugukunja ati muthaka ena mundu ena bia me habia meko Bilesi twetagira mena bia me twethe cia kuona yo muige sorry to say that but tiga kugaga atira ati nie ndingihikio ni mundu agadingika kusio viria gweteire oke orie acio matituraga na wenda ni tio ikaraga ati mutumia ni athire ipange na tuga wathe tiki tikwiremwo na tikua because ati ni uraikara ati ugo ati ni kogire na problem uikare nayo acha jitokeze jionge anyway kuna kuga sexually ugo tuga tumetaga ni myth ati kwaga sex ni shugagirira kira tugaga sex ni koragwo ijega muno na riria ndumena mathina ma migongo ona njira mutumia akwa tuteka muno office ngamura tondu ti ati toni twakiro tie guruta mawira he umutu ta kuhingi wa muthuri ona ni agukora akiongerera pain killer tondu tina kuhe pain killer the moment a woman is having back pain and have a good sex there are those hormone release irithi aguteithiria ukaigua he kaundu geke kana mugongo ucio ni wahorera wanyita no tikuwa ati niyo irariri tondu kwaga atiri andu amatirenda ati because ni ndiraturo ndikwenda you know the moment urema muthuri waku konjugo right urenda akamirute ku ni kuruta mwena uriku na mwena uria guthi kuruta kwanjia kurira so no wega ukoragwo ukimandstand is a problem niguo but I'm supposed also to sort it rather than putting a problem of a problem niguo kire kige kiuma kia muthuri rauga horo wa kuganda na the moment turarire ti horo wa maguru na moko tugirire munyinyigi wa ngingoro wari and it's a nerve compression that's one problem igicungire moko kuganda munyiginyigi wa kia ndimo tumita the lumbar spine pia gige na compression kana kile tawa impingement radiculopathy ore kwa nerve ni hinye ne imechunwa ni shugiririe kure maguru kuganda but if mundu na akona kitu tutaga underlying condition thina tawa shukari no quality control ado magia thina tutaga neuropathy so the moment patient yaro kana kuganda ni okona gutu muno ni turareka gina ithimi cia thakame so no ta ukona na ndu ni ure shukari
nawe ararira muno kuganda na nĩ ũkoraga andũ nĩ tũmatũmaga mbica harĩa mbica ingĩ ciokaga cikonania thĩna wĩ mbica wĩ mũgongo-inĩ na angĩ ũkamatũma mbica mbica igoka itirĩ na thĩna thĩna wĩ ha wahota gũkorwo wĩna underlying condition either arĩa meyo niĩ nĩ njũĩ nĩ cukari na ũrĩa toĩ niona nĩ arĩ cukari tondũ andũ aingĩ matithia arigitani nĩguo moneke nĩ marĩ cukari so cukari ndũngĩmenyeka ũtangĩkwo ithimi so nĩ ũkoraga nĩ tũrekagĩria tũgakorwo cukari we rĩ nĩ ũkwenda ũkorwo ũgĩceka cukari waku ona cukari waku wĩ igũrũ na cukari wĩ igũrũ nĩ ũcũngagĩra kũrĩa moko kũganda ona kũrĩa magũrũ kũganda kana kũhĩahĩa so women the patient aroka na kĩndũ gĩtagwo numbness and burning sensation Iseno kone tureka mathina matua menya no ma originate from the spinal cord. Yes. Kana from the spine. Mono ne tueka gina blood test to identify kana thina ucio wena kana nduri thina wakuru Sofia yerauma mwena ore. Kushiri shoni shuri ndaba kunyita kiu mbere kia mwana ke dina koro da kinyita ega da akoda soka da ikora. Kiumo haha gigutumitwo tene na giki dagitari ujitikirie tu ngorie. Niulizie daktari, nilikuwa na shida fulani whereby nilikuwa naganda kwa mwili hadi shingo inakauka na bado nashindwa kuongea juu hadi ulimi ilikuwa inakuwa mzito, hata kutembea ilikuwa shida juu nilikuwa nakauka kabisa. It happened siku mzima, ilikuwa inakuja inaacha alafu ikaenda hivyo ikapungua. No, you see that's not a thina waikara utororirie kiuria thina ucio wikarite hinda rigana ate but the moment no igwa ni uraganda mwena umwe wewe teira teke ndithikiririe rucio ana ndu cio weka atia waco ni ugacoka njira mundu tige gweterera othe ukorwo do you know na stroke no guka those are most symptom of stroke. Yes. Ukaona kama no morakua mundu ucio kana gina kanone kambire kuritwa mundu tuzata kumania ciugo na nĩ ũkoraga mũndũ ambia kĩrate woka tene ũkũ ndina kora ya kũgũtha nĩguo na no asiumu atĩ rĩu ndĩgo mũgando mwena ũmwe ngina kũrũ kwana ta kwaru no wako ndĩgo waritũhana wĩ mũgando kĩ gwĩkara nyũmba nĩguo thĩna ũcio they do the test na no gũgokire ũkĩehera you never know the moment it will come back tondu ona no koti kuhona wahonire that is it no gweterera etereire gacoke yuke iko ataki norete wega muno na ndoto watire na ariko na athio thibitari auge ni hoka ndaiguire ona tigenda yete ndiguire tu thibitari ndionete tari thina munene tondu ndukire giokire na gigithira ndecirie ni sawa kuna kugo ucohi niguo kendo magia those symptoms kama mundu ucio kwenda korwo akimonitor pressure yake uri hana Ifeo korona ya gudhibitari kana dragothie akora akimonitor pressure yake hana if one pressure yake ni rapata more than 140 aje kukorwa kimanage pressure niguo because the national no likae back kana no shoke na fujo nene muno aigwa rumo no cio ni wa paralyze mundu mugima niguo kuma mundu aretwara gokoresho ini arimo ni gwetwara so eke tutige kuignore the symptom yes na nĩ tuka kwena atĩ ta mũtumia ũcio nĩ ngatũrũ mũgoro nĩ gatũrũ nĩkĩ nĩ mũgongo na symptom nĩ kuona nĩ mũgongo ũcio wĩna thĩna magũrũ macio hena thĩna ũrĩa ũracũngĩrĩria macio kũrehe thĩna mũthuri ũcio moko nĩ maganda there is a problem because korwo ndũragandaga iyo na iyo rĩu rĩngĩ rĩ wambia kũganda kuona there is a problem nĩguo mwĩrĩ witũ ngwĩraga Ngai nĩ atwĩre kĩndũ gĩtagwo signal so iyo nĩ mũthige go rĩngĩtura nĩ rĩtiraturaga ya kugino atĩ nĩ ngũnyuaga ka diclofena mũgongo ũcio ndanyua brufen nĩ ũkiraga he ngogathiĩ nginya cindano andũ wa kũigua ũgateng'era Hwanity Street njĩraga andũ ũru witũ na njĩtĩkĩrĩ tuge ũru witũ na wega witũ ũru witũ nĩ tũteng'era rĩrĩa tũturirwo mũno tũteng'eraga Hwanity tũteng'era rĩrĩa maũndũ ma ona renda MRI ndagĩtarĩ nĩ mbia cigana nĩ 18,000 itangĩkĩona twambagĩrĩria kũrĩra when it's too late when it's too late nagwĩre you have an option that's the thing we need ĩyo nĩ ĩratũteithia tũgũthondeke nĩguo nĩ ũkĩrokĩte tũkwĩra reke twambe twĩke x-ray gatirĩ goro roma 2,800
none ra ne ngiri magana mana ne rega ngiri 18 you can see the multiple ya do the show me hot wa bisa ni kana moka utuwa mtu mabija biara duru the fire gera muri ye duru fire goto menya patient mahana ate na re mokite na mata shokete wakora to mtu mire bisa na da shokire eguo ni ndo de gia dire ko di no hot wa bisa no presentation ukato ko dawa otike ko dawa eguo turato de kaki na gure ko di vitale cio de siko siki to hana macho ye do matike kuaga todo mundu wothe ne ngemenya kira na thonde agira arathondeka no to ni wa thimo ni ndaneka ni hispiro iratu maduro ni ndeo pero mo ne kuria kuira ngoro ya kwa kuiba to ni hispiro andu gima ni mera gome na kidi ni fire kana renoveria karigo higo cia kwa cia hurire ine ba go for check up guri tiri how much is check up ya higo less than 3,000 Mwana waja ya giria kwetu wedi. All week. Because you reja gira kumagiri nya ya ngiri kenda. Niguo. That's one session. Times 2. Gotire mundu akagorita rimwe ni mere wiki. Njure ngiri 18. Niguo. Transport ya rero mothie. Kuthenya mugima gutinda wira-ini kana wigitanda-ini. But my question is, I can show you Joy. On last week I did full the dagitara ne Joy. Dagitara wa terere no mo ndirathimo. Na gwire gereha. I have to pay to because to na divida to tikore ha. I have to pay. Jude I did H pylori negative. Ohe to do gutire bata to ka twiragia ndu wena H pylori toro mo toro H pylori. H pylori okago. Icokagira mundu akaiguo. Ne thondekagwo we urera na ni wiroraga. We ndwiroraga no kuga urauga. It is good also to check ourselves. Joy, one day, they got a divera. They have a haitu. You have to move na guga nyino ke no to ndio twado ya gwikirora. Ona ndike gikwe nijo nende igono didajiro. Geti milikiko. Kwa gure geti migia thakame na gure geti migia bisha. Na to ginya twike bisha no to binagia. Ya thakame ni wega kororo indo ingi. Ini ya kure hana atia nduge marokara na gire to fat liver. Very iyo ti murimo mwega. Ini ya kwekire test twita gara tizri. So kwa ndo mo no to kone class yuma dutho yo. But the moment tura digitaro kaigo girani watu ya kadi rego aku kwa wiru ni ndio tikona admission. Riu kamenya riu ni gwathuka riu. Iyo merweda gukurifa. Ati dagitari ni gete mundu me kamwira thina waku no nginya ukome ward. Odo githondekero wi nyumba. No madam ne woterehera thina. So why am I giving this advice? Yet ni meyumirie na mathima roro. Na andu mathima metikire guthondekwo. Niguo. Let me tell you. Yes. Nenda iko ya COVID. Mheshimiwa Kagwe. Abe wagaterere. Today the number of deaths kana tokierago. Niguo. Nara mabukizo. Ni mwana mukigo ndora mama giro bakuete. O muthenya tutiguaga riu thiku ici. Iko hithe muno. Na ngoitho tu candidate todo no to ukora murimu ucio rago utari wigo mundu atiri enu mundu ona ndari arwara. Ararwarie na arakua. Ararwarire rimwe na araikuruka. Wire mundu thino ni njega. Na ngai atugite with a papa. Na bibi ugite ati tuwikara ngino okuru witu. No andu ingi tutirakinya okuru ni mirimu. Todo mirimu yakurira choi mwire pole pole. The moment turatengera thibitari. It is too late. If you go to those oncology areas, kora ni kwa cancer. Ugo kiro iyo to weka palliative. Yani ekinyete hando ikatogotha mwiri wothe. Ira imera akiro turagwita cervical ikamirira nyondo. Igathi kumirira nyondo makigera nyondo igathi ikoka mumero. Ikimumumere gathienda. Imegonga roto. Ire ndio makogwa hatiri undu ngitungika. Na ndiri kindu kiuruta ria ndagitari marauga I surrender. Ona thiga citu. Itisirenda easy. Niguo. They have to fight. By the moment we surrender. Andu ni mona hatiri undu ngitungika. Ni twekora tungihota. Niguo. Na ni twaremwo. We surrender.
ukanete kira kinyete ga stage kau ne koraga mbere koraga ndagĩtarĩ ngoro tondũ ithuĩ nĩ kwenda kũhonokia mĩoyo ĩyo nĩguo rĩrĩa karakinya ga stage kau ũkaigua hatirĩ ũndũ ũngĩ no twende mũno nĩguo patient itũ nĩagĩa na organ failure kadhaa iria mũno nĩ very sensitive mũndũ nona rĩu rĩera-inĩ mũndũ nona rĩu rĩera-inĩ rĩu kĩndũ kĩngĩtwa nũti nĩagĩa na kidney failure koguo haha rĩera-inĩ nĩarenda ko kĩndũ tagwo dialysis imagine wewe sina bado no ũreka dialysis na ndĩraigua ũkoragio ũhoro wa mahĩndĩ nĩguo njĩragogo nĩ njagio tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ wa gũcemania na arwaru o mũthenya mũndũ wĩtagwo borithi nĩ gũcemania na kirimino mwarimũ nĩ gũcemania na mũrutwo mũndũ wa biacara nĩ gũcemania na customer o mũndũ nĩ challenges iria akoragwo akĩgera thĩinĩ wa field yake na ndĩrauga to nĩ field ĩrĩa tũkoretwo tũgĩũka ũkona wa mũndũ oka na kidney ũguo na ndoe na kidney failure kanja ngamwana wĩra nĩ kũrĩa ndagĩtarĩ etagwo nephrologist Dr. Deputy nephrologist so you have to refer nĩkĩ ndagĩtarĩ tuona ona tũtiria tũgĩkwĩra maũndũ maingĩ tuona wĩna thĩna wa higo rĩu information kau kangĩ nĩ ũkwĩrwo na hau mbere wa nĩguo wathiĩ waribawo kũngĩ nĩ ũkwĩrwo nĩ tũtige gwetagĩra tũribaiwo atĩ nĩguo twĩrwo kĩrĩa gĩatũma tũtũmwo kũu kũngĩ gĩaria the better njĩraga mũndũ o ta ũrĩa mũrĩmi aharagĩria gũtirĩ mũrĩmi ũkĩraga rũcinĩ ategateng'era atĩ mbura nĩ ĩraura agathiĩ hau ũguo nduka-inĩ akagũra mbembe aca mũrĩmi mũgĩ akoragwo arĩmĩte mũgũnda riũa nĩguo ũgakorwo mũgũnda ũcio nĩ wahĩa wega thumu nĩ waunjugũkana wega kuma rĩrĩa mbura yakata ũguo nĩ icembe mũgũnda kwambia kũhanda akamenya ĩngĩ nĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ mbembe yakwa kana kĩrĩa ndahanda nĩ kĩanyita rĩu kuma mĩeri ĩrĩ ĩtatũ nĩ kũrĩmĩra no ngena atĩ mũndũ ũcio atĩ mbura ndĩraura koguo mũndũ ũcio ateng'era imagine ũkĩrĩma gwĩ mbura ũrĩa kwĩ thĩna na matoro rĩu andũ aingĩ nĩguo mekaga mokaga rĩrĩa mwĩrĩ ũhanire ndoro rĩrĩa mwĩrĩ ũnyitanire nĩ mĩrimũ mĩingĩ wĩna thĩna ũyũ wĩna thĩna nginya andũ matũmeraga atĩ rĩu nona wĩna mathĩna maingĩ tũkwambĩrĩra ũmwe na ũrĩa tũrona nĩguo mũru mũno koguo ngwĩra mũthikĩrĩre witũ te mũnini tũigua wĩna thĩna mwĩrĩ witũ tũtũmagĩra sigino mũno ĩrĩa kũrĩ mũgongo nĩ ũratura mũtwe nĩ ũratura ngingo nĩ ĩratura moko nĩ maraganda amwe maratura magũrũ nĩ maraganda kana ndĩraigua nda nĩ irandua ndĩkoragwo ngĩturwo nĩ nda mwena ũyũ ona hau rauga nĩ nda ndũmenya kana nĩ higo ĩkorwo ĩgĩtura ona hau rauga njuragwo nĩ gũkũ nĩ ngingo ngĩtiga na tarĩ infection ijuga infection nĩ nyitaga ĩri ĩyo no higo irĩ na tũgĩre mũrimũ tũrawĩta infection rĩmwe nĩ wamba twagathiĩ nginya kĩ higo-inĩ just go for check up tiga gũthiĩ over the counter agakora ĩyo nĩ UTI na nĩ ũkoraga nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo urine culture ũnyite ndawa cia UTI ũgakora ndĩraigua urine culture nĩ kũrora ndawa iria ũhũthĩrĩte na rĩu nĩ ituĩkĩte resistance narĩ nĩ cikũmenyerete exactly reason wa thibitarĩ ũthiaga chemist yakora hena argument nĩ njega hena ĩngĩretwo amoxicillin hena ĩngĩretwo hena ũkakĩheo mĩthemba ndwagĩrĩirwo nĩguo icio ciĩtagwo antibiotic na mwĩrĩ witũ nĩ ũnyitagwo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo bacteria ũgathiĩ ũtũmĩre ndawa ũgĩe mũrimũ ũgagũtũma ũkome ona wekĩrwo ndawa ndũracenjia tondũ mwĩrĩ waku nĩ watuĩkire used to na wamenyera ũgĩkaga kĩndũ gĩtagwo resistance to drugs na nĩkĩona nginya andũ a H. pylori mũndũ ũcio akanyua kiti akwĩrwo na bado no ndĩranyua bado no test no ndĩrona ndĩna H. pylori it will be resistant the moment ũranga the moment agĩtana na toro kwa Dr. David Meramoke ĩtagwo thibitarĩ cikira andũ nĩwonekane ndagĩtarĩ akũrora nĩguo amenyete problem ĩracũngĩrĩria thĩna waku wa nda nĩ thĩna fulani so thĩna tũtirĩkĩtie wega na ndĩrenda next week tũkorwo tũkĩrora mathĩna ma thuci next week kana mweri wetano Ngai enda sorry wetandatũ ũngĩenda to nĩwe tũtinyanagĩria mathaa na mahinda na thikũ nĩguo thĩna tũkorwo tũkĩrora mathĩna twĩtaga mathĩna mahutĩtie mũto no maratũkora na tugaga kaka mũtumia ũcio atwĩra ũhoro wa rĩrĩ wa mũgongo gũtura na magũrũ nĩguo
but atiri thina kwa wihithite thina riro rahutia ciega cia thiri ingi wangi urathimo coyi ne matiendaga tondu wonekaga tari urathoni riu nguthi ngore ndagitari ucio ndimwire ndimwigua na guku mbegu-ini ngumwira niki kirangia alafu njuria ri niakunjira ndute nguo kiu kwanja kiuria kiuragio nikunjira nikunjira njigirire mari hapa ona niake so maundu mehithagwo muno niguo na no maundu marafeti ukaga atiriri murimu ukoragwo hana ihu wehithikaga meri ya mbere no andu ikinya rigeka atia rigate nguo na hate nguo he muthenya wa ruo to no ugaciara naguo rĩrĩa mũrimũ waingĩra mwĩrĩ reka process nĩ same no wĩ thoni mũno gũthiĩ thibitarĩ kana gũthiĩ kuga bataingo gakũraria ũtakomete nĩ ũrĩa ũturĩtwo ndĩrĩtĩra next week tũgakorwo tũkĩrora mathĩna marĩa mahutagia arũme thĩinĩ wa mbegũ ciao nĩguo tũkarora mĩaka yakinya kuma 40 kana kuma 40 kwambata ũrĩa mathĩna ma prostate mokaga makagia thuri kuma nĩ tũgatũra infection ũrĩa hutagia atumia na ĩkahutia thuri na ũrĩa ĩcũngagĩra nginya infertility nĩ tũgoka tũrora infertility ya arũme tondũ mũno mũno tũrete infertility ya atumia athuri magĩa infertility ũrĩa ũgĩkũyũ ya gĩkũyũ kana ya Africa infertility mũno ĩkĩaguciĩtwo na atumia arũme mationekaga ta mangĩkona kĩ na thĩna wa infertility ngwĩre kĩndũ kĩmwe coyi mũndũ ũmwe no akorwo akĩha sex wega mũno but the production yake ya mbegũ ĩgakorwo ĩ low tũgakorwo wĩ thĩinĩ wa marriage but mũtumia aku ndarohanda marriage ya mbere ĩgathiĩ aingĩ ya kerĩ hau no mũthuri onaga ndĩna thĩna ndirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu gũkũ nĩ gũthũkire but marriage ĩrĩa yaku ya mbere ũtatete-rĩ wambire gũthiĩ gwĩkwo check-up kana we ũrĩkoragwo test wa gũtigwo atĩ rĩu ndeci na mũikio kana nĩ akũgĩa ndaca koguo kina mathĩna maya nĩ marafekia athuri whereas marafeki kĩ atumia so mweri ũcio no nyende tũkorwo tũkĩingĩra on the side of Ngai no mũno na tũrore mathĩna macio tũrarirĩti namo mokaga makafeki athuri o hamwe na atumia na ũkorwo wĩ mweri ũyũ twakorwo tũkĩrora mũno mathĩna ma mahĩndĩ na nĩkĩo mũthĩ ndona tũkorwo tũkĩrĩkia na tũtinarĩkia wega tondũ ndinarĩkia ũhoro wa mongo ũyũ mathaa mateng'era coĩ mathaa nĩ mathiaga mũno nĩguo nĩma ndirikuma ya tũrĩ twambire tũtirĩ tũrarĩkia nĩma no twĩre atĩrĩrĩ andũ mũnyiginyigi wa rũgongo nĩ ũcũngagĩrwo nĩ mathĩna macio tũrĩkia number one kĩrĩa twĩtire degeneration kũrĩka na nĩkĩo ũkaga thibitarĩ wakwa tũrakorwo tũkũhũra mbica ngingo ĩyo tũhũraga mbica ngingo nĩguo tũhote kũ-identify kana kwenda kũmenya kana mahĩndĩ macio nĩ marĩkĩte nĩ magĩte na kĩndũ kĩretwo tear and wear kana nĩ magĩire na kĩndũ taga degenerative changes number two nĩ thĩna tugire wa disc na tuga disc nĩ cia bata mũno tondũ nĩcio twĩta shock absorber o ũrĩa ngari ĩrĩ cũkũ onake Ngai nĩonire mwĩrĩ witũ ndũngĩikara ũtarĩ cũkũ na wega wa mwĩrĩ witũ nona tũtindithaga tũgĩthiĩ ngaraji gũcenjio nĩguo so nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo disc na disc nĩcio ciaga alignment mũgongo ũcio waku so rĩrĩa disc cianjia kũgĩa na mathĩna mũno number one ya tugire nĩ cithia cikaimba na gĩthũngũ nĩo magĩa thĩna twĩtaga disc bulge angĩ magĩa na kĩndũ twĩtaga disc herniation disc ĩkauma harĩ yagĩrĩire the moment ya bulge kana yauma ĩthiaga ĩgakomera nerve na hau nĩho igua mũndũ ũcio nagĩa na kĩndũ twĩtagwo nerve compression na nerve compression nĩyo ĩrizotaga number one gũturwo nĩ ngingo ũkaigua ngingo yaku nĩ ĩratura mũno ciande ciaku nĩ iratura mũno mũndũ ũcio akorwo nĩ gũkũ ciande makano niĩ ndĩraigua magĩturwo mũndũ ũcio ona agĩtinda akiuga cocora nyina na maĩ na mũtinjĩke masaji ruo rũu rũgoka rũgatambũrũka na ciande rũkaumĩra moko ciara ciaku cia moko thĩna ũcio ndũra originate handũ hangĩ ũrauma mũnyiginyigi waku wa ngingo either kuma S1 up to S7 those area nĩ tuĩkĩte affected number 3 nĩ thĩna tweta fracture andũ aingĩ nĩ magĩa na thĩna twĩtaga compression fracture
Natoka due to age. The moment mutumia je ukinya miaka 40 kwa bata. Nyage na kile tutaga hormonal changes ni todo wa kile tutaga pre and post menopause. Hormonal changes sioka. Mahede ma mutumia makaje gutwika weak. And very brittle. Magia thina twitaga osteoporosis. Ani okoraga mundu ucio na akorere hinde riunike. Mundu ucio akone na hinya wa gukua kimurigo. Mahede maku ni matwikire ni mathie kuhanda bifebe rigatuka. Ona he mundu ukwende gutongo wakwa gambako. Ndigwa ngingo yakwa ya gutoka. No tondu na tura hingo iyo Ito gioka igwo ngingo ni aje kurehera ki thina ikinugire na fracture nikira the moment wa automobile turora maundu ma mothe hapa si to kurora kido twitire stenosis no tuga stenosis ni kuga the hari spinal cord ye kana the spinal canal ni aje gukundera shori na the moment kido yothe ona mumero uramera je de my example what is stenosis rero kare gai ni menyaga irio gikuruka asa ukigia gai ni ukambiriria kuigua ona riro rameria mata nikireka ni ruo na the moment ya the cibete mundu ucio koraga riu ndakiria kindu tagakima arenda kindu tagacuruka na karia kindu kihoro kirahota gwika atia kumuturuka ona wahutia ngai ciaku kaigwo ni ciekire atia ni cibire oguo noguo muginyiginyi kiguo urutithitie wira miaka mingi wikaga wambagia gukundera na he moment wa kundera na hau niho nathi cigerete kahinya nathi na no tugiria atiriri mundu no ko weka mbica ya munyiginyigi wa kianda nduri na thina cohi na mundu ni aje kugia na kiritago loss of balance ni aje kwana arenda gutuguga mundu ni aje kugia na ni aje kuigwa ni aje kugia na weakness ya kuma njora guikuruka mundu cakero thina waku ingingo na uno tugwikira sanjira kaigwa thiru icio ni ciakwa ya munyiginyigi wa ngingo na maguru irokanira ku ciratwarana ati na niho tugire au niho origin ya spinal cord yambiriria niguo na korothi ni ugire neno tota stenosis ni ahinya na vile spinal cord iri ikurukana the nerve cikurukire through the spine iri affect kuria maguru mundu ucio yogakora ngina mathugumo ni maji umugia kana kioro tukahora munyiginyigi wa kianda wisawa tugwenda kugatire ngirikia mathina maya maingi turako turaujinitira mo tukaria maguru tukaria hinya nduriho tukaje kukuga mugongo ni rarehe thina na maguru mathina macio mostly makoma kioriginate ita mugongo wa kianda kana mugongo wa rugongo the only thing to wikatwe muthikiriria ni guthii thibitari na kuoneka wikwo the test ile ciagirire na niguo tukorwo tukiandafandi kihumo gia thina waku na tugaga ni wega guthondekwo thina ukira ukorwo githondekwo ndariri niguo githondekwo ndariri ukaigwa murimu imotithite wi mwega ukirina ungi kana wiki thina uria ugacoka waruo so undu wathondekire ruo no thina uria wacungiririe ruo ndwathondeke koguo cohi tukurikiria hau niguo mathaa maitu ni mathie muno. Thank you very much na ndagitari ntwakena ni tondu wa gukorwo tutwarithitio guo hi tukirikia andu mangikunyita atia ni maretia namba haha niguo asante sana mbere ndaya ungienda gutucerera we ungiuga ihi riu ndie guikara ringi na no wega gukorwo kigwa no wende gutucerera tukorwo tukioneka mucii munene wa Nairobi barabara ya Kenyatta Moi Avenue igayuka gigakumiriria Jivanji Garden nyumba yuwekaine ta Krishna Mansion gorofa ya keri room 40 kana ugikinya haria Jivanji cioro-ini hurira ona ni ukinyite opposite ni ukinyite ni ho tukoragwo na ndacitu cia thimu we ugera gukorwo kiaraniria na ithui kana makiria ugera gututumira ndumiriri yaku nguhi ni otugaga ni 07 24 200 700 namba ni 07 24 200 700 kana ni otugaga na gikuyu ni gibugu mugwanja igire inya magana meri magana mugwanja wira na teo aranirie na ithui na mukorwo na kiumia kiega kiumia githaka God bless shohi kayoro kurathima kayoro gwika wega. Thank you very much Gayeda tugicemania kiumia kingi. Asante hidariega. Thank you.
Yes, ucio tu manake tego Dr. Betty na atiri undu tagaja gucire ni wakorwo wathoma ona maundu wake manyita wega. Riu ni thaa 9 ina ndagika 49 goko tikugini kwa Inoro. Good morning. Mwili wa kukirwa na muno
orucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega eko mwenda bũrũri wagire no nginya mumiorire no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri angirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ ha gũtinda gũkũngũkorĩa tũraria rĩrĩ nĩkĩrĩ gũtũma ndigathika mũkũnjita ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa tũnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Zetagwo Charles Kamando rwĩmbo rwĩtagwo Kenera Ngai tondũ hatirĩ ati ũndũ ũngĩ
na maundu megwikorwo me sawa, maundu megwikorwo me mega biu, maundu ni mega biu hatiri rutanganja. Riu ni nani ni gukiumira ngukorwo ngikiumira ni tondu team Tereruka wameweza kuwasili. Karibuni sana. Asante sana. Uri kwa mwana witu ni ndio kuna thayo hawe umiti Kristo ni amenyereire. Amen. Yeni riu nani iri ndio kuwega biu ndie na kauru Ngai no andorete na agakinjiko wega. Thank you. Riu uri tigo kiumira riu ucio ni muthenya wa Friday wa kurekereria kiugo na muri ukorwo kihana to kuinikirira mwari wone wainikirira tondu ru Sunday ni muthenya wa mwisho wa kiumia wa mweri ni muthenya wa mbere. Sunday ti tariki imwe ni yes Sunday tariki imwe koguo niguo gakorwo ukiri muthenya wa mbere wa mweri wa gatandatu koguo tugaicokeria Ngai ngatho ni undu wa gutwenda. Oh yes atiri undu ngiri ri ni inyu mugioka mutindika na nyina wagisi mwatindika nake Ngai ake murathime mwaro iti wanyu riu na gutinde wega na inyu mugitindika tuonane ucuru ndi na kiugo ni ngamunengereria chonjo. Yes na riu withagathage kumania na hau iyo tunengererie riu kiu kingi tasime igirire kia mweri wa gatandatu ri mweri wa gatandatu ni kibuke niwe iguru no ginya ria tiri undu ungi. Thank you. Ni muthikiriria ndaumira ogena muthenya mwega Ngai agwike wega kurathime athie na mbere na gugwika maundu mega. Have a good day. Rushine gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega eko mwenda bũrũri wagire no nginya mumiuri no nginya andu matige kugutara. Tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere kora bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital uteti utonga wa bũrũri angirathi icio ciongereirwo $200 per kilo kumaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa $400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. handũ ha rũcinde gũkũ mũkoretwo twaria rĩngĩ nĩkĩrĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ ndute mawoni makwa. Tũnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kuamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 411 hash. Kuamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 411 hash.
Asante sana, thank you so much. Itago wainaina wa kiadege ruburu bakamuno makiria ruburu wega rutukinyire wega shahadete wega thaa 10 dakika 8. Elohim we mwene muoyo etikira kuheshia kuigana nigetha ndigage toge muno makiria nguriganirwo ona kana hihi ngithina muno makiria na nigetha thi gakiye ruburu bakamuno makiria tukigira thini wa TBT Thursday muthenya wa umuthi muthenya wa tuikaraga tugacokia maithana thutha tukira Ngai ni wega ni tondu wa irathimo ciake muthenya ule tuikaraga tugacokia maithana thutha tukira Ngai ni wega ni tondu wa guturehe guku guothe tarora we ni ukoretwo wi hamwe na ithuĩ ugatuika muriithi mwega ugaturathima na nikio muthenya wa umuthi tungikia maitho maitu na hau kathutha na tuge ritwa riaku rigokigocwo rigokiambarara we uratwamukira wega ta wega wi mwena uriku wa bũrũri witu wa Kenya aria maratuthikiriria makiharĩria guthima wira Ngai wa mwera murathima muno makiria aria maratuthikiriria me ngari-ini ari ngari cia mundu kiumbe kana ngari ya mundu kiumbe ngari cia matatu marori kindu gitagwo nduthi na kule kungi guothe gukorwo gututhikiriria Ngai wa mwera kurathima arogwika wega arogukinyiria wega wake na muno makiria arogutirira githithi giake kiega na giathani jitagwo akadwa wanyu tu na tukiri na mathaa meri ma gukorwo tukigoca watheru Shesheni hakuhe nawe. Rushini rwega muthenya mwega wa tariki 29 ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo kia muoyo gutwarahura guturingaringa na gutweruhiria kirathimo kia muthenya wa umuthi ni turacokeria Ngai ngatho tutingiuga ati ithuĩ tutirathimitwo tutingiuga ati ithuĩ Jehova ni ariganĩirwo ni ithuĩ aca akiarahura aria angi akirathimira aria angi muthenya wa tariki 29 ri mweri uyu wa Mei mwaka wa 2025 ithuĩ ni tukuga turi matigari make ithuĩ ni tugucokia ngatho tuge ni thengio ni undu wa guoko gwake gukorwo gukiruta wira iguru rigie o umwe witu na karibu sana muthikiriria haria hothe uri happy TBT ya kirathimo mwihoko wakwa ni ati Thursday ciaku ciothe ni ciakorwo cire njega na umuthi tugikorwo tukiingira thiini wa Thursday ya mwisho wa mweri uyu wa Mei ni turera Ngai witu athie na mbere na gututeithura athie na mbere na gutunyita guoko athie na mbere na gutwarana na ithuĩ tondu nima angiturekia angitutiganiria njira-ini nima gutire haria tungithie gutire kuria tungikinya na gutire gukinyanira tungikinyanira rushini rwa umuthi Ngai ena ufata iguru ria omwe witu na kiroko kia umuthi umereria ngoro yaku we warahuka ngoro yaku einamite miumereria umire Ngai uria uthamakaga iguru ria maundu mothe ari muoyo na niwe ukuwe makiria na niwe ukwendete na wendo utari githimi na niwe uheanaga thayu uria wama rushini rwa umuthi tukahoya thayu wake rushini rwega tukera Ngai atuike wa gututongoria gutuhe ugi gutwarana na ithuĩ maria mothe tugwika arotwika wa kumarathima maria mothe tugucemania namo Ngai arotwika wa gutuhitha arokinya mbere nigetha na ithuĩ tugikinya kuori akorwo tuhaririirie nigetha tugikinya kuori tukore kundu Ngai arikitie gukorwo akinyite na akahanda maundu mega maria twetereire ithuĩ tutwike agukigetha thengio muno muthikiriria witu na karibu sana Inooro FM mothe turuga ni muthenya wa TBT ni muthenya wa thereruka TBT ni tukwiraga tiriri request yaku no utwitie ni tukuririkanagia no utume request yako kuria gwa 22989 no utume ndumiriri nguhi ya ngeithi o gitwetagia rwimbo ruria rukenagia rwa hau gatene ndugakiriganirwo WhatsApp number itu ni ya 0722200720 itakuriganirwo nie jitagwo Wanjiru wa Fausto na geithika muno haria hothe uri Ngai witu arokurathima Ngai witu arokuhe muthenya mwega na kiroko kina thayu tigana nando nando agimana siana tigana nando yari kimera keo tigana nando usale meyone ando ya tigana nando akiolidia marani ve maraka tigana nando akiolidia marani ve maraka tigana nando tigana nando tigana nando
magusambia makiugaga tigana na ndo niragigirira ngogo tigana na ndo ando hamakururera tigana na ndo nagukwaneka nongai mbere niukuriruka tigana na ndo nagukwaneka nongai mbere niukuriruka tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya ni alito tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya ni alito tigana na ndo tigana na ndo orero ndo gegesia matigana na ndo magusambia makiugaga tigana na ndo ing'ania nĩ atukia thata tigana na ndo ndoka na mae thiri ciaku wĩraga Ngai tigana na ndo ndoka na mae thiri ciaku wĩraga Ngai tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya ni alito tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya ni alito tigana na ndo watweka mundu mutana tigana na ndo inge magweta muitangi tigana na ndo inge watuka mukare tigana na ndo endo geteithĩria mũndũ tigana na ndo ũngĩmehoka ũngĩtũra ũrĩ na ihoru tigana na ndo ũngĩmehoka ũngĩtũra ũrĩ na ihoru tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya nĩ aritũ tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya nĩ aritũ tigana na ndo tuharangoma tigana na ndo wathiĩ gũcerera ndwanyu tigana na ndo ĩmwe ngoma nĩ acera tigana na ndo wĩhoke Ngai wamehoka no inyarare tigana na ndo wĩhoke Ngai wamehoka no inyarare tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya nĩ aritũ tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya nĩ aritũ tigana na ndo haya nĩ goria tigana na ndo na nĩ mũgũtũra muoyo tigana na ndo mũtige gũkĩrongoria tigana na ndo etheri na girigari tigana na ndo wĩhoke Ngai wega wake ndũngĩtarĩka tigana na ndo wĩhoke Ngai wega wake ndũngĩtarĩka tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya nĩ aritũ tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya nĩ aritũ tigana na ndo tigana na ndo tigana na ndo haya nĩ aritũ tigana na ndo
atigana na do boroda kamono makiria TBT Thursday yetagwo Denny Zamotara arigutukinyira gaciandite wega thaa 10:18 riboroda kamono makiria riboroga muno makiria ribororikiri muno makiria rimugitiganira na andu muno wito ngoro yaku no eritohe muno makiria aya ni aria mambithirie Jesu atari na ihitia ona rimwe ekite aya ni aria matumire Musa aguthithie mathanithi na koguo rimwe na rimwe ri ukarekaga ngoro yaku ikare igenu ukareka ngoro yaku ikare tagutangwo ni maundu ukareka ngoro yaku ikare ikigoshaga watheru ugatigana nao oro uguo ni tondu uguo noguo andu magikoragwo mahana na tutikara tutari nao mundu gwitwo agithuka aigire kaundu mathagu ingimbuka weru-ini thie njikarage kou no riu ndungikihota kumbuka na kou weru-ini mwana witu no nginya gwikarania hamwe na ithuĩ no twende tu uguo tuhana amutire ciumbe cia Ngai kuna ribotha muno makiriro atukinyire wega ciandite wega thaa 10:19 ni rĩtwa rĩakwa rĩ nĩ Wakarura Wanyitu Inoro shesheni hakuhe nawe ene mago kone Inoro FM ino shesheni hakuhe nawe ikereka rere rito ya mbere tugigithererũka wega na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo tondu ti kawaida mundu gukorwo akiona muthenya ungi aca ni kuririkanwo turirikanitwo na tuhakuye gukorwo tukiingira thiini wa session hii tumuthikiriria ya gukorwo tukinyerekia mbere ya Ngai tondu maingi turi namo magucokia ngatho maingi turi namo makwira Ngai mabataro maria turi namo tukamenya muciari ndangitucokeria muciari ndangikunengereria muciari ndangikuhe matigikinyanira ni undu wa nginyagia murata matigikinyanira ni undu wa muthuri matigikinyanira ni undu wa mutimia uria tungihota gukuhingiria mabataro maku na makaya maku atuike wa kumaigua na gugucokeria rucini rwa umuthi no uyu watwarahura watuhe kirathimo kia muthenya uyu wa tariki 29 na tugithii na mbere na gugithererũka gakena ni undu wa ciugo cikoragwo thiini wa ibuku ria Obadia 1 muhari wa 17 ati kirima-ini gia Zayuni ni hakoneka aria makahonoka na kio kirima kiu giture gikiamure ningi andu a nyumba ya Jakubu mature megwateire indo ciao tene na tene indo ciao ene ona ithuĩ rucini rwa umuthi muthikiriria ni wega ungirathira ugi ati we umuthi ni uhonoketio we umuthi uri umwe wa aria mahonokete kumana na depression mahonokete kumana na ndwari mahonokete kumana na mathire mahonokete marugamite kirima-ini gia Zayuni uguo rucini rwa umuthi kirima-ini gia Zayuni ukirugama uguo ona we rucini rwa umuthi reke tuone unene wa Ngai tugi wa Ngai iguru ria muturire waku na maroho maria mothe magikorwo magigwe ho maria mothe magikorwo magikuma thutha magutuma muturire waku utuike wa kwaga thayo muturire waku utuike wa guthagathaga o uguo wa guikara o uguo wa gucoka o thutha wa guikaraga ugithiururukaga o handu hamwe macio mothe tukaregana namo maroho macio mothe tukarogana namo Jehova arotuika wa gututeithia na gutunyita guoko rucini rwega tugithererũka wega TBT kirakaria mbere ni njitagwo Wanjiru wa Fausto thaa 10:21 ugituamukira wega kugerera 98.9 FM. Good morning. Hatari gaja ni mathaa mega muno makiria ma ukora tukintania na mutungatiri witu wa ithaa ria mbere uri gukora gutunegereria kiugo otoria Ngai gukorwo akimuteithia rucini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai areka takora twimwe muthenya wa umuthi. Pastor Sami Githinji kuma kure kanitha wa Shalom Church niwe gukorwo ngithana nake kahinda gatari kuraya ndiwe kana ni gukorwo ngimunyitia. Hello muthenya gwacwo. Right, no gwikara mwethaga ndagika itari kuraya nigetha tukora tukigwa kiugo gitu kia mbere muthenya wa umuthi. Witawo kwena duma urokiriwe kwambĩrĩria nako warikia gũkĩa Ngai akaremia aramano na gũtherio kagwata gũthamaka ũthĩrĩria ikũrorete gũkĩa
Asante sana abomore riogu wa Kafura Joseph kurorete gukia hatari gaja maundu maitu no mekwagirira kaindini gaka tukoro tukinyita mutungatiri ugeni muthenya wa umuthi nigetha tukoro gitwarithia mbere-ini ya Ngai na mahoya ndio kana mutungatiri ni uranyamukira muthenya gocwo karibu sana Thengio muno rucine rwega ruru Ngai atunegereria karibu sana ututware mbere-ini ya Ngai na mahoya utunegererie kiugo otoria Ngai aguteithia na uambe ugeithie Wanjiru twinake guku studio Thengio muno Ngai amurathime muno wa Karura na Wanjiru ndageithika ndungata na muthikiriria witu wa Inoro haria hothe akiri rucine rwega na tucokerie Ngai witu ngatho ni tondu wa gutuhe mihumu tondu nowe mwene tungihota muko titekeria na giteo ja tobe tuhoe na ndagika ithatu tucoka twitikire kuigua ni atia Ngai arenda gututongoria muthenya wa umuthi tondu ni agitukiria reke tuhoe witu muthamaki mwega munene wa anene Ngai utacenjagia Ngai utahotagwo nituoka rungu rwa nyarire cia kurucini rwa umuthi aba muthingu we waturingaringa riria wone ni gukiire baba ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirokumio nitugukwenda muno we watwendirio na tutakui nitugukwenyihiria muno we waturokeria thayu mihumu na riri na tondu gutire Ngai ungi uhana tawe we watumire Samueli atengere kwa Daudi na ugituma itiririo maguta baba niwe twatia muno we utumaga andu macomorwo ruini nitwahukumia na nitwakuinamirira ndadi na tondu ni waturokeria mihumu Ngai nie na muthikiriria no na andu aya mundu gwitwo aya me studio twagutea twahoya Ngai witu munene witu witikire gutindania na ithuĩ baba witikire gutumenyerera witikire tu Ngai guoko gwaku guikara iguru ritu tutwikanie na tukinye kuria wendaga tukinye ni undu wa ugoci wa ritwa riaku baba mwathani kiugo kiria tukugayana na ngoro ici reke gituike gia kirathimo gituike gia thayu reke gituike gia gikeno na makiumagara guthie kumatha Ngai witu witikire mone makiumagara guthie gwetha Ngai witu witikire haria megwikia guoko macomoke na kindu ni tondu wi Ngai muthemba uria mwega na ni undu wa ritwa riaku itheru baba mwathani ni twagutia na ni twagukumia Ngai na thiini wa ritwa ritheru twahoya ona twacokia ngatho Ngai muno and the man of the kiriria wa Inoro haria ukiri na ndagika icio ndaheo igiri ona kana ithatu Ngai ni ekundeithia ndicihuthire na ugi muingi muno ni tondu hindi iria ndirakimenyire ni ngukatwarie nawe muthikiriria ona itanakenja nguririkanie njitagwo Pastor Sam Githinji na Ngai mwe kurathime muno ni gutwika murata wa Inoro hindi ndirakizwo ni nguka nigetha twene kiugo ni Ngai ni aratengeririe kana roho mutheru ni aratengeririe na mituki muno thiini wa thama 33 na guthomo kama tumuhari tutatu tu ona ihenya nigetha tumenye ni atia Ngai arenda ni tondu ru ni rugano rwa mundu gwitwo Musa mena mwathani na ungiririkana wega Musa ni gutumwa tumirwa kagire mbare ya Israeli Misiri na hindi iria matwaranire na Ngai Musa ne maiguanite muno na Ngai na ngwenda guthomera kamuhari ka mbere na njoke ndengere nginya kamuhari ka 15 nigetha tunyite thiini wa kamuhari ka 33 wa mbere kauga atiriri mwathani akira Musa atiriri ukira mume guku we ona andu aya warutire bururi wa Misiri muthie bururi uria nderire Ibrahimu Isaka na Jakubu ati ni ngamuhe njiarwa ciao uguo Ngai akira Musa ukira mume guku we na ciana ici warutire kuria bururi wa Misiri mucoke muthie kuria nderire maithe uguo number 1 Ngai he kuria erire ya Musa mathie ona ke Ngai he kuria atuonirie ni tugakinya he maundu atuonirie mega muno guku erire ya maithe maitu ni augite ni tugakinya ni augite twathie ni agatigirira tukinye ungithoma thiini wa ithe turauga atiriri ni mugathie bururi mwega na munoru no nie mwathani ndigathie hamwe na inywe amu muri andu aremi muno na ndahota kumuninira njira-ini tathikiriria number 1 Ngai ni erire Musa ati ni ngamutwara bururi
uria nderire maithe manyu. Number 2 akimwira atiriri bururi ucio murathie ni bururi mwega na ni bururi munoru no he handu Musa ambire gutithia ni tondu Ngai amwira atiriri no nie Ngai ndigũthiĩ hamwe na inyuĩ ni amu inyuĩ muri andu aremi ndahota kumuninira njĩra-inĩ teng'era na niĩ thĩinĩ wa 15 ni tondu Musa ni akirire ageciria ni atia Ngai auga ni tondu mundu wa Ngai ũngĩthiĩ wĩ wike ndũngĩkinya ona Ngai angĩkwĩrĩra kũrĩa ũrathiĩ nĩ kwega atĩa ona Ngai angĩkwĩrĩra maũndũ marĩa gũkũhe nĩ maingĩ na nĩ mega nowe age ucio no tuhu nake Musa akĩra Mwathani atĩrĩrĩ nake Musa akĩmũcokeria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra 15 nake Musa agĩcokia atĩrĩrĩ ũngĩkorwo we ndũgũtwarana na ithuĩ ndũgagĩtũme tume gũkũ. My God, wambe ũririkane Ngai nĩonia Musa ati kuria ndiramutwara ni kwega na bururi ucio ni munoru no Musa akiuga ona tungitwarwo kundu kwega twage Ngai wothe ni tuhu ndoke gukurathira mundu wa Ngai. Ngai arwetikira gutwaranaga nawe, Ngai arwetikira gutwaranaga na maundu maku ni tondu maundu ona mangiagira ona bururi ungikorwo wi mwega ona kuria uthiaga kungikorwo gwi guthaka wage Ngai no tuhu rucini ruru Ngai arwetikira gutuika ngo yaku, Ngai akumagarie na etikira gucoka nawe. Tathikiriria 15 wega ati nake Musa agicokia atiriri ũngĩkorwo we ndũgũtwarana na ithuĩ ndũgagĩtũme atĩ tume gũkũ. Niĩ ndakũhoera rũcinĩ rũrũ Ngai etĩkĩra mũtwarane, guoko kwa Ngai gũtwarane nawe, maũndũ maku mothe Ngai etĩkĩra mũtwarane nĩ tondũ mũngĩtwarana na Ngai ngumo ya gũtwarana na Ngai nĩ ũĩkaine. Andũ arĩa manatwarana na Ngai ndangĩtwarana nawe ũtũre wĩ mũhũtu, ndangĩtwarana nawe ũhingĩrwo nyũmba, ndangĩtwarana nawe ũremwo gũthiĩ na mbere. Atwaranire na Sara mũtumia ũtacio ũtekaine kana no agĩe mwana no marigĩrĩrio nĩ tondũ wa gũtwarana nake agĩtigĩrĩra nĩ agĩa mwana. Hĩndĩ ĩrĩa maiguanĩire na Musa atĩ nĩ megũthiĩ nake rĩrĩa makorire iria itune tondũ tu marĩ nake nĩ tondũ mwatwarana nake gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ũkwame. Hĩndĩ ĩrĩa makorire iria itune nake Ngai agĩthondeka njĩra nĩ tondũ mwatwarana nake gũtirĩ ũndũ ũhĩngĩcĩkaga. Ũtuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrotwarana na Ngai ũgĩũkĩra gũthiĩ kũmatha mũrotwarana na Ngai ũrũgame wĩre Ngai ta Musa Mwathani ũngĩaga gũthiĩ na niĩ ũmũthĩ Mwathani ndũgetĩkĩre nyume gũkũ, ũngĩaga gũthiĩ na niĩ nyingĩre kũmatha Baba ndũgetĩkĩre nyume haha nĩ tondũ ingĩtongoria ingĩthiĩ ndĩ wike kũrĩa mbere nĩngũhotwo. Musa nĩ amenyire ona ũngĩnjĩra bũrũri ũcio nĩ mwega ona ũngĩnjĩra nĩ bũrũri mũnoru we ũngĩaga mau mothe nĩ tũhũ. Rĩu niĩ ndoka gũkũhoera Ngai etĩkĩre gũtwarana nawe, Ngai etĩkĩre maũndũ maku aingĩrĩre, etĩkĩre mũtwarane nginya ũkinye kũrĩa Ngai abangĩte nĩ ũgakinya. Nĩ tondũ arĩa manatwarana nake maũndũ make mothe andũ arĩa manetĩkĩra matwarane nake Ngai nĩanamateithia. Ariũkirie Lazaro thutha wao gũtwarana nake. Mũngĩtwarana na Ngai ndangĩkũrekia werũ-inĩ, mũngĩtwarana na Ngai ndangĩkũrekia ta mwana wa ndigwa, mũngĩtwarana na Ngai ndũngĩhana mũndũ wa kũhoya hoya, mũngĩtwarana na Ngai mĩtino yothe amĩtuaga kĩrathimo. Marĩũkaga gũkũruma ta Baramu Ngai akamagarũra nĩmĩ magakũrathima nĩ tondũ mũratwarana nake. Andũ arĩa manatwarana nake mũtugo wa gũtwarana na Ngai nĩ kũtoria. Andũ arĩa manatwarana na Ngai nĩ tũmonete. Ngai matwaranire na Daudi kuma rĩrĩa aitĩrĩirio maguta o nginya akĩũraga Goliathũ. Nĩ tondũ arĩa manatwarana na Ngai matiũĩkaine kũhotwo, moĩkaine nĩo matoragia, matiũĩkaine gũkomba, moĩkaine nĩo makombanagĩra. Andũ arĩa matwaranaga na Ngai matiũĩkaine meombaomba, moĩkaine marĩ arathime. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ
ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ kumagara raumagara ona tonga he mũndũ wokĩra nigetha umagare we ona tonga wĩ ngari-inĩ ũgĩtũthikĩrĩria mwathani arwetĩkĩra hau ũrĩ akorwo ho mũtwarane nake wakinya wĩra-inĩ akorwo mbere atwarane tu nawe maũndũ maku mothe mahingũke biacara yaku ĩhingũke family yaku ĩhingũke tondũ Ngai aingĩra kĩhiko-inĩ kĩu ũranatagĩrĩ gũthira ndegwĩtĩkĩra gĩthire Ngai aingĩra wĩra-inĩ ucio rona to gũthira ndegwĩtĩkĩra ũthire Ngai aingĩra maũndũ-inĩ maku nĩ ekũmarũgamia nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ĩtĩkĩra kwamũkĩra kiugo kĩu na gĩkũrathime na gĩgũtongorie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen, and amen and amen. Thengio mũno ndungata cia Ngai na nĩ tondũ wa kũhe kanya kau na ndagĩka icio igĩrĩ nĩgetha tũgayane kiugo kĩa mwĩhoko nĩguo nĩ Ngai aromũrathima mũno ndirikanie mũthikĩrĩria witũ njĩtagwo Pastor Sam Githinji na tũkoragwo tũkĩonekana thikũ ici Ngai nĩ tũteithĩtie nĩ tondũ mũno nĩ tũroneka kũrĩa mwena wa Facebook ũguo o mũthenya thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 tũrakorwo tũkĩhunjia kũrĩa mwena wa Facebook na Facebook yakwa ĩtagwo Pastor Sam Githinji nĩ tondũ kaira andũ matukĩonane Sunday mũthenya wa Monday Tuesday nginya Saturday ũngĩenda gũkorwo ũkĩona maũndũ maya no tungata ũyũ teng'era harĩa mwena wa Facebook wandĩke Pastor Sam Githinji nĩ ũkuona page ĩyo ũmĩfollow tuonanage o mũthenya wa thaa 4 nginya thaa 5 cia ũtukũ tũgacoka tũgakĩonana Sunday. Shalom Grace Church. Amen and amen. Asante. Thegi mũno ndungata ya Ngai. Ngai akũrathime mũno. Asante sana tinda wega. Nawe taguo. Thank you so much. Kiugo kĩega mũno makĩria kiugo gĩa kĩrathimo Ngai etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Tũkĩambĩrĩria rũgendo twarana na ithuĩ Musa mwene ayukire na mathenge hau omwe mena rĩarutĩte Misiri amatware bũrũri ũrĩa wĩrĩire maithe omwene ũngĩaga gũtwarana naniĩ mwathi gũtuoya atĩ nĩngũtũmĩra ĩkũrinde nĩkanate mwathi wakwa
If
anana ithuĩ baba twaranana ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ twaranana ithuĩ nĩ twakũhoya twaranana ithuĩ magerio-inĩ na mbara-inĩ twaranana ithuĩ mwathi twaranana. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũciinĩ rũrũ rwega, rĩu nĩrĩo ihoya ritũ kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Ngai etĩkĩre gũtwarana nawe, Ngai etĩkĩre gũtwarana naniĩ, kaĩ kũrĩmenyeka atĩ we Ngai wĩ wa mwena witũ, kaĩ marĩmenya atĩ we nĩwe watwĩtire, kaĩ marĩmenya atĩ we nĩwe ũtũteithagia angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Etagwo mũtungatĩri ND Gĩthuka, rĩgũtũkinyĩre wega cihandĩte wega thaa 10:45. Shesheni hakuhĩ nawe. Thank you. Nĩ matũgĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega TBT ya ũmũthĩ. Ndũkariganĩrwo mũthikĩrĩria witũ, nĩ tũgũkwĩrĩte no ũtũme request yaku. Nĩtũramenya he rwĩmbo ũriguaga ũkaririkana harĩa Ngai akũrutĩte, waigua rwĩmbo rũrũ kauga nĩma ciugo iria irĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ nĩ cianyũmĩrĩirie rĩrĩa ndarĩ thĩ. Ciugo ici nĩ cianyũmĩrĩirie na cikĩnjĩra rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Na nĩ ngatho ũgĩthiĩ na mbere na gũtũma nginya ngeithi ciaku cia rũciinĩ. No nĩ wega mũikari wa kũrĩa Nyandarua County tũgĩkwarĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ mũthenya wa rũciũ tarĩki 30 tũrĩ kũrĩa kwanyu, tũrĩ mũciĩ ũcio wa county ĩno na mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ kũrĩa tũgakorwo tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere wa county ĩno. Ndũgakĩriganĩrwo tũgagĩkorwo mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni-inĩ ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu kũrigania na kanitha wa KAG. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki a mohoro Fidelis Wang'ang'a mũciĩ ũyũ, ona Jeff Moga wa Waithĩra nĩ agakorwo kuo. Simon Ngure nĩ magakorwo makĩaranĩria na atongoria athure na maabithaa a ũgitĩri, wathani wa matũũra, onawe mũingĩ nĩ wega ũkeyumĩria, ona hũri a biacara. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, tũgĩkwĩraga nama Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Yes, na tũgũthiĩ na mbere no wega tũkorwo tũgĩtambũra andũ maigana ũna, na no tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ cigana ũna rũciinĩ rũrũ rwega, nĩ tondũ wa we wĩtĩkĩrĩte kwarahũka na ũgetĩkĩra gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Tugaga we wĩ wa mwanya, we wĩ wa bata. Hai Madamu wa Karusha, geithia Madamu wa Njirũ nĩ Major Samuel Wang'ombe wa Gatumbĩro Tetwe Nyeri. Thank you so much. Kariki Mũcubi wa Gathambi Kĩrĩnyaga ũkanjĩra wakarũndĩ mĩtambo-inĩ wa Inooro FM. Thengio Ngũtia wa Kang'ara OGW, Tagũtoni wa Tuktuk Arahũra Cũcũ wa Ikenya na Dr. Wakang'ara, Tago Kanyithi Dancer Arahũra Karibu Mũkũrũme na Dr. Wakang'ara OGW. Tago Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgũ Kĩrĩnyaga Arahũra Wakang'ara OGW na Lucy wa Twana Tago Makeni kuma kũrĩ mwena wa Baricho. Amen and amen. Ndugĩte Ngai. Happy TBT wa Karua na nyina wa Wangeci. Tago Mzee Njogo akawa emitambo-inĩ. Reverend good morning. Geithia wa Njirũ nĩ Boni wa Kavaro na ngona mũndũ gwĩtwo Mũheshimiwa Serafina Kinyanji aranjĩra ngeithirie wa Njirũ mũno makĩria na andũ othe akuo mwena wa Ndarugu wa ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Ndikona korwo mwena waku wa Njirũ wĩna ndũmĩrĩri cigana ũna iria ũngĩenda gũkorwo ũgĩtambũra. Tukirora kũrĩa gwa 22989. Thank you so much. Tigaritio ndagĩka 12 cihande wega thaa 11 cia rũciinĩ. Toni wa Tuktuk wa mũciĩ wa Karati na we nĩ warahũkĩte, onawe Mama Ken wa Baricho thengio. Nĩtũrona mũrata wĩ haha etagwo Boniface Duta, asante sana. Tinda wega wĩ kũrĩa mwena wa Mwea. Thengio mũno Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Maina wa Magũrũ mageithie mũciĩ wa Mwĩki. Sister Jamuma kũrĩa Kĩrĩnyaga kũhana atĩ, onawe Charity Muthoni tumepokea salamu zako. Tinda wega mũndũ gwĩtwo Felix Kiarie wa kũrĩa Gakũĩ Kandara. Simon Maina baba kũindo kĩgeithie tito wa Cai wa Marigiti no kĩmwĩra nĩ agĩkirĩte mũno. Nĩtwakuona Lucy wa Twana good morning. Mageithie mũno Cũcũ Wendo kũrĩa mũciĩ wa Magana. Ndũkariganĩrwo namba citũ cia thimũ nĩ ũndũ wa mũgeni tũrĩ nake ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa we wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ rũciinĩ rwega, na ndũkĩrĩ na namba ĩno na nĩ ũkwenda kũgeithia arĩ erĩ atatũ kĩmendithagĩria TBT ya kĩrathimo. Tũrĩ na namba ya 0722 200 tukwiraga no hore direct no hore WhatsApp na namba ya 0735989989. Inooro shesheni hakuhĩ nawe.
Yes, tukura tukiamukira thimu igire ona kana ithatu amure tigirite thiini wa ikereka ria kugwa kiugo gitu amira cihandite wega thaa 10 0722 good morning Inoro. Kwega biyo horo wa rushini no arahoka Nisara hutoega iri mukarira mutagite kalisiye kumura niguo Kariuki no wanirira tu hanini ningarira ndegio iri nisara hura mutagite patiro kumuritia kangara nikalimo to magathambi kiri nyagari nimara hukira marazi kumulengai. Thank you tidadhayo. Thank you so much. Na tugothi na bena kwa mukira thimu yaku tore gukoro ikigira rushini ruru rwega nigetha tukoro tukimenya we uratwamukira we mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Good morning Inoro. Zero ni kwega biyo uri haria country bus Thiete wa country bus ne igorira wira na radio kumenja ni wega muno ukengeigeria wakarura hau ndagithika muno makiri mwana witu Jaraure patron murithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinjaga. Jamba makutano na maina wa magoro na mwarimu Jago ndiothe maikare Inoro-ini. Asante. Tukora tukiamukira thimu ingi ya muthia. Good morning Inoro. Haya, na tukora tukiamukira oigi imwe ya muthia nigetha tukora tukimenya nuna we mitambo-ini muthenya wa umuthi mugo wa Bidan ngithika muno makiria. Good morning wa Karurani Dirago wa Farm Kosagana arahura patron James murithi wa Kang'ara na maina wa magoro twi hamwe thereruka. Good morning. Hello. Hello, good morning Inoro. Hello. Hello, horo wa rushini. Muno kila wa kabila. Tukaria nao. Ni majiwa. Wega. Ndio dia kila na game ai. Ajote demo idio leke. Asante. Asigo cia nyene njega ya muraji no koro supermarket na iguro. Okay. Ila ndeithia mau wa njira ile atendia ayokire atendia domsai sawa ile kinana. Asante sana. Ya muraji. Ona erathimwo na muthenya mwega. Thank you so much muthikiriria wa Inoro FM. Good morning Inoro. Hi wadada. Hi sana. Ndio tago mugabidika shega kinyona ai. Maina wa magoro ri. Na kana kaituka muiria primary kore tegetagwo Robert Zeuri iri wa Janetiri. Kana kau ne kore te kusiga no nai. Aguka wetagwo Mwangwa Kanyoa ha mununga ngogo coi. Kana miaka igana? Kana miaka 18 kathie wetagwo grade 9. Kaga takiuri tane kahikega wetagwo Robert Zeuri Janet. Robert Zeuri Janet. Na guka tawo Mwangwa Kanyoa mununga ngogo co. Na korire ri. Kana ciume ithatu tukacaritie kurugwo thakaga. He namba ya thimu mundu angigicemania nake? Namba ya thimu ri. Igwe kwandikira thimu-ini yaku na ni horo muru muno. Andika nigetha tumiheane na ningi no tukire muthikiriria angigicemania na Robert Zeuri Janet niguo? Robert Zeuri Janet. No akiriboti borithi iri hakuhi nake. Ni tona tukiru tu aduma tona ni tora ndagima makoro gukakithie wega ni atia. Tukahoya Ngai agitire kana kau agitire Robert. Ni kama ile primary school. Ndabo manga miaka ya tene. Gakiora kare na uniform kana? Ni kanga na uniform ya ile primary. Na ule. Iwe kwandikira wega gwikirio ruhoco ni watuma. Twandikire nigetha nginya Jeff Moka no tukumahe ndumiriri iyo niguo. Tuthie na mbere na kuhoyanira no gitinde wega. Asante sana Mugo. Thank you so much Mugo wa Bidan. Tabe tukinyia thimu citu hau nejikira kainiria kiari no tukoro tukiamukira thimu cigano na rucini rwega rero Kristo wa Ngai atorokeria kiugo gitu kia muthenya wa umuthi gikuma thiini wa Jeremiah 29 mweri wa 13 no kiugo kihuthu muno makiria thiini wa Jeremiah 29 verses 13 madiko makaiga atiriri nemuka
nĩ mũkanjaria na nĩ mũkanyona tondũ mũkanjaria na ngoro yanyu yothe nĩ mũkanjaria na nĩ mũkanyona tondũ mũkanjaria na ngoro yanyu yothe gĩkĩ nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jeremiah 29:13 nĩguo ciragia ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mũndũ anarika gũkorwo agĩcemania na Ngai kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anarika gwetha Ngai nĩ twanetha Ngai na tũkera Ngai nĩ tũgwethete na tũtikuonete no Ngai nĩ aratũhe condition atĩ angĩkorwo nĩ tũkenda kũmuona nĩ tũmwethe na ngoro citũ ciothe nitona koro thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte kana situation itiganĩte ugakorwo wĩna mũrwaru na mũrwaru ũcio kamenya haha gũtirĩ mũndũ ũngĩndeithia otiga Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ wethaga Ngai mũno makĩria no mwethaga na ngoro yaku yothe hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo wĩtigĩirie kĩndũ kana mũndũ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo kĩra Ngai wakorwo ndũgũka mũrwaru witũ no egũkua no nitona koro thĩinĩ wa situation ĩyo tũrabatara kĩndũ ta mbia cia nyũmba kana school fees nĩ twethaga Ngai no tũtirĩkagia rethiria kũmwetha nĩ tũmwethaga na tũkanjia kwĩyethera ũteithio witũ wa na hau kando na koguo rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũigua kwĩra ũyũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa nĩ ngũigua kwĩra ũyũ ũratũthikĩrĩria nĩ ngũigua kwarĩria mũndũ ũyũ ugani nĩ njethaga Ngai na ndimuonaga ndimwĩre ngoro henjeku Ngai nĩ amĩtĩĩte mũno makĩria na rĩrĩa wetha Ngai na wamwetha na ngoro yaku yothe ndarĩ ahitha ũthiũ wake rĩrĩa wakinya mũico na wamenya niĩ ndirĩ na ũteithio ũngĩ orotiga Ngai na Ngai waga gũka haha nĩ ngũconoka nake Ngai nĩ akoragwo mũigua tha nĩ atũiguaga nĩ atũcokagĩria mahoya maitũ na nĩ etĩkagĩra kuonekana na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ino no assurance Ngai arakorwo agĩtũnengereria no mũhũri Ngai arakorwo akĩhũra akaiga nĩ mũkanjaria na nĩ mũkanyona Ngai witũ nĩ atwĩrĩte nĩ tũkamũcaria na nĩ tũkamuona iyo nĩ kuga atĩ rĩrĩa rĩothe wacaria Ngai nĩ ũkamuona no agathi na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ tondũ mũkanjaria na ngoro cianyu ciothe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũgĩtĩkĩre gũcaria Ngai no mũcaria na ngoro yaku yothe na nĩ gũkorwo akĩonekana tondũ nĩ Ngai mwega mũigua tha nĩ thĩinĩ wa Jeremiah 29:13 hau nĩho kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩakorwo gĩkiuma
Asante sana Elizabeth Nyambere ributha kamuna makiria Daudi ni amenyete hithor gutukinyiria wega cihandite wega thaa 11 Mukero bodokana diganilirwa shiro an thimwene ya kutasikiza tune hora star 860 star 411 hash kwa mukero bodokana diganilirwa shiro an thimwene ya kutasikiza tune hora star 860 star 411 hash Oroshine gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega eko imwe ndafuri wagire no nginya mumiorire no nginya mundu matige kugutara tafarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere kora bunge ne thiaga online o muthenya ringi tunengerwa budget ya digital uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo magana meri pa kilo kumaanisha mundu na container mundu ari ari heigo ciria ngiri magana mana ko milioni 6 urimi oro ndumwe na githomo hihi ni maundu mariku marahanika ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere ithaa ria mbere ria keri ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinekiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu handu cindego gukoretwo twaria ri nikire gutuma thirikari kamukujite yo jikare the ndute maoni mako kinyitanira na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrũrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgũthererũka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Shesheni hakuhe nawe Your business is losing money. Ciendete wega thaa 11 na ndagĩka 3 gũkware kwa Inoro FM rũcinĩ rwega. Thank you so much muthikiriria witu gituthikiriria rushini rwega ugitwamukira wega loud and clear tuwaye kuririkania muikari wa Korea County ya Nyeri. Thank you so much ugitwamukira kugerera 97.8 FM thege muikari wa county ya Murang'a ugitwamukira kugerera 96.9 FM wetu na wego kumushi wa Nairobi na matora maria marigiceirie gakorwo gitwamukira wega kugerera 98.9 FM muikari wa Nyandarua County tuwaye kwariria oregi na tuwaye kuririkania rucio
turi nawe haria Skylux Annex mukawaine wa Skylux Annex town ya engineer Korea Kinagofu alikurigania na kanitha wa KAG Kenya Assemblies of God ni twena Fidelis Wanganga Jeff Moga wa Waithera Simon Gure mako omakiaraniria na atongoria athure maafitha au gitiri na wathani wa matora muige hamwe na huria biashara ndukariganirwo ni tukiaria uhoro wegie uthii wa na mbere wa county ino county ya Nyandarua na tukirio hau kuria gwa 22989 ni kwatwara mukira message ya kuroshini rwega tugagicokia gatho ni undu wa we muthikiriria witu reke tuga ni tukenaga riria ugukorwo gituthikiriria riria ugukorwo kioya ikinya ria gugutwandikira ndumiriri ni tukenaga riria tukuona ni warahukite we mwega na uri mugima twatigana haha thinacara cia rushini tugacoka ningi gucemania haha thaa 10 cia rushini mathaa macio tugakorwo tugicokeria Ngai gatho tondu wa gutugitira gutumenyerera na gutuhitha. Karibu sana mundu gwitwo Rachel Jega wa Iraki Baghdad kerekariri ritu ria keri arithereruka TBT Manenos onae wa mere wa murugaru ni urite muno no gagitunyita ogeni kuria Nyandarua County. Thank you so much Mushiwala Net Dr. Kamau, salimika sana sana na uwe na TBT njema. Segura kapo inende nina Anoni mwitu wa mudhamaki Olira niraga maide Endo wakaito wa mwedaga Endo mundu wa kumokiragia Kumwedia kirema miwa Sehiwiri kwa jadoro Kulia kirika kia Ananizo kakura niwega Ando kubani tikura Wedowi kutunabia Wapiriye kirika kiaya Madanigo kakura niwega Okumane tikuraihu Wedowi kutunabia Wapiriye kirika kiaya Aodumoda nimekikaga Ega kwa duya meo ketegai Aponeke mutino uliegai Abakae duraga denyiki Usona mudu wa kiuro Kiuraga na tini mkwerinye Amenyeka kiurira midiani Ekuwa kiiga kia Ananitoka kuwa niwega Okuwa nitikuraihu Edowi kutunabia Wabiriye kiiga kia Ananitoka kuwa niwega Okuwa nitikuraihu Edowi kutunabia Wabiriye kiiga kia Odearia monanire na Ngai Yakubakiria indo ciothe njaboku Akiria kumi yake na indo ciothe Iwe nikimuraika kimukora Akigia no tuko muhima Akiria inya kimucenjia ritwa Ihiga giake kiahirire haku Mahindi ogite Isiraeli wega Ananitoka kuwa ni wega Okuwa nitikuraihu Edowi kutunabia Wabiriye kiiga kiaya Ananitoka kuwa ni wega Okuwa nitikuraihu Edowi kutunabia Wabiriye kiiga kiaya Aliraya kuwa dukwa jeno Akiona kiiga kia pia kuya
Asante sana tumanitie kuraihu mwathani ndoka kuga ni wega tondu wendu witu ndunambia haha umanitie o kuraihu wendu waku na Ngai wambiriirie ha hihi ni rikiririkano gia kuria Ngai akurutite kuria mwambaniririe na Ngai ni rika history kuria mutwaranite na Ngai no utarithie mundu umwire ni tutinambanirie na Ngai haha twambiriirie hindi na o mundu ni gwenda gwitikia ni rika history yake na Ngai o mundu ni gwenda gwitikia ni hari haria mamenyanire na Ngai na hau mwamenyanire na Ngai ni gwenda haturie muno makiria uririkanage kaingi kuria mwamanirie nake nigetha na kuria mugotorana nake ri ukorwo kiririkana ni njitagwo kirwa ngitu ciendete wega thaa 11 na dakika 12 ukware kwa Inooro FM. Thank you so much. Na ithaa riri ritu ria keri muthikiriria witu geithika o haria hothe uri ni turamenya hari we wahingurira radio yaku thaa ici ni turamenya hari we ni hindi wahota gukorwo ugituthikiriria Ngai witu akurathime na gwike wega hari uria nake twambaniriirie nake o riria cohi akiumirire kuma thaa 10 na riu ari ithaa riri ria thaa 11 ina dakika 12 karibu sana Ngai witu akurathime na gwike wega ikereka aniri yake riri na he murata ugenagia muno wetagwo Mika na Mika ni nguririkana kuri hindi arorire andu agikirora akiona andu no gukanirira marokanirira akiona amarora uguo arona o andu mari very ready meharirie muno ogukorwo magita thakame arora uguo arora andu aya arora nginya atongoria akona haha hatire na atongoria aya ni andu akwenda ihaki atongoria aya ni andu akwenda gukorwo kwina ngui arora andu mokaniriire magiokanirira andu othe ni marokanirira guku akarora mwena uyu ungi akona andu aria etigeri Ngai ni ta mathirire ona kiuria kiu okai etigeri Ngai mathirire andu arora ciiko iria andu mareka na ciiko iria andu maraiyukia muno makiria tishiko cia andu metigirite Ngai no riria acokire akirora akiuga na akicurania muno akiona hake tu wekiria tu agicuthiriria ti atongoria ya ti andu aya kiria wetu agicuthiriria no Jehova na rimwe ni tukagirirwo ni maundu muthikiriria rimwe ni turoraga uguo tukona ta muturire ari guthira urathira ta ari guthinikana turathinikana o toria Mika onire anga ni guthira turathira ithue ni guthinikana turathinikana turi ta andu a Ngai rucini rwa umuthi tugakumiriria na tugagikwira o ta murata uyu gwetwo Mika ciugo iria ariria akiuga we ona goikara oguo na andu menda muno goita thakame ona andu menda muno kunina aria angi ona menda muno kwamukira ihaki na kuagithia aria matehotete kindu gigwitwo gukorwo makirugama na kihoto kana makiamukira kihoto rucini rwa umuthi agikiuga we ari cuthagiriria Jehova Ngai uria utwikite honokio wake Ngai uria utumaga akaga gwitigira tondu ni ari twikaga wa kumuiguaga mahinda mothe ona muthikiriria witu rucini rwega maundu no makorwo ni mokite muno maundu makombe no makorwo ni marageria kuhurutana muno mwena uri no age gukorwo wina thayu haria uri rucini rwega no ukorwo aria muriganitie nao gutire na thayu na gutire na wiguano na tokorwo no rumena na tokorwo no gukanirira maundu ta macio kahana ta we Mika rucini rwega ririkana aciugo cia Mika uria warugamire agikiuga nie kiria tuingicuthiriria kana uria tuingicuthiriria no Ngai uria uhonoketie uria nie jitigirite uria ujiguaga ndatwika wa kumwita thengio muno ikereka riri ritu ria keri gama wa biro ikuhana atia rucinde ndukigaithike Ngai witu akurathime Mr Philip Kangara wa county government ya Kirinyaga mambo vipi thengio muno muikari wako uria kimunye mwena uria wa Kirinyaga county barikiweni sana ona kuria mobo-ine mucie wa Mwea barikiweni mugakimenyithia mwe mitambo-ine salimikeni na ciugo njega muno makiria Wanjiru wakorwo gitunengereria rucini ruru rwega tugacuthagiriria Ngai maita maingi ni tondu we no mwihoko witu na we no wikirigiriro gitu na tukirio hau ni nderiria o uria mundu gwitwo Habakuku eririirie mahinda macio matene riria kwaragia ciugo icio ni nderiria o uria Habakuku eririirie mahinda macio matene thini wa Habakuku 3 muhari wa 2 mandiko mugaga atiriri mwathani ni njiguite maundu maria wekite maundu maria wekaga magegania na makajihuria guoya maundu macio wekire teneri meke oro mahinda maya maundu macio wekaga teneri ona riu ri marugumukie
na wamarumukia uririkane uturirikane na tha ciaku ritorinde witu rirogocwo rire wanjiru gukoragwo kiaria niguriagiria muno makiria ati Ngai maundu maria ekaga tene to ri Habakuk augire maundu macio ekaga tene umeke ona ri maundu maria Ngai ekaga tene ni matamariku ni gukora andu maria arwaru Jesu akora andu maria arwaru akamahonia ni ciama na morio iria ciatumaga andu mamenye kuna tithero ni kuri Ngai wakora ni muru wa Ngai Jesu mundu gwetu Ngai witu ni anagirira kagwa uyu ni muru wakwa muvuatei maundu macio magatuma tithero kuna ona rema murigicirie mamenye tithero kuna ucio ni muru wa Ngai kuna na koguo ona ni rucini ruru rwega ni ndirigeirie muthikiririe wa Inooro FM oro gwatawe ni njui ni wirigeirie maundu maria Ngai ekaga tene ona riwa meke ciama iria turingagira tene kuhonania kuria honanagie tene mirango iria yahingukaga oro uguo na hakagia kwaga nganja ati tithero ni Ngai weka uguo ona riu ni ndirigeirie Ngai eke maundu macio thiini wa miturire witu Ngai arokuhingurira mirango Ngai arokuhonia mirimu yothe iria hihi egutengeretie Ngai uri watumaga arutwo makarara matari maratega kindu no Jesu woka amoni haria megutaga makanyitia nyingi nginya makaremwo ni gucikua ucio niwe tureriria eke maundu macio ona riu ati wathi wira unyitie nyingi makiria mori hihi we gubangite maundu maria Ngai wekaga tene ri marurumure mahinda-ini maitu nigetha tukumenye muno makiria ni ndiraiguaga hindi ngikwira Ngai ithue no nyende tutuike wira hari ciana citu turorete thiini wa generation itaramenya Ngai Ngai ngiaga tuiguira tha ona gutukane Ngai ndaga matigari no Ngai ngiaga tuiguira tha aingi ciana citu ni magakorwo makiuga hi Ngai matimuri na njira imwe tu ya Ngai akareka tukarithia ciana citu na ituigue ni gutwika wega muno makiria tukamera ithu tutiari kiene ni Ngai watuheire kiene ithu tutiari arathime ni Ngai waturathimire ithu tutiari maritwa ni Ngai watuheire agatwikira maundu magatuhunjiria o toria ria mari hotene mekirwo maundu a Ibrahimu marituhunjagire namo na tukametikia ndakuhoera rucini rwa muthenya wa umuthi maundu maria Ngai ekaga tene agwikire na rucini rwa muthenya wa umuthi arurumukie maundu macio na nigetha tuture tumugocaga o toria Habakuk ahoire thiini wa Habakuk ithatu muhari wa igere goko ni kwa Inooro FM ni jitagwo wa kadro wanyu tu na tena Wanjiru wa Fausto na kugirika kwa ngoro eno ona kainama ta mutumia wauraga miaka mingi aturite na ruo ruingi no Ngai umenye ningenaga muno niwe horeria ngoro we ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria irira iria ukiumahinge nayo yekaru ino yakwa umiende tu nikiruri majehereirie ndiwe ruini nacio ithima ndanyuaga magithika makita makiugaga ndingitoria ngenaga ni undu wotu gikunyona horeria ngoro ino yakwa baba umihorerie gitumi no wote maria irira iria ukiumahinge nayo yekaru ino yakwa umiende tu maithori maingi ndiragio ni aria mathurire gucaga kuingi ndarite nginya nganoga ciĩga cia mwĩrĩ ciakwa ciothe ikahoteka no nĩ kũnyenda nĩkĩo ũnjĩkaga wega horeria ngoro ino yakwa baba ũngĩhorerie gĩtũmi no wote marĩa irira iria ũngĩumahinge nayo ĩkarũ ino yakwa ũmĩende tu ihoya rĩakwa aingĩ nĩ arĩa marĩ nyararire angenereri ndiũtendero-inĩ wĩ ndumanie andwĩricira kũringana na wendi wao nyũmba ya ihiga nĩwe tũmbĩte
ndeno yoritu athi tondungona mio mweno tangithira horeria ngoro ino yakwa baba umĩhorerie gĩtũmi wote marĩrĩra iria ũmahingie nayo ngoro ino yakwa ũmĩendete icihuho na makũmbĩ iria-inĩ rwa igũrũ rĩa mũiyũ ngitĩrewe owe mwei wakwa na mũndekeri we nyonaga maingĩ wakwa na ngariganĩrwo horeria ngoro ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi wote marĩrĩra iria ũmahingie nayo ngoro ĩno yakwa ũmĩendete shesheni hakuhĩ nawe horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi wote marĩrĩra iria ũmahingie nayo ngoro ĩno yakwa ũmĩendete horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi wote marĩrĩra iria ũmahingie nayo ngoro ĩno yakwa ũmĩendete horeria ngoro we ĩno yakwa baba ũmĩhorerie gĩtũmi wote marĩrĩra iria ũmahingie nayo ngoro ĩno yakwa ũmĩendete. Thank you so much. Special dedication kuri andu aria othe maraigua maundu maritũhĩire thĩinĩ wa ngoro ciao, kuri andu aria othe maraigua matingĩhota gũthiĩ na mbere, kuri andu aria othe maraigua ngoro ciao nĩ ciakanĩirio mũno makĩria nĩ maundu maria maragerera. Ngai witũ arohoreria ngoro ĩyo, Ngai witũ arokũhoreria meciria, Ngai witũ arokũhe thayũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka, ũrĩa ũtariĩ. We ũratũthikĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we ũratangwo na ũkagio nĩ maũndũ matiganĩte, ya ũkorwo nĩ ndwari kwanyu, ya ũkorwo nĩ mwendwa wanyu ũrahurũkire, ya ũkorwo nĩ mwana wanyu ũrorire ya ũkorwo nĩ biacara yaku ĩragũthiĩra ũru, ya ũkorwo nĩ kũrĩa ũthiaga wĩra hihi ũgakorwo atĩ nĩ ũrokĩrĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa mũrutaga nao wĩra, ya ũkorwo nĩ kĩhiko gĩaku, nĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ makoraga ciana cia Ngai. Maandĩko mega nĩ tunyamaragio na mĩena yothe, no Ngai witũ ndarĩ areka tũhotwo ona rĩ, na koguo Ngai witũ arohoreria ngoro yaku, Ngai witũ aromĩhe thayũ, Ngai witũ aromĩhe gĩkeno, Ngai witũ aromĩhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ nĩ ũgakorwo ũkĩona muoyo wa tene orogwata tene. Arĩa othe maratũthikĩrĩria na mũno makĩria matereba arĩa mekagĩrĩra athii ao inoro, Ngai wa muoyo mũrathime, na mũno makĩria ngari cia kuma kũrĩa mwena wa Gĩthĩthĩri, ngari cia kuma kũrĩa mwena wa Mĩharatĩ, salimikeni sana hewani, nĩ njũĩ mũtũraga inoro hĩndĩ ciothe. Ngai wa muoyo mũrathime mwĩke wega, mũtware na mũkinyie kũrĩa mũrathi, na tume kĩrathimo kĩrĩa kĩnyitaga moko kĩmume thutha, rĩu orogwata tene na tene. Niĩ njĩtagwo Karũra wa Nyũtũ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Thank you. TBT maneno za tũgethererũka wega ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ ndagĩka 25 nĩcio cihetũkĩtie thaa 11 cia rũcinĩ. Tũgĩgũterebania na ningĩ Wanjirũ wa Fausto na tũkauga nĩ ngatho kũrĩ Elroy, nĩ ma nĩ Ngai ũrĩa wonaga, nĩ Ngai ũrĩa ũtuonaga mahinda marĩ mothe, onaga maria tugeragĩra, maria tugeragĩrio, maria tucemanagia namo. Mũcukani nĩ ageragia rĩmwe gũtũhenia atĩ tũtironwo, Ngai ndaratuona, Ngai ndaratuona. Ndũkariganĩrwo atĩ tũmwĩtaga Elroy. Nĩonire Hagari rĩrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte na mwana wake Ishumaeli na agĩtuĩka wa gũkĩmũhe maĩ. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũrĩa wonaga mothe, Ngai ũrĩa ũkoragwo kũndũ guothe rĩ, nĩ arakuona na nĩ arakũigua. Ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũrora kana nĩ ũingĩra
utumirite kana ni utumite ndumiriri yaku nguhi thank you muno Roja Wanyama asante sana kore mushi wa Karatira nije no muraruta wira Reverend Chaplain Maina Jage kuma Korea Eldoret nitukenaga ni undu wa ndumiriri yaku na wira uyu kirutaga Korea ugikigeria gukorwo gicokia ciana cito mushie. Mr Philip Kangara wa county government ya Kirinyaga ndukigeithike barikiwa sana thank you murata wito Stephen Gaba wa Kirengero uragikiuga karura ageithike muno haria hothe ari onawe murata wito ugwitwo Bethi Thuo asante wekore mwena wa Mobo Thika. Niturona murata ongi haha Simon Maina Baba Koi asante sana wakiuga Korea kwanyuga titonyere gutikire nao rumko salama sana Roshine rwa kirathimo Mwagijao ugakigeithania mwenoria wa Gishogo barikiweni. Oh yes, na ndona murata wakwa wa miaka mingi aretwo Dr. Kamau kuma kore mwana wala netarajira good morning. One day tembeza shirula net tuwachinjie mbuzi. Ndio kana wajiru ni urashara kore mwana wala net. Ndona mahida no jere. Mwarimu Jago ni tumukumia Yesu Kristo kwero atia ukajira nawe mitabu-ini muno makiria Kariuki Mushufi wa Gathambi Kirinyaga ukajira wakarua ni mutwarithĩtie wega ta wega ndi mitabu-ini ya Inoro FM thengi muno makiria ngotho wathiruka ona we ndakuona rogo good morning geithia shi muno and please dakira we mwagiriru rwa Alice wa Bui Mugeshi nitokwa tukirwetha ugacoka kwa tuned in from kure mwana wa Nyeri jitagwo muinjiristi original wa Subukia Githiria Chialidi witu wa PCA Kajuri Church Elder Muthoni ga Shihe ni William Kafugi wa Kajuri Karatina we mwega etagwo Pemwa Science arajira emitabo ine my sister turathimetwo hamwe na turathimo na Dr. Murithi wa Kangara Paul Mithamo na Theuri wa Engineer arahukire hau etagwo Mama Njoki kuma kuria mwena wa Subukia good morning wakaruga Dirago wa farm kuma kuria mwena wa Saganare dikire mitabo-ini tia kurigana na mundu ugwitwo Nancyza mweniki wa Hana Kade wa Githicoi Sarafina Kenya Ajui Dr. Simon Washuka inyo the murajira ni mwarahukite Ngai wa mwo aromurathima aromweka wega na kairetu gaitu all the way kuma kure mwena wa Iraq Baghdad getagwo Rachel Jenga akauga hata mimi niko kwa mitambo sana tena zaidi mwana wako Inoro shesheni hakuhe nawe na we watuma kuria kwa WhatsApp na beo ya 0722200720 twashokereria nigetha tukinye ginya kwa mukira athimu yaku muthikiriria itugukorwo tukirora ndumiriri ici igirora igire tu nijona mwarimu Kariuki wa Akrod Aboni Muiga na igirete na WhatsApp message ona murata wetagwo mwarimu Muigai wa Mwagi wa kuria Thufiri ona kene igirete na message ya WhatsApp thank you so much getahi eka munyaga ithika haria Kamakis salimikeni sana muikari wa Roiroga ithika ugethie na mbere na gugitomukira wega kugerera 98.9 FM muikari wa Korea Ebu County Gatho cia mwanya ni turamenya mitambo ni loud and clear ni 102.0 FM good morning ni maigoro ria maundu mothe Ngai akoragwo ari mwega na ekaga maundu mega na maundu manene na maundu ma utugi Elder Njiri ndugitinde thayo thini wa ikireka riri rito ria keri ria tukoragwo twina mutungatiri wito wa keri muthenya wa umuthi turanyitanira na ndungati ya Ngai Pastor Ndegwa Bull kuma Jesus Elevation Cathedral kure mwena wa Ruiru nigetha tukorwo tukigwa nake Ngai atuhaririirie ki kuhitukira ndungata yake mwathani agwacwo ndungata ya Ngai wala siwe sana karibu sana asante sana wakarugani ndaririka na ugeithirie wa Johau ndageithika muno ndungata ya Ngai good morning ndake ni kumuigua karibu sana ndimugithitikiria no tuhoe nigetha tuigue kio kia Ngai na dekani niguo ndagutya muno Ngai wa matuini orekiro ciro wa umuthi tondu ni hari mwari na thauti raria nayo Jehova Ngai nigucokeria ngatho ni tondu nirigurite matu ma andu aku nigetha watu akwaria bote kuigua rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo na rĩngĩrokumio Jehova Ngai wakena nĩ ũndũ wa gũtwaragũra mũthenya ũngĩ tũtingĩnoga kuga nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ guoko gwaku na wega waku twĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa Thursday ũkĩrĩkia Thursday ya mũico ya mweri wa gatano nĩ tũgũtĩĩa rĩtwa rĩaku na tuge nĩ wega maũndũ marĩa mothe Jehova Ngai marĩ mbere itũ tũmakometete kũrĩ we
nä wega nä tondå wa maå ndå marä a mothe twä rä gä rä ire atä mothe tå kamehokera moko-inä maku gä tå mi kä me gä tå mä ite tå menye nä å twendete na kä onereria atä wä na bata na ithuä nä kuona nä watå matwara gå kena twä muoyo å tekå makania kåhana atä a å tekå makania mathirä marä a twä namo å tekå makania moritå marä a twarahä tå kä ra nä twakena nä tondå twä muoyo oro rä twakena nä å ndå wa gå tå he gä thima gä kä gä tagwo Inooro FM kayana ndungata ciaku wa Karuga na wa Njirũ nigetha moke matuge kirathimo kuri ithuĩ rĩtwa rĩaku rĩngĩ rogoco thengiũ mwathani nĩ mũthikĩrĩria witũ ũyũ ũratugwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ arahũkire ena kĩrĩgĩro atĩ ũmũthĩ nĩ gũkorwo gwĩkwenda gũkĩra ira wega waku ũkorwo hamwe na ithuĩ tũgũcokeria ngatho rwĩkio rĩaku ndagĩka icio nini ũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho amen. Nitako Pastor Tegwa Bull na Toguo Mwerwo utagire itora ria Ruiru haria bypass ndungataga na kanitha witagwo Jesus Elevation Cathedral o hau itora ria Ruiru bypass thutha wa nyumba itagwo Elgon Plaza na nikiri mono kuteso ni mwathani nikira kiugo-ini kia Ngai thĩinĩ wa ibuku ria kũguũrĩrio ithatũ hau mwari wa mũgwanja henda kĩo kĩu nĩ ngenagia na tondũ ndũmĩrĩri kũrĩ kanitha wa Philadelphia ũyũ nĩ roho mũtheru wariririe gwĩtũkĩra ndungata ya Ngai etagwo Johana na akĩaria igũrũ rĩa kanitha ũyũ akiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua kiugo kĩaragĩrĩria andũ angĩ gĩkoragwo gĩgĩtwĩra hĩndĩ ĩrĩa Ngai araria kũndũ kũngĩ mũgambo ũcio ũkoragwo ũrekereirio nĩgetha mũndũ wothe aigue na amenye ũrĩa Ngai ekaga kũu no ahote gwĩka ona kũrĩ ithuĩ nĩũke ngĩkauga atĩrĩ kuma harĩa verse 7 kũrĩ mũraika wa kanitha wa Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩrĩ ici nĩcio ciugo cia ũrĩa mũtheru na wamba ũrĩa ũnyitĩte cabi ya Daudi kũrĩa ahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga na kũrĩa ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra verse 8 nĩ njũĩ ciĩko ciaku atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga nĩ njũĩ atĩ hinya ũrĩa ũrĩ naguo nĩ mũnini no nĩ ũrũmĩtie kiugo gĩakwa na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa ndungata ĩno ĩtagwo Johana hĩndĩ ĩrĩa roho wa Ngai ambĩrĩirie kũmĩarĩria igũrũ rĩgiĩ makanitha na hĩndĩ ĩrĩa arĩire kanitha ũyũ akĩmera atĩrĩrĩ hau twamba kũguũrĩrio mweri wa mũgwanja akĩmera atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere kanitha ũyũ ngwenda mũmenye kana inyuĩ mũraigua mũgambo ngwenda mũmenye atĩ ici nĩcio ciugo cia ũrĩa ũnyitĩte cabi ya Daudi koguo nĩ harĩ cabi ĩrĩa ihingũraga na maandĩko makuga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa ahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhinga na kũrĩa ahinga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhingũra rĩu Ngai endaga kwamba kũhe kanitha ũyũ assurance atĩ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai atua gwĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgirĩrĩria na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ makĩtikauga nĩ njũĩ ciĩko ciaku ndĩrenda kwarĩria mũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩmwĩre na nĩ ndakena ciugo iria cikwaragio haha andũ akauga wa Nyũtũ na Wanjirũ wa Pauso makauga atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ he mũndũ ũkĩria akĩigua nĩ ta gũtarĩ na mwĩhoko wa rũciũ na nĩ ta kũrĩ maũndũ make mahingĩkĩte ona hĩndĩ mũndũ aiguaga nĩ ng'ania ũrariĩrĩire na arauga ndirĩ mwagĩrĩru na ũndũ ũcio no kĩoka gĩkĩrauga atĩrĩrĩ ũrĩa wahingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga koguo ndoka kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre mweri ũyũ tũraingĩra ũrĩa ũnyitĩte cabi ciaku ũrĩa ũthiaga na kĩrĩa wendaga gũtuĩka arauga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona nĩ njũĩ ndũrĩ hinya mũingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa rĩngĩ ũgereire mũtũrĩre-inĩ nĩ ciugo iria uiguĩte ciarĩtio mũtũrĩre-inĩ nĩ njũĩ ndũrĩ na hinya mũingĩ ona nĩ ngũĩ nĩ njũĩ level yaku ya gĩthomo nĩ njũĩ background yanyu nĩ njũĩ na rĩngĩ ndũrĩ mũndũ ũĩ handũ ũngĩgũteithia nĩ njũĩ ndũrĩ mũndũ ũĩ handũ ũngĩgwĩka connection nĩgetha mũtũrĩre waku ũhingũke no nĩ ngwenda ũmenye ũndũ ũmwe nĩ ndigĩte mũrango mũhingũre mbere yaku na rĩrĩa rĩothe Ngai ararĩria andũ kana aramahingũrĩra mĩrango ũndũ ũmwe mũndũ ndambaga kuona mũrango maũndũ ma Ngai wambaga kũigua koguo nginya mũrango ũcio ũraigua tũkĩrwo nĩ mũhingũku-rĩ kwĩ mũndũ wagakoria atĩrĩ rĩu mũrangira mũrango nĩ mũhingũku na nĩguo ndĩrahĩtũkĩra maũndũ maritũ mũndũ ũmwe ndĩrenda ũthikĩrie kiugo gĩkĩ indo cia Ngai kana irathimo iria Ngai ayanaga kana ciĩko cia Ngai itiambaga kuonwo ciambaga kũiguo actually na gĩthũngũ tuga you don't see the blessings of God you start by feeling them mũndũ ambaga kũigua na mahe kĩũndũ kĩrekĩka and even you can tell people na nĩ kwenda ũranjire rũcinĩ wa ũmũthĩ ũndũ wa kerĩ mũndũ ambaga kwaria maũndũ marĩa Ngai areka kuoneka monekaga na maitho mambaga mũndũ ũkamaria andũ makona tũrathũkia mũtwe ũrĩire ciana cukuru ũkamera ciana ciakwa nĩ igathoma igĩ university
we urathire rucini rwa muthi maybe wina mathire maingĩ mũno no ũkera andũ mwaka ũyũ ũtanathira nĩ harĩ ũndũ Ngai agwĩka kũhĩtũkia rĩngĩ wĩ mũrwaru kana wĩna mũrwaru ũkera andũ niĩ nĩ tũĩ mwaka ũyũ nĩ tũra-celebrate na ng'ania ona ndagĩtarĩ na nĩ tũmwendete ta ndagĩtarĩ Kamau Araneti ona ndagĩtarĩ akwĩra rĩu we mĩeri ĩtatũ wĩharĩrie ũkamwĩra ndagĩtarĩ thengiũ nĩ wĩra ũrĩa ũraruta no hena riboti ĩngĩ hena mũrango ũngĩ ũrahingũka ũguo mũndũ ũranjigua rũcinĩ rwa mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ gũtiramakania kĩu ũragerera na maũndũ macio makũritũhĩire ũguo wothe nĩ njũĩ nĩ maritũ mũno no nĩ ngwenda ũmenye nĩ harĩ mũrango ũhingũragwo nĩ Ngai na ya mũrango waku mũhingũre ũndũ ũrĩa wangenia aramba kũra assurance atĩrĩrĩ arakĩra assurance atĩrĩrĩ kũhingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga ũguo na economy noguo yahana-rĩ andũ a Ngai reke ndĩmwĩre ruga itũ no nginya ĩcenjie ruga itũ nĩ atĩ kwĩna Ngai gũtiramakania noĩ hau no kwĩna Ngai gũtũma tũkinye kũrĩa tũthiaga mĩrango itũ ĩhingũke tuone wega wa Ngai na ndĩkĩo na kuga atĩrĩrĩ arauga atĩ nĩ njũĩ hinya waku nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona nĩ njũĩ ndũrĩ na hinya mũingĩ ũguo tiga kũmaka atĩ niĩ ndirĩ na kĩna ndionire kĩna Ngai arauga atĩrĩrĩ through what you are going harĩa ũrĩ ũmũthĩ whatever you are going through nĩ njũĩ hinya waku I know your capacity rĩu niĩ ti niĩ ti wĩra niĩ gũthiĩ nĩ niĩ kũkũnyita guoko na ngũtware ũguo rũcinĩ rwa mũthĩ nyũmĩrĩrie mũndũ nĩmwĩre nĩ kũrĩ na Ngai ũgũteithia thengiũ nĩguo ũkĩ nayo ũratuga wĩ gĩtanda nenda gũkũmĩrĩria ũkĩra umagare kwĩna mũrango mũhingũre mbere yaku to ũratuga ũgĩthiĩ wĩra ũndaigua kwĩna matereba kwĩna mũrango mũhingũre mbere yaku mũthenya ũmwe tware o yene wega tondũ mũthenya ũmwe Ngai nĩarakũhe yaku we ũkĩria kũhingũra biacara yene hingũra na ũrute wega rũciũ kwĩna mũrango waku mũhingũre na gũcokeria ngatho Ngai wa macini nĩ tondũ nĩ ũgwĩka andũ aku wega bũrũri witũ nĩ ũkũũrathima nĩ kũrĩ na mũrango ona mũhingũre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai wa andũ aku kũgacĩra na kũrathimwo ciana citũ nĩ igũthoma arĩa arwaru Ngai kwĩna mũrango womũnie mũhingũre twarekereria kiugo gĩaku nĩ tondũ rĩu nĩ maigua mũrango wambaga kũiguĩka tũgacoka tũkaria rĩu nĩ maigua macoke mambie kwaria ona niĩ nĩ ndĩramenya ũtungata-inĩ wakwa kwĩna mũrango nĩ thĩinĩ wa Inooro FM kwĩna mũrango bũrũri ũyũ na mabũrũri mangĩ nĩ twawaria na twaũigua rĩu nĩ twamenya nĩ tũkũingĩra na tũtikũhĩtia nĩ wega Ngai tondũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtuĩka wega nĩ na mbere na gũtongararia na gũtũtongoria na gũtũhe hinya thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho nĩtũgũbata mbegũ wa Bull na tũgũthambĩra hũthĩri itũra rĩa Ruiru ngĩenda kũnjarĩria tũhoe hamwe namba yakwa nĩ 0721 151 743 0721 151 743 Ngai toro mũrathima na mbĩke wega amen amen amen. Thank you so much ndungata ya Ngai. Amen. Ngai kũrathimwo nawe na gwĩke wega. Asante sana mutija wega. Thengiũ tinda wega nawe. Thank you.
Asante sana ribura ka muno makiria my all time favorite wa mudo guteshiro wa GP ne kuri gai matuine na kire gitamaga nyende ribura rwa shiro wa GP hari nyimbo nyingi muno ainete na nyimbo njega muno makiria na nyimbo ciendetwo ni andu aingi muno makiria niguciria igiro njagure kana ga shiro wa GP getagwo ribura ria nie nyendete muno makiria ingicagura ni kuri gai na muno makiria hari gaga timwaganu wa mwihoka madugicaya ratukinyire wega ciendete wega thaa 11 na dakika 45 ni kuri ngai matine na nema ni kuri no wa mwihoka ndugacaya ni tuone hoka ndu Gideon witu anyike ni tuone hoka ndu tugacaya ni tuone hoka ndu Penel wa ina tugacaya na ni njuyo nawe wane hoka ndu gacaya no hoka ngai gutiri hindi ugacaya ni yejitaga wakaro wanyu tu. Thank you so much Roshini Rwega turadina brena gugethereruka kuria ndirakiona kuria gwa 22989 muthikiriria ugetuma ndumiriri nguhe ngatho
getoa jiro wa Fausto rushine rwa umuthe asante sana murata we haha etagwatia jabo wa makutano tugitinde thayo jabo wa makutano dushiragirwo na hadini aflanje wa marimari wako ya kikope Gilgil ona orakiuga we murathime muthenya uyu mwega tugitinde thayo ona we Roja Mwangi kuma kuria gwetagwo Karatina Felix Kiarie gage gutuma ngeithi mwena ucio wa Kandara mageithie othe wasalimie wote mwathani arokurathima na arokurathimira muthenya waku kuma kuria mwena wa Narumoro etagwo King'ang'ai thank you so much ndirakiona muratonge witu haha rauga ndari na uru nionete wega wa Ngai rushini rwa umuthe na nionete ni Ngai ekaga maundu manene na maundu magegania kuri aria mamwehokaga ucietagwo Philip Kamau wa haria Zimmerman 1 Can Stage mwikari wa Zimmerman goko Nairobi geithika karo wa kahiga wa subukia kuria kwanyukira kirengero kuhana atia kwa hiyo kazi na kigeithike muno ni tuona my wife etagwo Gathoni my mom my dad Jose wa Mpesa Joel Waya othe mageithike ucio ni wanyika makanika wa kwa harakara gikiuga me mitambo-ini tugithie na mbere na kurora ndumiriri yaku nguhi kuria kwa 0722 200 ni namba ya WhatsApp au domwe na ugituhurira na njira ya WhatsApp. Oh yes, nanti kwa tukiamukira thimu cigana na ri citigarite ndagika oro 13 cihande wega thinacara ngindo kurokera hura andu maigana na ni tondu we wa vata ndugitikira kwarahura andu eri ona kana tatu. Good morning. Aya shoni akoro ethira. Good morning. Namba ya thimu ni 072220735989 kwega bio wa Johi wakira ndita tenyere gaithia wakarura nyoka homa de nako kanini ndagithika muno no Ngai nyakukihonia reke na goko ni kuraua reke ngwarahurira uthitha mbirite ci ndagitari mwiri wa Kang'ara hau Kirinyaga guke gwitwo Maina wa Magoro ari hau mwena wa Mwiki na mundu gwitwo Ngũnjiri wa Generation Furniture ni wakigogo-ini nginya mundu gwitwo Michael Njogu rathimwe muno turi Inoro Ciro. Asante sana. Namba ya thimu ni 0722000720 kuria wa Kariara Snacks kuria na Ikuru Gikoba Shopping Complex geithia othe arutia wira na customers wasalimie wote. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Kwega vio rushine kusunia mficha hapo kuma Kirinyaga gara ora by wife and my son na director wa Majority Driving School in Plant Machine Paradise College Kirinyaga na director kana Murithi wa Kang'ara. Asante wa Jubilee Kirinyaga. Muthenya mwega. Good morning Inoro. Good morning Wajiro. Kwega muno ndirangwe. Habari ya Sagana. Ndio kana geithiri wa Karita hau. Agithika muno makiria mwana witu. Ngara ura pato ndagitari Murithi wa Kang'ara Maina wa Magoro na mundu to muhesimiwa wa Kiringe mwana wa Kariso mara ukena masivie ndayo. Ngatho. Egi wa Beni wa Matara, TBT Jega, Tidawega, Patrick Makanika wa Nyahururu, good morning. Unae murata witu ogwetwo kuria wa Kariara Snacks amukira ngeithi cia Mwangi. Good morning Inoro. Morning Inoro. Morning to Oyo kari na Gabriel Kimani Mashari wako Beni. Emwana wa Githu. Ikenda kwa raho mwalimu Zegondi. Mwalimu Kimisi na rutira afresha na mutithie thai. Ona etagwo muthenya mwega. Thank you so much na rothe mathite na mbere na gutwandikira Ngai wa mwera rothe na mbere na kumurathima mundu gwitwo MC Chapo thengi muno makiria mundu gwitwo Charity Muthoni uraiga arahura James Kang'ara. Thank you so much. Good morning madam wa Karanwanyi to please githire Wanjiru na patron James Murithi wa Kang'ara HSC OGW na ona Panuel wa Inaina etagwo wa Inaina Kirere ana wa Inaina Kirere wa Kamano wa Kirere thengi muno makiria Reverend Father Patrick wa werunda kuona ni ngatho muno makiria na riothe mathite na mbere na kutwandikira mwarimu Kimiti wa Murithi thengi muno makiria jaba wa makutano Philip Kang'ara County Government of Kirinyaga. Thank you so much.
Tita Jim Gatimo Nato Fisho kuma Korea Mwea uga harutani othe a Mwea Kirinyaga na Kirora Primary makigeithike na makorona TBT ya kirathimo. Iturona na igetheji jogo na kuma Korea Gitengera we mitambo-ini. Iturona wega mkulima kuma Korea mushi wa Murugaro ugikiuga gitawa wa Gasheri na mugo wa Biden wasalimike sana. Ege muno riu etigareti o ndagika kenda tu cihande wega thinacero cia rucini. Mwikari wa Korea Endara Shoto utongoretio ni Kagiri Ruth. Barikiweni sana. Oh yes. Dosito sikemenya oria gotugatana sitigitaria undu no muiguru rito kimenya no turete tunyitete